Githurai wikaga atia mwihoko wa Njiku? Mwihoko no kuhacu. Kuhacu uhacuragira raini-ini iriku? Ino ya Kenyarite. Ati yaki? Etagwo Kenyarite. Kenyarite? Niki wikaga kuu? Nyendagia nguo. Njeru kana cia gutumura? Aca ni cia mumba. Ni mtush? Gutumura. Ni njega. Riu nani rucini ruo muthiri ndingikihota kumenya mbiru irakinya na cigana no ngwire 10,000 ni ngutuma thimu-ini yaku. Niguo. Tondu uguo niguo kuri niwe wamba kuhotana. Thengio muno na inorori. Amina amina. Ndugukigithaniria mwihoko guothe? Ni ngukugithaniria. Aya mami. Asante sana. Tindia wega. Aya. Rembesha maisha ni itahiriro ria mbeca. Tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Naomi, uhoro waku? Wega muno. Njitagwo Mbui wa Githongo guku ni kwa Inoro we witagwo Naomi una wiku? Witagwo Naomi Wanjiku. Wanjiku eku? Wanjiku mwena wa mwihoko. Mwihoko uyu wa Githurai? Wikaga atia mwihoko wa Njiku? Mwihoko no kuhacu. Kuhacu uhacuragira raini-ini iriku? Ino ya Kenyarite. Ati yaki? Etagwo Kenyarite. Kenyarite? Niki wikaga kuu? Nyendagia nguo. Njeru kana cia gutumura? Aca ni cia mumba. Ni mtush? Gutumura. Ni njega. Riu nani rucini ruo muthiri ndingikihota kumenya mbiru irakinya na cigana no ngwire 10,000 ni ngutuma thimu-ini yaku. Niguo. Tondu uguo niguo kuri niwe wamba kuhotana. Thengio muno na inorori. Amina amina. Ndugukigithaniria mwihoko guothe? Ni ngukugithaniria. Aya mami. Asante sana. Tindia wega. Aya. Riu thainya yo tuko tukitie ndagika 40 guku ceceni hakuhi nawe tukugeithia mathaa maya ma hwaini na ningi tugikunyita ugeni thiini wa tabarira ya kera ya muthenya mwega wa Wednesday ya tariki 19 mweri wa keri mwaka wa 2025. Ndumiriri ciaku ni tucionaga tukaigua wega tugakera turi hamwe tukaria maria mari kuo maria matwigite ta muingi wa bururi ona to uguo muingi uria waragia ruthiomi ruru rwa Gikuyu ni tondu ni gatagati ka maundu mangi maingi maria tukoragwo tukinengereria mweke na mwerekera munene tu thiini wa ngoro citu na ndu wa gitumi kiu iguo kire munyite ogeni ha 22989 Hainoro KE Hajugo na Irimu official na of course ha mundu gwitwo ona Ndirito Ihura kuguo the gutire hamwe guo uguthigiriria gutukinyira utuike ati ni ukugwemerwo ni moritu mubunge wa kure gwitagwo Laikipia West Wachira wa Karani nego kwirite ona tutanegwa mohoro ni kuingirite guku mitambo-ini Hainoro KE Hajugo na Irimu official nego twaririe maundu maingi maria ona Ndirito Ihura kuguo the gutire hamwe guo uguthigiriria gutukinyira utuike ati urue ni ukugwemerwo ni moritu mubunge wa kure gwitagwo Laikipia West Wachira wa Karani nego kwirite ona tutanegwa mohoro ni kuingirite guku mitambo-ini Hainoro KE Hajugo na Irimu official nego twaririe maundu maingi maria ona Ihura kuguo the gutire hamwe guo uguthigiriria gutukinyira utuike ati urue ni ukugwemerwo ni moritu mubunge wa kure gwitagwo Laikipia West Wachira wa Karani nego kwirite ona tutanegwa mohoro ni kuingirite guku mitambo-ini Hainoro KE Hajugo nego twaririe maundu maingi maria ona Ihura kuguo the gutire hamwe guo uguthigiriria
kwina contract ya muri tutambutse ubwo akora ntabwo KPLS washepa sana ni kukurikira tutane za na mitambo ale tunana sio twale ni mautu oni ndio hapo mbele ya kuna contract ya muri tutambutse ubwo akora ntabwo KPLS washepa sana ni kukurikira tutane za na mitambo melani president tunana sio twale ni mautu oni ndio hapo mbele ya kuna contract Watu
othe na opiwa ndai energy ni twanyitanire tugituka broad based ri atiriri irakaba mu Kenya othe handu othe ari na koguo ri andu ayo na ori na tondu tumararuta wira na ithuiri ona tungimahe kamiti imwe marugamirire ona hatingikohe na maitia tondu memwe na witu hindi yangi mbere tutirari tumahe no ri memwe na witu na tondu kuri andu matuikite riberori ndungihota waihura gutongoria kamiti irathondeka uhoro wa thirikari iri orouma weekend ugathi kumihura wathi constituency yako gitigo tondu riri ngoria kiuria straight utanajuria utadede ne kweherio utanajuria ningo gucokeria utanajuria ri mundu angikora ari mukurinu ri na ni uguhoro wa ngurinu ndi kwenda na aruta kiremba ri no ucoke okage kuria thakaramendi ke kanitha-ini hera murata wako rautire aruta ati ona ta kuracamba ri aruta araruta aikara ta ithuĩ aruta kiramba ti mukurinu ringi itondu ni aruta kiremba ithuĩ tondu uria tuya kurinu ndangĩrĩaga gĩathĩ gĩa gĩkũrinũ kuria gĩathĩ gĩa gĩkũrinũ koguo rĩu rĩ nake ndangĩtongoria ona kwaya ya kũrinũ tondu rĩrĩ atara akĩregana na ũhoro wa kũrinũ kotangĩco atĩrĩ wacira ta njokia mũciĩ wega ũnjĩre atĩrĩrĩ koguo nĩ atĩa ũroiga ndirauga atiriri tau kamĩtĩ ici andu aria maracambia thirikari tondu kamĩtĩ ici ri kamĩtĩ ici ni cia leadership ya majority na leadership ya majority ni imwe na uria ura support Kenya Kwanza na niyo manifesto iria turatumira tondu niyo thirikari iria yahetukire riu andu aria maramicambia tutingicoka tumeigio hau matongorie magicambagia no nginya tumeherie turehe andu aria mekuhota umitwarana nayo utariria andu wega ona maikoro matara Kenya Kwanza ona maikoro maria ODM vatani manifesto ya Kenya Kwanza mamirumirire na atiriri taturia ngurĩtio bona njuguna njugo ne kujurĩtie kana wajuria budget ni egucenjio tondu riri tatariu ri tondu ana andu othe njui yes tau nĩ njũĩ ya gatiba nĩ gathoni nĩ njũĩ tũri nĩ gakuya nĩ mũhoro wa ma nĩ njũĩ rijono nĩ wanjikũ wa mũhea nĩ njũĩ budget nĩ ndĩndĩ nyoro nĩ njũĩ riba nĩ karemba andũ acio othe nĩ mekweheria acio othe nĩ tũkweheria no nginya tweherie nĩgetha mũkũmacokia na ĩkũka mũkũmacokia na kabira kamĩtĩ tũtangĩtĩkĩra kũrekia rĩ kamĩtĩ tũtangĩtĩkĩra kũrekia rĩ niyo ya budget ona mweheria ndĩndĩ mũkũrehe mũgĩkũyũ oh yes budget tutingimareke no ici ingĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte ici ingĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa broad based nĩgetha tũrute wĩra twĩ hamwe kandu mũhatĩkire mũno aca tũtirĩ kwĩna nyamũ yetagwo rĩrĩ na kũrĩa kwanyu itikoragwo kĩene ĩtagwo ngamĩra nĩ ngamĩra ngamĩra ĩkĩrĩ ũguo ĩkĩingĩria kĩongo no nĩ kwauraga no nĩ raurĩrwo na gũkũ thũnũ na gũkũ thutha ĩkĩra mũndũ no ũgwenda ũkongo ĩgĩtonya igũkũ nyũmba ĩkĩgwa ndũkuona andũ aya appetite yao nĩ kĩnenehire mũno mamwe manengere minister ciana rĩu ningĩ mwereke kũmanengera machairmani na tũigua nginya ona ikiuna ngwanga ningĩ maendaga ma PSC 15 atĩrĩ mũndũ witũ ndũkuona harĩ ũndũ ningĩenda na twakũria ta mũthuri tũtiena fiti ngĩenda kuga na njuge ũguo athuri aya tondu arĩrĩ niĩ constituency ĩrĩa andũ ũgamagĩrĩra rĩ tia andũ a rũgemwe niĩ ndũgamagĩrĩra constituency
Ungioka constituency yakwa ndina Mugikuyu, ndina Mukalenjin, ndina Mumathai, ndina Mupokoti, ndina Muturukana, ndina Muborana, ndina Musomali, Mujaruo ekuo Nyahururu, Mugithie kuria Marani, Baruhia ndinao, ndina face ya Kenya. Koguo nayo cabinet kanona leadership ino ya machairman ona hengikorwo ke reflect mbica ya Kenya ri nie ngiciria ugo niguo kwagirire wali horo service service as long as services to Kenyans iyo ni important muno tondu riri tutikende kuthituaga ati ithui no nginya tuhimbirie tariu bwana wa Ihura Obama aciarirwo guku gwitu Kenya no athire agitikara kuri America agithurwo America. Obama no president ura wathondekire America wathanini ugikenia andu ingi muno na no wathuraga na kuriria nyingi muno na andu acio matiuga ni Mujaruo ni kana ni Mukenya mamuoire ta mundu roka gwa kabururi ni as long as gwekero leadership ya andu marahota guteithia thirikari ya Kenya Kwanza yote gwathana wega guteithia wananchi aitu nie nguona kwagirire ono ngirwe herio we niona ngiherio ndingikorwo ndina thina kureho nie gwika no nie ngukeherio nikina nie gutikire ndikiriberete indwe njirire kulibero ne gweka atia kulibero ni kuga atiriri nguhire example niguo maitu ekamia ndamenye nguhire example ya mundu wauma kanitha-ini ni auma kanitha-ini na ni auga kanitha ndiketekania naguo na ndikie ndangicokero niwo gutongoria kwa uroiga atiriri yes takota finance bill mateikirie kura wakota finance bill mateikirie kura hihi wakota kuigata deputy president mateikirie kura niguo ndina ugogo ni leadership ya committee ni ndina ugogo ni leadership ya committee ni andu aya ndimaiguite amwe ao na ndigukimagweta maritwa mekuria king'ang'a-ini magicamburira thirikari iria me chairman wa committee ya thirikari iyo koguo ukerwo ndungihiuha ni ithe uhiuhe kana uhore no ndungirara kurara ni gukanie nginya Bible-ini no tataru taniere kana jogonare no tweke chairman wa kamete ya bunge ndagituka timumbunge na tungirora TV iria timu iria irathaka mundu ena red timu imwe na red rengi na white ungiruta white iria wikire red no thakire mwena ucio ndugithakira no kurero tiri wa cira aikurwo guku bunge mutirahinya mutiri na capacity ri ya gutongoria makamiti ri mutigi ukimungania naki ita njuguna na rengi makimura matire utingihota kato no nginya kiambe gutuke mumbunge standing order shugite munjumbe iruta munjumbe riu taturehe atirire mweshimiwa na niweka wega ni gutuhutiria horo igie mogaruku macio matanyitwo thiini wa kamiti makiria icithano kamiti icithano ri ocio ciothe utongoria wacio ukoragwo wa majority hindiria mwena wa majority hindiria muku introduce mundu mubunge otari thiini wa majority ri standing orders cia bunge ciroiga atia mwamu introduce ta chairman wa kamiti iria ki mutugo yagire gukona na majority standing orders ciugite atiriri kamiti taru kamiti iria ngorago na example na kamiti iria ngorago ni ambunge 15 anana maumite mwena wa majority na mugwanja maumite mwena wa minority gutire handu kiria standing order ciugite ati no nginya mundu ume mwena wa majority andu ai 15 niho mathiaga kamiti ya reconstitutory magathi magaikara thi magathura chairman no mathure mundu uria mangienda no ona already mariana ni ingi gukira nio maria chairman nio makaingi moyaga no ri tondu nginya ya mugwanja ri riu ni a party ya broad base wanyite riu koguo hakuithwo the 15 ya broad base kugo riu to mundu ria tungienda guthura uri andu acio mangienda guthura ni uma guthura angikorwo abunge ya ni tondu ni tukimoya bunge ya tano ri ni tui mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba ni tui Wanjiku wa Muhia ni tui Ndindi Nyoro ni tui Karemba ucio ngi ni uriku ni kamiti iriku tutagwetete hena riba ya Karemba hena budget ni ya Ndindi Nyoro hena regional ni ya Wanjiku wa Muhia hena constitutional ni ya wa Mucomba
Mucova na trade ya Gakuya ona Gakuya nĩ Gakuya tutekũgwetete abunge aya atano o ũmwe wao thĩinĩ wa capacity ya kamĩtĩ angĩhota kũhingia matanya ma thirikari rĩ no arutwo thĩinĩ wa kamĩtĩ kuma nja matanya ma kamĩtĩ ĩyo ndagĩrĩirwo kũruta tondũ angĩkorwo nĩ ahingia matanya rĩ kĩu nĩkĩo important no rĩu ũrĩa niĩ ngoretwo ngĩona mahoni makwa rĩ ajumbe aya nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa manyitĩrĩire rĩ mathiĩ kũrĩa rĩ maratũmĩra chance ĩno ya ũchairman kũhũra thirikari na rĩu akĩhũraga thirikari rĩ nĩ egũcoka oke ahingie manifesto ya thirikari no aremwo ithe ndekũremwo nĩ ta ũrĩa ũguo ndaheana example ya timu iria igĩrĩ irathaka mũndũ ũrĩa angĩcenjia nguo ekĩre cia timu ĩrĩa ĩngĩ rĩ rĩu onania timu ĩno nĩ ya mũrema coach no amũrutire captain wa timu ĩyo ona gũthaka kũu ndagĩthaka ũhoro wĩ hau na nĩ weka wega nĩ tondũ ona ambunge acio atano nĩ twamatara na ũmwe wao hihi nĩ tũiguĩte mũrũgamo wao o tiga mũmbunge wetagwo Ndĩndĩ Nyoro Ndĩndĩ Nyoro nĩ gũkirakirire ũrĩa njũĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ gũkirakirire na ndaragia no ona agakwaria na gũkũ andũ-inĩ kĩng'ang'a-inĩ ndĩreciria leadership rĩ wĩra wa Kĩmani wa Icũng'wa rĩ ta leader majority rĩ nĩ gũthuthuria akamenya nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrahunjia wega wa thirikari na nĩ ũrĩkũ ũrahũra thirikari koguo ndinama nĩ njũĩ no nginya akorwo Kĩmani wa Icũng'wa nĩ athuthurĩtie akamenya ona ko mũjumbe ũyũ nĩ akirĩte rĩ ngoro yake ĩ mwena ũrĩkũ nĩ njũĩ nĩ oĩ koguo ĩgĩkinya hau rĩ nĩ ngwĩciria nĩ agũkorwo akĩmenya na kwarĩ akorwo aoete mũrũgamo ũrĩa we arũgamĩrĩire haya rĩu rĩ tũrĩ hau rĩ ndegwire mũndũ gwĩtwo seneta wĩtagwo Gerald Gay akiuga atĩ na no acokerie ciugo icio mũthĩ atĩ kuma haha gũthiĩ na mbere in the spirit of a broad-based government thĩinĩ wa roho na wĩtĩkio ũmwe wa thirikari ya hamwe rĩ Raila Odinga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ egũthukĩrwo ithaga rĩa prime minister gũkũ Kenya na wakenya magakinya kwĩyũria atĩrĩrĩ kũngĩgĩkinya gũgũthiĩ ũguo rĩ bata wa gĩthurano nĩ kĩ ithe andũ matingĩkĩranaga wethiĩ harĩa nawe rũgame haha nawe gwĩciria macio nĩ mawoni ma Cherargei na ta seneta wa Nandi rĩ ena right ya kuga mawoni make no mawoni macio ti mawoni ma mbunge nĩ mawoni make na rĩrĩa ithuĩ twathurwo rĩ mbunge no ũthiĩ uge ũrĩa wothe ũkwenda ta rĩu ũngĩririkana ona ihinda rĩtarĩ kũnene rĩ Cherargei nĩ arokĩte na mũjadala ũngĩ akauga mbunge thiage mĩaka 7 handũ ha gũthiĩ 5 ya ku extend the terms hakwari ingĩona kũruta kũguruka tondũ rĩrĩ katiba nĩ ĩrathoma yega atĩ mũjumbe na senator na governor na MCA na president na magĩrĩirwo gũthiĩ mĩaka 5 nĩgetha tũgakora raia rĩngĩ makamenya kana megũtuongerera matigũtuongerera rĩu koguo rĩ mahoni macio nĩ mahoni ma mũndũ na macio nĩ mahoni atarĩ ararehe mbunge koguo na tũkĩmarĩrĩria rĩ reke tuge nĩ mũhuhu tũrarĩrĩria no korwo nĩ harehe mbirũ amĩrehe chamber ya senate in discussion icoke yuke gwitũ na ithuĩ nĩ tũkamĩcangĩra haitũ tareke tũtua atĩrĩrĩ Senator Cherargei nĩ amĩrokia rũciũ thĩinĩ wa mbunge ya senate na hihi yacoka yaitĩkĩrĩra nginya mbunge-inĩ yanyu nĩ ũreciria tarĩ rĩciria rĩega rĩu niĩ ndingĩona rĩ rĩciria rĩega ona hanini tondũ nĩ ta kuonania atĩ mbunge tũrera andũ mawĩra niĩ ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũhoro wa prime minister nĩ ũrenda ũkaheo mũndũ rĩ tweterere nginya rĩrĩa tũrĩkorwo na referendum twĩna maũndũ mangĩ maingĩ tutigacenjio atĩ tuge tũgũcenjia katiba nĩ ũndũ wa mũndũ fulani atĩ tũgũcenjia watho nĩgetha tu accommodate mũndũ fulani ndirauga kwĩna mahĩtia kũmũhe wĩra no at the same time ndingĩona niĩ kwakwa kwagĩrĩire ingiuga eterere rĩrĩa akenya marĩonania nĩ tũkwenda gũcenjia ha nĩ tũkwenda gũcenjia tũthiĩ referendum tũmĩkĩre ho akenya mambe matwĩre atĩrĩrĩ nĩ mekwenda gĩtĩ kĩu gĩa prime minister kana matigũkĩenda mauga nĩ megũkĩenda rĩ na Raila ũcio na andũ arĩa angĩ nĩ magacindanĩra o ta ũrĩa nĩ ithuĩ tũcindanagĩra angĩgathurwo rĩ ndagagĩtuĩka prime minister rĩo no
no ithuĩ tũtigatwĩge nĩ ithuĩ tũrethera mũndũ wĩra twagĩrĩirwo gweterera nginya gũkagĩa referendum nginya inyuĩ raia mwĩte mũkaheo nafasi na inyuĩ mũcangĩre tondũ tarĩu niĩ rĩ njagĩrĩirwo gũthikĩrĩria andũ agwakwa nĩ marenda kana matirenda nĩgetha menye mwena ũrĩa ngũrũgama nĩgetha ũhote gũikia kura kũringana na matanya ma mũingĩ. Haya tũrehe atĩrĩrĩ ona kũrĩ ũguo rĩ kũrerwo atĩrĩrĩ kamĩtĩ ici makĩria ici ithano twagweta haha rĩ nĩ kamĩtĩ ciraiguĩka ciĩna hinya na ikĩro citiganĩte no gũkerwo atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno Raila Odinga kũngĩkinya nĩ ekũnyita mbaru thirikari ya ũrũmwe ya broad based gatagatĩ ka maũndũ marĩa we arenda we mwene rĩ nĩ kũnengerwo kamĩtĩ imwe cia ici na igũrũ rĩa ũguo rĩ gũgakĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ambunge aya kũna nĩ maramenwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ thirikari ĩrarega kũmatunyũkithia ũmemba wa kĩama nĩkĩ kwa gwĩkwo by election tuone hihi kana no ĩkĩhotane thirikari na andũ arĩa ĩngĩrũgamia kuo. Cokera hau gwicia ndinanyita reke ngũcokie ho rĩngĩ ndoiga atĩrĩrĩ rĩu mararĩ machairman ajumbe aya marĩ machairman o nginyagia ndagĩka ĩno rĩ matirĩ machairman tondũ kamĩtĩ nĩ irabunja kamĩtĩ nĩ bunje gũtirĩ mũndũ chairman rĩu ndagĩka ĩno ambunge nĩ ambunge okay ambunge acio mararĩ machairman kamĩtĩ iria itanabunjwo nĩ kamĩtĩ itanabunjwo kamĩtĩ iria ciĩtagwo department rĩ tarĩu ta education ta transport icio ciĩtagwo department icio ti mbunge icio iratigirwo no hecio 18 ibunjĩtwo ona ũguo ambunge acio rĩ makĩingatwo kamĩtĩ-inĩ nĩ thirikari rĩ ti thirikari ĩkũmaingata technically nĩ thirikari kamĩtĩ nĩ kũbunjwo irabunjĩtwo ciabunjwo rĩ gũgũthiĩ gũthurano rĩngĩ ona cia reconstitute gũthiĩ gũthurano rĩngĩ wathiĩ gwathurano rĩngĩ gĩthurano-inĩ ndũĩ nĩkuo kĩrĩa nĩkuo kwamũragĩrwo anana rĩ magakorwo marĩ a majority mũgwanja magakorwo me a minority majority ĩno rĩ ĩra represent mwena wa thirikari maita maingĩ ĩgithĩ okay na nĩ waingĩ ngakiuga atĩrĩrĩ kũngĩkinya atĩ andũ aya nĩ maraingatwo thĩinĩ wa kamĩtĩ iria marũgamĩrĩire rĩ kiugo kĩrĩa kĩnene kiumĩte kuma kũrĩ majority ĩrĩa noyo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ĩrĩa noyo ĩrũgamĩrĩire thirikari thĩinĩ wa mbunge thirikari rĩ ĩraga kũmatunyũkithia ũmemba wa ciama tarĩu tondũ wothe nĩ a UDA matunyũkithio ũmemba wa kĩama nĩkĩ ndakũnyita kĩndũ kĩritũ mũno na ngwĩre kĩndũ kĩritũ mũno ũngiuga tarĩu nĩ mũkũingata mũndũ kĩama rĩ mũigathi mũcemanie mũingate mũndũ ona mũngĩ mũingata athiaga igoti-inĩ egũthiĩ high court ambe cira we nĩwe magoti ma Kenya cira ũgĩgakinya ũtuo rĩ nĩ mĩaka ĩrĩ tuge angĩthiĩ ahoto kwarĩ kĩhoto gĩa kũmũruta egũthiĩ court of appeal acokie cira gũthiĩ mĩaka ĩno ĩrĩ auma hau ahoto athiĩ supreme tamu ya mĩaka ĩrĩ ndĩathira nĩ hũire tarĩu no ngũririkanie tamu ya 12 parliament rĩ harĩ mũjumbe wetagwo warĩ kũrĩa Gatundu North etagwo Wanjikũ wa Kĩbe mheshimiwa Wanjikũ wa Kĩbe nĩ atwarirwo igoti-inĩ nĩ mũndũ warĩ mũjumbe okuma cindana akiuga harĩ anga MCA na nĩ agĩrĩirwo he thikũ iria agĩrĩirwo gũikara nja atarũĩrĩire gĩtĩ mĩeri ĩrĩa ĩtandatũ ya kũresign rĩ ndarisainĩte koguo tondũ ndarisainĩte agĩthiĩ na igoti rĩgĩtĩkania na Waibara tondũ wa mũtwarĩte mũcimo wa Waibara no atwarirwo system ya gĩkarĩkia na nĩ system ya igoti nĩ ciro ĩkarĩkia tamu yake nĩ yathirĩte cira ũgĩtuo nĩ arĩkĩtie mĩaka 5 koguo na ona mangĩgeria gũthiĩ igoti-inĩ rĩ ni exercise in futility githĩ already tutithiĩte mĩaka 2 na nuthu koguo macira magakorwo kũrĩa koguo ndĩrwo niona hĩndĩ ya ĩno ya president Uhuru hĩndĩ ya mugani mekũrehe gũcenjia katiba ndĩrwo niyo matiatindanĩire makĩũria andũ tondũ ona mangĩagĩririe guo ningĩ overtikirwo nĩ event okay rĩu gĩtũrehe atĩrĩrĩ mheshimiwa nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ ũmũthĩ ũyũ ngoro ya mũkenya ũyũ mũndũ wa ihũra aroiga atĩrĩrĩ 47.4% ya agĩkũyũ rĩ ya kura cia Kenya Kwanza
ciaikirio nĩ Mũgĩkũyũ iria ciroka up to about 87% ya Agĩkũyũ othe, atĩ Agĩkũyũ othe o harĩ Agĩkũyũ 100 Agĩkũyũ 87 maikagia kura makĩnyita mbaru thirikari ĩno. Acokire gũkamĩmena ũguo nĩkĩ? Tugire ndamĩmenete tũkorwo nĩ amĩmenete ndangĩmahete ite icia ti president ndoiga mũikio ũyũ wa kura a Kenya ya 87 aya maikagia kĩondo-inĩ gĩa Kenya Kwanza rĩ, nĩkĩ gĩatũmire thutha ũyũ ihinda rĩa mĩaka 2.5 ngoro yake ĩraihĩrĩrie thirikari ĩno ũguo? Mũkenya rĩu mũikia wa kura no ugĩte nĩ ĩraihĩrĩrie atĩrĩrĩ mwecimu Kai kwanyu kotarerwo ũrĩa ground ketaranĩrĩra niĩ ndĩreciria atĩ ndĩreciria kĩrĩa kĩratũma Kenya mambe makoro mahana ũrĩa marĩ ndĩroiga generally speaking ti tondũ ti mũndũ no mũndũ ndenda kuorota nĩ ũndũ wa andũ arĩa maramatwarĩra siasa na nĩ mathuranire 2022 Akenya rĩu metereire kũrutirwo wĩra moĩ siasa ingĩ nĩ cia 2027 rĩu rĩrĩa marona makĩreherwo siasa rĩ ndĩtũroni era marakaria tondũ maũndũ marĩa merĩirwo rĩ matiri marahinga mothe na tondũ matiri marahinga rĩ Mũkenya ararigwo atĩrĩrĩ tũrĩrĩkagia siasa tukambĩrĩria siasa ingĩ nĩ ngũcia nĩ disappointment yo nĩ hako maoni makwa niyo irarakaria andũ mĩaka 2.5 korwo nĩ maheo time twambe tũgĩa atĩ mwaka ũyũ wothe ũthire na next year thire kuma December rĩu andũ makĩambĩrĩria December 2026 kwaria ũhoro wa gĩthurano rĩ andũ matingĩona gĩkũnene mũno tondũ ona nĩ less than mwaka no rĩu andũ marona mĩaka 2.5 nĩ twerirwo barabara tũtirĩ tũraciona nĩ twerirwo kĩna tũtirĩ tũrakĩona kai tũgũtũrwo siasa ici ngwĩcia nĩ marakara macio maratũma andũ makorwo matakenete mĩaka ĩno 2.5 mwecimiwa rĩ ĩno 2.5 ya thirikari ya Kenya Kwanza tondũ already nĩ hwĩte rĩu ongorwo nĩ ta mũbira tũrĩa ũkũgwetaga ũhoro wa guo rĩ already nĩ tũingĩrĩte half time andũ nĩ maĩ maranyua nĩgetha macoke gĩbindi gĩa kerĩ no rĩrĩ thĩinĩ wa mĩaka 2.5 ĩrĩa ĩtigarĩte na technically ona ti mĩaka 2.5 nĩ tondũ nĩ ũgũgĩtarota hakuhĩ mwaka o mũgima tu wa siasa kuguo na mĩaka 2.5 ndĩhwa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũhingĩria Mũgĩkũyũ tondũ nĩwe tũrarĩria Mũgĩkũyũ nĩ kũhota kũhingĩrio maũndũ marĩa mothe erĩirwo tondũ nĩ mũhari mũgima nĩ thirikari ĩno kũringana na ũrĩa kũhana hau no nemo nĩ gũcokia kĩũria kĩu tondũ niĩ ndingĩaria ndirĩ mwaria wa thirikari niĩ kĩrĩa ngĩnjũria rĩ Njũgũna rĩ ũngĩnjũria maciranĩro iria ndereire andũ akwa rĩngĩ na no nyende tucimehe time yes ni mari kuhingĩtie na ni mari kumatigarĩte kuiga maũndũ marĩa twarĩkanĩire based on ndakũrĩ ũguo na rĩrĩ mwecimiwa na ũngirĩrie tu ndakũrĩ ũguo based on manifesto ya Kenya Kwanza ĩtiweno na manifesto ya Kenya Kwanza ĩno rĩ nawe no wahũraga kuma hoko igatĩrĩrĩ na maya within the Kenya Kwanza manifesto maya nĩ ngũhingĩria andũ a Laikipia West ĩgithĩ ĩno nene ya thirikari ya Kenya Kwanza tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ itugĩ ciayo thĩinĩ wa sub county o mũndũ sub county yake mũmbunge nĩwe gĩtugĩ gĩa thirikari ĩno ngakĩũria atĩrĩrĩ thirikari rĩ maũndũ marĩa maingĩerire generally oguo we ũkĩrora kũringana na rĩera rĩa ũteti rĩa bũrũri rĩa kĩbiacara na rĩa mĩikarĩre rĩ nĩona ta gũkorwo yakuhĩrĩria gũkinyia hihi ona nuthu ya maũndũ macio niĩ nĩ ndĩrona tũngĩtĩkĩra kũmenyita mbaru rĩ thirikari nĩ kũhingia tũngĩtĩkĩra kũmenyita mbaru na nyambe gũcokia thutha bwana Njũgũna Mheshimiwa Mwai wa Kibaki the late rĩrĩa anyitire wathani 2002 president witũ akire na mĩbango teno ina president William Ruto agĩũka agĩtwĩra nĩ ũkũririkana ndiũ kana wari kuo Njũgũna hĩndĩ ĩyo ngari ya Nissan ĩno 14 seat mũthiri yakuaga andũ nginya 30 right twacoka yatwaragwo speed ĩrĩa ndereba gwĩciria gũtwara Mĩcoki the minister wa Kibaki agĩũka akiuga rĩu kumagia rĩu ngari ĩno ĩrĩkuaga andũ 14 nerĩthiaga na speed ya 80 na andũ nĩ marĩohaga mĩcibi thĩna ũrĩa warĩ bũrũri ũyũ nĩ njũĩ ihũra rĩ kuo nĩ oi
ugo idumuga mani maundu matangikika tondu ni maundu andu matari mona no riria Michuki na Kibaki marugamire imara umuthi uiku nyingi muno ni cianyihire na tukiambiria guthii na onda ugaikoro ni urekira nguo theru ugaikara utagutindiko ngari ni ugakinya na gitio hindi enge wahuragirio hau yua mathaini ro hau ugaikaranira mugathi mwena thoni kugu de twenori ni ori president nake Dr. William Ruto ri aroka na maundu andu matari mona tari twari horo tawasha sari ni ndenda gwitikania na andu ara mararia makauga ina challenges na ina challenges no I can tell you hari andu igana rimwe challenges irakorwo hari andu eri andu hangi 98 ni marasabo nutu andu matimona tari ni waihura ri NHIF ndari hagio ngiri 1,700 umuthi ucani ndirari hio ngiri 32 na 644 nundira igwa ruo ni mbeca icio as long as andu ara mekuria gwakwa mbeca ici ndaruta igo ni guthii mateithia tona ndirathiaga harambe cia murwaru ta 10 thini wa mweri kana makiria nona ndirahothaga mbeca nyingi na gukira ici kuguo riu andu amangithi magithondeka na andu metikire atiriri candi ngiambiriria na ikorwo itari na mathina ona yo ngiaka kanyumba gaku keru kageni oingira uguthie bathroom ugakora tapu na ndiraruta mai nuginyo gacenjia kanombu kau uguo na kitu maundu tu kuko tumetekire tumiheta mwaka umwe tukoro yathi ambiria gufuru wega andu ndino mariona advantage yao na twina kesi njega muno turaheo example ni andu aitu siasa ithiete nambe tari for example wiki igire thiru ngithie na wakwa Laikipia West ri ndahuriro ni mutumia thibitari ya Nyahururu akijira ni ndira admit to thibitari wa Nyahururu na ni hindi ndaheo rutha no kandi ya shadi ndi na ndira itungwikate kimwira to ndari na ibashangithiri ngeterera njuke withina na wandari hau ndakinya ni ndiambire guthii thibitari ndambire guthii washa tondi na nditi cia mutumia uyu do you know ndakorire mutumia ucio ndari registered registered thainya na nuthu ndinjira ni registered kuguo na tondu aranegena ni andu aya shandira murutira ira no ma registered wa register githe tonginyete kitaimu eke karifre kugu ni wega tuthie tuge address aga tu problem turia twaheo ni andu tuma address ri atongoria na tumateithie no tutikambirie gucambia tunyitirire president witu nigetha arute wira ugu twanyitirire Mwai wa Kibaki agisaki tondu bururi wa succeed ni ithu twa succeed right waga gu succeed ni ithu tugusaba nie ndi na mwihoko munene muno na tondu njui president ni mundu committed uhoro wigie guthondeka bururi uyu tumunyite mbaru tumwe tari for example nie wakwa githurwo na thirikari no githurwo wakwa na ninyu ni kwaja ni muripotaga ninyu muripotaga news cia mbere hindi ciothe irakoragwo cia Laikipia West ng'ombe ciirwo kundu andu moragirwo mutu report ire maita maingi muno kuma thirikari no oka twekira mikakati ya kurihe NPR kuria kwahorerire ritu na miaka iri tutari tuiga mushinga urarira handu riu maundu mega marateithia andu awitu kuguo nie ndina ngatho ni maundu ta macio na macio positive tatwire atirire mweshimiwa ndauga atirire niguo thirikari ino ikorwo ikiona success no muhaka tungimenyitirira turehe atirire na ndendo tuhatithirie ithuĩ twita Kenya ri kumenyitirira ri tukumenyitirira atia kio ni kiuria kia mbere ndenda gukunyitaniria maita meri tukumenyitirira atia ni tondu tariu kwa muhiano tariu nie na jambe no itagwo Gordon na waihura ri ni turarengwo igoti na tukaririha na ngoro citu cietheru ndio kana ni hari kunyitirira gukirite ku ucio ni undu wa mbere undu wa keri thirikari ino iranyitirirwo ri ina njorua cia kununurika ni kununurika mweshimiwa aca kununurika ri ni guturika kuria gwa kumukania atiriri kwani mtadu mugwika atia na no ithuĩ twacoka twaruthiririe tukona atiri gikabu kiria twikirire mbeca cia bururi uyu ri nikio mucara wa andu ayu roima tukumenyitirira atia na andu niguo maturikire na matirenda gutuona ruheni na matikwenda tumorie na twamoria makarakara tugwika atia hau hena mahitia bwana Njuguna tondu angikorwo mundu ni aturikire tari wona ni ndiroreire TV ni rimwe na ngona andu maturiku uguo roga
handu mundu agoka TV-ini akambiria kuoga uria ekiraga mucibi wa 200,000 uria na jacket ya na thaa ya milioni 2 na mbeca iria ni cia murihi wa igoti na thibitari gutire ndawa ni uhoro macio ni maundu me gutura no nayo riu ngwenda kuga no hare atiriri mundu mweka kaundu ri atigatuike ni thirikari yeka tundu ginya kundu guothe kuria tukoragwo ri gutire hindi ikonie igima ria waru ritingiage mwe mbuthu na ngindo tu ndu ikonia ria waru weo ukuruta mbuthu ige mundu ucio anana ri tumwire ni areka uru na ni arahitiria thirikari na kahitiria mu Kenya uri urutaga igoti nie ni nyonete ona kurari kuyonania ukona mundu athiite harambe akuite mamilioni true na ni tuwe mushara wa na ikonia na karuta harambe imwe milioni ta 20 ukeuria atire mundu agikona milioni 20 aciumite ku hindi yore ironanio hara TV-ini ri we urona nduri gia kuria hwaini riu maundu macio ni maundu mena thoni na nini nguma kumithia na njuge mundu tocio ri akoni kurugamio ira karugamio ira ginya mbere the kuria arutite indo icio no ni nju ingi tithuothe tuhana uguo atiriri arafu riu nguga kumenyitirira atiriri maundu maria megereka ri tukauga ni ikite na mu maria mangikorwo mena gathina ri tukeretha na tukauga uria tungire uroiga thirikari ihana ota mutumia angiruta kawira kega no muhaka mwire na hani urutire wira wa gaka thirikari kuria gwitu ri ni tumenyereire uhoro wa security na twina gikeno andu araikipia wese na ndiraria handu-ini hao ri twina gikeno tondu turi arugamirire na tutingikana turukuhindira ari ho mbere tutarari arugamirire no cio ni undu mwega no naguo uria utekitwo wega ri ucio andurikeo ireonania na thaa ciayo na andu iri nayo irwo ikumithio nigetha tukorwo tugithii wega koguo kuheana uhoro wa uria mawega ma thirikari no umwe gatagati ka njira ingi cia kuminyitirira exactly haya atiriri mweshimiwa andu njiguire waiga atiriri na haria kavere na ni wega mutukiririe tu tondu nitwaguthie tukimuragia maundu maya tondu ni mamwe ma maria twiragwo ni athikiriria atiriri taturirie kiuria giki njiguire waiga atiriri ati inyue mwaragia na mugeka maundu muri arugamiriri andu akuria mumite taru ndaigua waiga atiriri taru nie ngiaria handu-ini handu a Laikipia ri Laikipia West ri ni tukenetio ni ati security riu ne cokete fair haya no riri ngikurie tu andu akuria Laikipia West ri hindi ria gwathigiririo ati mundu gwitwa Gachagua ne kuhagurwo ri makwirite atia na wacokire gwika atia ni wekire toria makwirite reke njuge atiriri he maundu meri mekikire wa mbere ni twaheirwo form ya public participation right tukiheo mundu form 3,000 tuthina cikuria mashinani mukorie muingi okay na ciakwa ndakuire na ngithii ngiheana kuri andu na andu mukuhitukira obici itu ciaiyuririo ona gukinya thita form icio ni ciathirire form icio twoire tugicicokia tutiwe ciandikitwo atia ni andu acio maiyuririe riu ni ikinya rimwe ria kuinvolve andu right kuiguika mugambo wao wakeriri wakinya ria twakinyire guku mbungeri riu hau niho mundu aroraga nie kiwe kiria ndeyuririe hakwa ri ndeyuririe atiriri de ogwoga ni tuge ni ta family na muthuri na mutumia ni maremana bara nene nehire ye ni muthuri na mutumia ni maremana na nie ta mwana ri ndiwe kiria magorania true kugu ni ndamirorire atiriri mwana njuguna ona muthuri na mutumia mangire mano mathi igoti-ini igoti riuga maika mathio na mbere guikarania niwe ku maundu igoti ritangimera meke nitiguo uga maikaranie no ku maundu mangi itakugira haha igoti ritangimera meke ritangi mathinyiriria nitiguo koguo ria uguthie ni ati ku maundu mangi matagwikika onire ugaguo koguo ringiuga atiriri wega ri andu aya ri nikaba meheranire tondu mare mano matikae kuragana president yethe mundu ungi uria mangeiguithania nake
nigetha mĩaka ĩno mĩtigaru ĩtatũ rĩ tu wĩra ũrutĩke tondũ wĩra ndũrũgama wĩra ndũrũgama rĩu koguo rĩ niĩ ũguo nĩguo ndamĩrorire ũguo nĩguo ndamĩrorire na rĩu rĩ nĩ gũcokete gũkohwo thabarĩ no atucokeria wega mũno na nĩ kĩũria tũkoretwo tũkĩũria atongoria twĩna njamba ĩno ya kũrĩa Kieni uga wega Kamĩanda twĩna njamba ĩno ya Kamĩanda rĩu gwĩtagwo Kamĩanda ikundo rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩũria atongoria atĩrĩrĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya gũthikĩrĩria mũingĩ rĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe makĩrĩ kuo rĩ ndikĩũĩ mheshimiwa kana we nĩ ũgĩthiĩte kana nĩ ũgũbangĩte gũthiĩ kana nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kũretwo wa Munyoro wa Munyoro no nemo nĩ gũthiĩ niĩ tondũ rĩu ndagĩthiĩ gwĩka atĩa thirikari ndĩrĩ kũu aja na rĩu rĩ andũ akwa mwaka wa 2027 rĩ ngarutĩrwo iratathi ta rĩrĩ njĩrũ twakwĩrire tũrenda security gũkũ gwitũ ĩho kana ndĩrĩho twakwĩrire njogu cikare gĩthaka itigoga gũtũthĩnia mĩgũnda ciĩ gĩthaka kana nĩ ciĩrĩo mĩgũnda twakwĩrire ciana citũ iheo mbacari nĩ ũhete kana ndũhete watwakĩre macukuru na maũndũ macio mangĩ ũtwĩkĩrĩre barabara cia rami nĩ ũtwĩkĩrĩire kilomita cigana nĩtiguo cionga no ndikorio thiĩte wa Munyoro maigana kana ũthiĩte state house ũrauga ndũkũhũrwo mbica nĩ andũ marahũrwo mbica ona he kaũndũ ndĩraiguire mathi magĩkũragia nĩ ũthiĩte wa Munyoro ona he kaũndũ kangĩ ndĩraiguire no ũkorwo gwaku already Laikipia West kwĩna mũndũ ũthiĩte wa Munyoro na akahũrwo mbica nĩ sawa na agatuĩka endorsed ndiũĩ kana nĩ endorsement no niĩ ũrĩa endorsement rĩ ĩrĩa niĩ yakwa ingĩenda rĩ nĩ ĩrĩa ngwendoswo nĩ andũ a Laikipia West nĩ kũmekĩra ũrĩa manjĩrire ngeke ngä ya gå thiä kwa ndä kwa ihå kana kwa ũrathiĩ atĩrĩrĩ wendo gũthiĩ wa Munyoro ingä korwo ngä gä ra kä kå guo ndũĩ nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ kana aca wendo gũthiĩ wa Munyoro nĩ ngũrigwo ndathiĩ andũ akwa mateithĩke nakä haya no ũcerere mũthuri ũcio tondũ rĩrĩ njĩragwo mathomaga nake kũrĩa Kenya gũthoma nĩ twathomire nake nĩ twagĩthomire na andũ aingĩ mũno twathomire na andũ aingĩ ũmũgeithia hatakĩrĩ mahĩtia no ti ũhũrwo mbica kuonania ta ũratuĩka endorsed ũhoro wa endorsement rĩ ũhoro wa endorsement niĩ ngĩenda kũ-endorse nĩ andũ akwa Laikipia no watheria teke njuke harĩ kĩũria gĩtanatũra rĩ na nĩkĩo no tũrĩkĩũria Njũgũna ona ũhoro wĩgiĩ reception ya mũthuri ti Raila Odinga arĩkia gũcoka gũkũ he kaũndũ Njũgũna akwere gũkĩherwo na akorwo ndanatheria biũ ũhoro wĩgiĩ midterm nĩ kuga atĩ kuma rĩrĩa Wachira athurirwo gatagatĩ kĩrĩa gĩthurano mbunge ngwĩciria yũraga kĩndũ mweri-inĩ wa erĩ ũguo mbunge gathira mbunge ona ndĩthiraga nĩguo mũthimo gete gĩthurano rĩ kĩambagĩrĩria reke tuge tũtigarĩtie kĩndũ gĩkorwo gĩtana 90 days iria ikoragwo official cia no officers ta Njũgũna no nginya 6 months 6 months athiĩ akarũgame kũrĩa gĩtohothe nĩ 4.5 tondũ hena andũ marauga atĩ two things hiũ ũbatiĩ gũtũthereria one nĩ kuma rĩrĩa deputy president mũthuri Rigathĩ wa Gachagua arĩ wabici atĩ onake ahe andũ inventory niĩ rĩrĩa ndarĩ wabici mĩaka ĩno ĩrĩ ndekire ũũ nĩguo hihi mũgĩtarĩrĩra Professor Kithure Kindiki nake mũmũrutĩria haha marking scheme yake tondũ werĩ gũgatarĩrwo tamu full term even the president tiguo tondũ 2022 nginya 2027 nĩ rũhane hagĩa na andũ erĩ kĩu no nyende kũigua atĩrĩrĩ kana hihi nĩ kwagĩrĩire gwĩkũgũ tu andũ angĩ makauga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ ta Wachira rĩ andũ a Laikipia andũ a Naikuru na Mũhurunjũko Kajiado na kũrĩa kũngĩ that your interests itikoragwo irĩ wa mũmwe na Gĩkũyũ-inĩ atĩ interest cia mũndũ wĩ Laikipia rĩ cia gũkorwo ti cio cia Nyĩrĩ cia mũndũ wĩ kũrĩa Naikuru kwa nduĩka nĩ Benjamin Wangarĩ umĩte wa Rubaga
warubaga ni Elbagon kure warubaga ni yoguo matura macio na mari na kure makita muhurunjo kore are the interest the same? Okay, interest ya dore mekire mari no cio interest ya age kuyo aria meja wa kirima acha interest ti undu umwe tondu one thing ri kiambe hena ngurani nene muno wa mbere tari ungithie Nyeri kwa mfano kana uthie Kirinyaga kana uthie Kiambu kana Murang'a ugukora andu maragia ruga emwe ino turaria throughout na mundu ucio no anine miaka 5 kipindi kiu giothe angikonda thiaga muno atacemanitie na mundu ungi waragia undu ungi turukuria wona gutiri andu angi maragia riu ringi ni ndithi woka utari muru ku eka kaundu ta kau uguo civil servant no kuria gwituri tiga kumira wakwa mucii mundu uria wi mukirwa wa farafara wa gwakwa ni mukarijini mundu uria umwena wakwa oreo ni Muturukana meta kwa tatu ona ndikiwe maritwa reke tutikagwete maritwa utawe kaido gato ceragira getagwo Asinyan ndikwenda ona tumagwete maritwa kana lekoyo something kindu ito tecio riu ri koguo interest citu na nginya mikarire itu ne ngurani muno na andu itu ni makinyite nginya makahikania na andu aya riu ithu tukota family na ithu wa ihurari kuria gwitu tuhana irio iria twendete muno citagwo mukimo kora na waru ugekirwo nyeni ugekirwo mbembe mboco ugekirwo cumbi ugekirwo ndu igatuka boda hamwe wetagwo mukurugucu kwanyu ithu wetagwo mukimo na ni irio thaka muno riu kuria gwitu tuhana mukimo ucio ithu tutukanite kabira ciothe micemani ya kuaragia ke Githweri no ni moe Gikuyu muno andu icio maikaranie makimenya Gikuyu ni moe Gikuyu na gutukira Gikuyu giao ni githeru na gukira giakwa ni makiwe muno wahota guthi kumashuka hari ugiciria ni kumashuka no marakoigwa ndeto icio ciothe koguo ria ndiragiria kuga ni kiuria giaku ndiracokia interest citu ti undu umwe akorwo ni mikarire bwana Waihura kuko Nyeri na Kirinyaga na kuri marenda uhoro wa kahua uhoro wa macani uhoro wa mucere wao ithuĩ kuria ri turenda uhoro wa security turenda njogu ici twehererio ikoro itaguthenya migunda itu okay mabarabara no ithuothe gutiri mundu utarenda mabarabara koguo interest citu ni tofauti koguo tukirora maundu tumarore so is currency ya non adomaikaraga Central Province the currency is peace ni tamwetaga thayo inywe ithuĩ twendaga thayo tungigira thayo ri maundu mangi tungiaga thayo maya mangi mothe maharaganagirwo hau koguo utari thayo maharaganagirwo tondu riu andu mokite na micinga makoraga andu Waihura ri magacoka magatiga aria angi magurario ri na kiria riu ona ungicoka uthii ukamere horo wa barabara ati ni urekira rami no maguthikiririe teke tukerere mathiko nduika mare gwaku mari gwakwa mathiko maya mokite maithe wa senator wa senator Mubunge wa Laikipia North etagwo Sara Korere he augire kwendeni huko na ni angenirie did you support I support 100% tondu wa mbere bwana Ihura na bwana Njuguna na Gordon ri twathiite mathiko ma senator maithe wa senator witu na ithe wa senator witu ri senator akavaga county yothe koguo na kwa muheshimiwa Sara ni gwake niwe senator wakwa niwe senator kwa Mwangi wa Kiunjuri niwe senator netoniokire ri kundu kuu ni gwokite ma senator angi matari ya Gikuyu senator wa Mutata ari kuu senator wa Mbu ari kuu na andu angi ageni angi maumite kuu na kundu mundu ria wari master of ceremony akontraktire igehogongo na riri na Gikuyu throughout metho aharirie Gikuyu netire andu othe ndui igongona riri ria ataniro rigituika ta mucemanio wa campaign yambiririe kuma mwiri wa kinya thaa 4 kanitha yo ya thaa 9 na nuthu kugu mathaa macio mothe Sara ikarite hana na andu acio angi matara understand na matiramenya ni atia kurerwo na megukite gitio gia guthika ithe wa senator kugu na agiukira ari murakaru na nikiamerire na ni amatariria kimera kuma njukire haha uguo mwaria na ruga emwe na guku tutikoragwo tu andu amwe tukabira ciothe gugu riria arakari ni amerie kwenda huko hari undu ungi wa keri wonekire kundu ku riria ngavana wa kuria Murang'a
okirire Kang'ata kwaria ni akiugire maundu maria areka gwake akiuga ni araheana certified seeds ni arahetwa na twake twa ECD ucuru ni araheana ni ararihira andu ca nyamu itago Kang'ata kia eriro ni ngavana wa Nyeri ona wike macio mathi oroga utangiuka mwena witu ndugathurwo ni mundu Murang'a ni ndaiguire ndaga hinya muno tugiuria atiriri kwogu turendo tuikare Nairobi bora ndagika mwisho kana bora ndagika eno tuthie murengo fulani Diuri andu akwari hali barori atiriri yes ni kiuria kia fitina muno yes we gavana wa Nyeri ni athuranaga Murang'a kiuria kiuti ndathurana Murang'a na ndoini andu a Murang'a araria handu a Murang'a atia riu maundu macio na ngwirwa ihura ici ni ndeto irari tuha tondu ni urona na guko karia-ini kaka ka mwena uria ungi uthi urorete kwa Museveni andu acio matuire metikitie mundu ati una ni ukuririkana katiba yo ka 2010 maugaga matirabatara guthoma katiba akone mundu uria nyamathomete matirabatara guthoma nginya mundu professor riu ri hau niho turendo tukinye na kuona kuria ungithi niguo gukora nyumba cia ndoro cia nyeki kuu ni kuituire tondu bora no warumirira mundu ugathurwo andu itu ni twagirio kurora ni maundu mariku maratuteithia security no tworirie ni twaheo barabara ici tugire twikire orami ni ciekiro okay githomo giki tugire twa ciana citu ni ira macukuru maitu ni marako jogu ni ngingire macio ni muingi on hakwa teke kucokie riu kwina a non Kikuyu president yes Dr. William Samoei Ruto yes now we had Uhuru wa Kenyatta ogitangatha yes ni wega Gordon amenye ni ndangathite miaka ni uhoro wa ni ndi muira ona muthuri wetagwo Kibaki ndio haha urio haha ndeathekagia muthuri uyu hindi iyo mundu athuri acio no ndakuta wira mwega gwikire uguo na ngwe uhoro kiro mwana kiucho to ni aratangatha wega ni ahewa te kambudi ni ngawabo bonga imwe cia horo wari kiuga mwana kiucho ahewa gati ni agututhie kamwaki gitege kwa kia ndani kwa ti kenda ikicho cia bodi wenda guthie kandu mwa no by the way natini ndetitie no ndumone tenja tanjaga nima no ru ni urutaga wira mwega no ru gikunekwo ni andu kiuria giakwa kiumatirire mundu witu yes ni kuu ni njui to ndana ciarira my brother muthuri to Kanyugo njui no gwikura majani ni muno ndo kwi andu metagwo njangiri yes ona kwi handu hetagwo njangiri ona kwi handu hetagwo njangiri kugureke tukiriri tugayukanie uthwati wa mundu Mugikuyu no ta Mugikuyu so kukiri na Gikuyu Laikipia makiri ku hindi ya ehero na hindi ya Nyayo to gucio no horo njangiri wa birio hindi yo niguo ka muthuri ti Mwai wa Kibaki niguo ka Uhuru wa Kenyatta and now kono maruga atiriri ni mura experience thayo thaici yes unlike kwina even the two presidents who were Kikuyus very correct au ni daria ta mundu muri urari uri uhoro uria wa ma ta muikari wa kuria urari ta muikari wa kuria kugu are you happy na wathani wa Dr. Ruto muno makiria ni undu wa thayo uri tuhete na njoke nguongerere bwana ndiritu ati nie ni ndahoire president barabara iria nderio ni andu akwa ndimekire rami na kwi mweri 28 January kwari muthenya wa Tuesday ngathiti ya Star ungithiurore no ngugu ni ugukora he barabara iria kera Kenya Rural Roads Authority ira advertise ni barabara 14 na he barabara icio 14 igiri ci gwako kura Ikipia west kuma handu hetagwo Mutanga ni njui ni ndiho Mutanga ukwambata uthie Kaiti uikoroke handu hetagwo Kundarira ukeumirira Hajebi iyo ni imwe haya iyo ndi turekera rami na ni andu akoma njirire ikagumo ati Kagumo yiti hoera githira ikugara Kagumo Mutanga githira hau Kagumo yumirire Cunguti ithie Kaiti ikoroka Kaiti ikoroke Kundarira icoke yumirire haha yumira Jabi inyitiria barabara ya guthia Nyahururu ni no aguthia Nyahururu na Rumuruti iyo ni imwe iyo ta kilomita cigana yo iyo kilomita 15 okay iyo ni imwe iria ingi ni akuma Kinamba
guthie handu hetagwo masto ume masto thi Matuiku trading center Matuiku ne barabara guthie Thubiri acha ni ndekirie round ya mbere aya ya Thubiri ku guothe ni rami ndekirie round ya gwakara twathomaga nawe etagwo muca wetagwo ate ku ni ndekirie rami ku rugano ni mariganire iru ni wariganire ndekirie rami round na wekira hindi ino na gatagati-ini hau hindi ino ya wathani uyo hatine ona riu tiga ku nginya Nyahururu gicagi kia Manguo ni ndirekirire giothe gicagi kia Maina kiria gikorwo na andu aingi muno nicio igiri irathi na mbere imwe ya kura ni ringi ya kera nicio irathi na mbere ndira kuga atiri Waihura Mugikuyu ugire ngi ni maita maya ni maita maya ngi no ya giko ngi ti ciothe cia giko ndira gukwira riu ikorwo maita meri ngi njugi ikuagira kibuyu-ini kia iria kinyua iria njugi imata kibuyu gia iria itago wondo dio wondo cio no ugatinire no ngikerimu ikuagira kioro no ngici ni igiri he gukuira kibuyu-ini kia iria nie ndaheiro ni andu giti nigetha thienga matahire tondu mbunge ni gutaha watuma mbunge ni uthio tahire andu ako nio manjirie barabara ici wikire rami makinjira security makinjira njogu uhingire na we mwire ni ngugutahira we utanariganirwo rugiri rwa njogu kwatuka atiri takwira ateti matonyerere uhoro wa rugiri ucio ni maheni matheri nie ndirari muhote ni rukinyite karadi ndirari muhatetu ndirari rwiriri umite gacira kauga gatito hituka gatito primary umite gwa thome umite githiru tia kiambiriria majani ruikurukite ruhitukite gatito primary rugathina gacira kau ndekirire rami gathiaga guthii kumira karadi nio haria kona-ini niho ndirarutigire haria kona mbaya hau etagwo kona mbaya au niho ndirarutigire tondu kwatuikaga atiriri uigua acira handu marauga atiriri ururu rwa gucoka na karadi ri rwe na contractor tugire maheo eri no ndo matiranegena ni uria waumire gwiciria ndikana yatho gucoka na aria kire ucio maruga ni mundu mwega na nakwetwa giaka no makauga ungiri aroneka ta either dai na capacity nikyo thia kahora tondu atikorwo hihi ni uria ndiraronire ri uria ndiraronire ndino na tena thina uria ni ndiraronire ni contractor we uria chadio horo dio no ni lewe kiro ni ministry kiria procurement ya kiro ministry no ni toririe president atugaire ikiro ni contractor nigetha rutike gucie muno na tondu time ndithirite yao ri irathira March end of March ni mekoro marikitie ni ndirona rugiru rwa kinya karadi ruguthie nginya ko maracemania hau karadi marieri uyu arathiruka kuma majani ri agathie Karava agathie Thubiri agathie na Ibromu agaikuruka Njorua agikiruka na Igera agoka kumiria karadi na kirungi nake akauma majani agathiruka mwena wa majani muti agatito agithiruka Muthengera magoka magacemania karadi rukoro raria kura kinya na kuria Kinamba Kinamba rwathira na guku thutha mena Igera tondu ni ndona twerekeire gutiri hari tatwirete riri ni maundu mariku mange magima turoigire atiriri twina Njuguna tukumuririkania nginya murakari uhoro wa 47.4% no ni kuga atia deliverables we warora kura iria ciaikirio wacira ni maundu mariku weta mumbunge wa kuria Laikipia uroga atiriri okay 2.5 years mane tugethete thank you na ngwenda uhenda kata ithano guo ithano ni nyingi ni ngugeria gutengeria kindu kia mbere kire ndakwira kia mbere kiria kinene muno thirikari no ikarira uguo twainivitire president witu kwari mweri 8 wa kanana aseto iwe ofe mweri 8 wa January 2023 tugikara thi nake mahoya ma county itu tutanathie mahoya stadium ya Nanyuki twambire gwikara thi na president about Kenya Safari Club atongoria arangi tukira president atwirire arenda kumenya solution ya insecurity nie tani anjuririe tondu ari mujumbe ku turenda tuhe kihonia ngimwira ndureinira anakena iritu tumahe mishinga NPR uhoro uyu ni tukurikania naguo
president ajuririo kwenda igana ndimwira twanjiririe na 360 erire Professor Kindiki ni wari minister internal security tu ikare thi nake andure-inire andu acio 360 Professor Kindiki akindure-inira February 120 March 120 April 120 magioka 360 tukimara ini point ciothe irithiurukiire gwaku Kingaruman kuri njangiri icio ciukagira kumagia hindi yo utire kwagia mena mishinga ya keriu kwina ke kwatuka mahayagwo mishinga igutu wakoragwo atijangiri koragwo une gucambia ira mishinga ya technology muno ati wageria gukoku ukahata iyo ni ria endagio na kou ya magendo iyo ni ria endagio magendo koragwo sophisticated ano mathekero nduire ndu muno ihoro itura ndu kate jangiria koragwo ciena matharaita very sophisticated riu thirikari iyo on top of the na ndariri ya kuonania ni thirikari na iria ciagiriire ri ni ati nginya jangiri cio riu tiukaga ni ciamenyire uria gwikire wakeri thirikari ni iragurire amandi vehicles ni gikari kiria iriaga na majeshi gitangihurwo nginya ni bomu kimwe gigwitu handu hetagwo Wangwaci ya gukaba kuria nigetha indo ici ingi iyo ni mekuhota kuingiria anake kuu thini magathi nao na anake cio matagakorwo makĩria kibaru riu ni kinya rimwe ti kibaru gitagwo amandi vehicle yuka ni gitagwo kibaru no ngoro itoe iyo ni imwe akeri iyo ni ihoro igi security wakeri ni rugiri ru ndakwira na ithue bwana Waihura twendaga gwaka bothi alia forest na Marumanet forest andu Marumanet makirehero siasa ni andu a siasa makingata andu aria mokite gwika survey koguo kunu ko tutarikitie gwaka tutiambiriire no minister ni turathire 2 weeks ago ni turathire kwa minister na turamwira no nginya rugiri ru twake tuheria andu a siasa wagatatu ni mashukuru ni akoroko mundu akite mashukuru we ni mashukuru magwitu ria mahanaga aciari maseto kuu uguo tondu ni settlement area matemire miti na kima giaka tucukuru ciena maofkati na ki ndirathi ngiheragia ngikiraga mashukuru ma irathi cia mahiga maobici ma rutani maramboro taris icio niga twikite transformation one maketi andu kuu iguru ria uguo basari tariu ithu twahingire basari citu mweri 10 turambiria kuheana next week tukiheana gutire mundu uhoete basari uikagiria kura Laikipia West tutakuhe basari kana mwana wake university kana college kana secondary othe ni tukumahe basari iguru rio guo mwana Waihura rugiri tutiagiaka nyamu tutiamenyerera arafu ndiage kwira horo wa barabara ici igiri cia rami maundu macio matano nimo maundu maria me mandate ini yakwa na macio nini ndimekite na ni njui athikiriria na maathikiriria no mauge na mere maria irakwa ati ni maundu marona kuria koguo tugitiri hane kuga wendo kuma thirikari ni ndio mathirikari ndia kwira horo wa ngigire ni ndingire akibuyu-ini ndingire akibuyu-ini nigetha nyinukiria andu akwa tondu ni ngaconoka ngiurio ciuria tariu for example ndimuhe example kanitha-ini turari kanitha cia AIPC cia muhotetu irari kuria Mutanga na ni mathiite makona president makamuhoya ngari ya Nissan ya guthiaga na atumia a guild ngari yo president ni aranjiteire twina mujumbe wetagwo Mwangi wa Kiunjuri na mujumbe wetagwo Jeni Kagiri na turamatwarira koro tutiri rumwe na president ndrona ningirari mbica njuru riu no nginya na tondu ni ithu twathurie president Waihura tutingirehe thwariga mucii undu twarehe thwariga mucii mundu ambirigie gutwira ati thwariga ino ni hinjuri tutigane neno tuthie githaka tugethengi na uridi twinayo mucii twambe tuthinje eno tucoke tuingire githaka tugethengi nikio njugire horo angi njugi na ugeithirie muno atongoria a Laikipia ni ndimendete tondu ni moyaga thimu thank you muno wa mbere uthio ngeithirie muthuriti Mwangi wa Kiunjuri ningo mugeithia rucio twina turia muhotaga muno tondu Mwangi wa Kiunjuri no aricokia thimu we na endo we ona ni waga ona we kanitha-ini ithuĩ nĩ njoyaga kana ngakwandĩkĩra ndĩ kanitha na ngacoka ngahũra ona Jeni mugeithie muno tondu ningo mageithia muthenya rũciũ twatigenereire ati president nĩ gũcera Mount Kenya
hito githi gutitania gucera Mount Kenya ni ngwicira no mibango irawa ndui maundu mothe marambite kumurika uhoro wa AUC riu tondu macio ni marathirire ri ni tukwaria nake nigetha oke atucerere Mount Kenya oke agikiona maundu macio atuikeire no kero ni andu akwa uhoro wa security situation uria ihana na maundu macio mangi ukiuga uhoro tondu mathaa maitu tuona ni mathira kana te njuguna neguo mathaa maitu tuona ta mathira hi no twende tu ukiuga uhoro na twacokia ngatho mbere gucemania nawe ukite gwa Kamau muthenya ira turakiona ndionire Kamau tata na kugathima uria kwagiri ni ihinda riake rikori ikuhi kanini ndionire tatura kugutagiciria kugwite twacokia hiyo ukiuga uhoro ukiuga kuya muchito gitire ni ndacokia ngatho ni undu wa Inoro gwitikira kuhe nafasi njuke tabarire-ini ino yao ya kera na muthenya wa ira ni turakire guku tukiariria a Kenya na ukimahe maundu maria meku ndauga ni wega muno ni undu wa kugia mwekeo ni njui ni mekwandika na makijuria ciuria iria mekujuria ni ngogeria kuona ringi macokeria nie kiria ngumoria ni tunyitire thirikari ino itu ni ithu twamithurire ndaigua na mwagweta percentage iria twamithurire nayo tuminyitirire na haria tuona hena mahitia tukamera nigetha maturungire naho haria tuona thirikari eka tukuga turieke wega tari wako ni horo cio wa security na maundu ta macio haria tuona kwina challenge handu ha kume hura tugerie kurekebisha nigetha maundu maitu magirire otherwise tunyitanire na tuge thengio muno ndacokia ngatho ni horo munene mweshimiwa Wachira wa Karanira ni weka wega ni gutuhe horo ucio watuhe ni watuhe horo muingi na mwega na ningi urakoiga thiini wa gikiro ta kiria turaheagwo muthenya wa ira ni mundu gwitwo Cieni Njamba ya Wira aratwirire athuri aya matuko mao ma kuhenania ni makinyite muthia riu ni matuko ma matheri na ni atwehereria nganja nderu ngugeirie muno ni muthuri wetagwo CPA John Miano etagwo Kava Miano na wakuria kwanyu Laikipia na ndacoka ndero ngugeirie ni muthuri ungi wetagwo Muriithi wa Kang'ara ni mwe Muriithi wa Kang'ara wa Kenya wakuria Kirinyaga njira ngugeirie muno na hari muthuri ungi wetagwo Zack Kinothia wa kuma kuria Kigumo na nake hari mujumbe one oi ni njira ngugeirie muno aroiga othe maiga na Wachira na njira iria yagiriire thengiu muno atirija nake mathiko-ini ma sister PS witu Mariru Zack Kinothia one uguo atirija Njamba ya Wira tuthomeitha gumia niguo tugicoke tukingie tukiumana no wega ngikindire tocio muthuri ti Muriithi wa Kang'ara director doctor patron Muriithi wa Kang'ara tungia kugweta uhoro ucio ni tuguikara tutaikarite wega that is true koguo hari muthuri ti Muriithi wa Kang'ara uri guku ri turogio ni kiugo kia mwathani nikio tuguthoma okay kohere thumu gwaja 12 rugatirire njuguna kohere thumu gwaja 17 ugi ni mwigitio o ta uria besha iri mwigitio no riri wega wa umenyi maundu-ini ni uyu ati ugi ni uturagia uria uri naguo muoyo ugi ni uturagia uria uri naguo muoyo ikiwira gwa besa ni mwigitio itacongera kiugo kiu tondu ni wagweta kiugo kia hata muno kania muno Kamau Kamau gokoretwo agiicira matagunya yakwa ukiona githiuruka na gitiru chini kuria ruchini akoragwo aiyire utu no riri no ndimuhe eracirie kohere thumu gwa 12 ugi ni mwigitio o ta uria besha ire mwigitio no riri wega wa umenyi maundu-ini ni uyu ati ugi ni uturagia uria uri naguo muoyo ati ugi ni uturagia uria uri naguo muoyo mugaru na mbeca ndiu kana ni wamenya hau hatana umuka na view ati ni mugaru na mbeca kana na ciothe no iguteithia one uguo atirire mundu witu tubesha tituru one kwaga twagaga one kwaga twagaga twina muheshimiwa wale tubesha tituru andu guikara thi uguo tau gondo ni handu akungorete na ikara ta muthamaki aigua wega muno ndatakwira dan network acha
maundu mothe no nia kuorota ni no ni guikagia kiara ndauga ati mwana wakwa ari no na ni ndamura ati nake riria rikinya hande nake ari otha mundu amwike utugio ta ucio onaga gucokia guoko korako well ni ndiramwira kangore no no era kwa ati pass it on tindika riu uguo utugita ucio ari na mundu ungi na ndagatuge ena matanya mangi ndio thina wanake no tugiti kindu giko gikia uku Johi, karibu sana. Asante sana. Wote twatira na bobuga kule kwanyu. Ndera nderito atiriri ahuti oguo anye na ini oguo o hanini tondu rakiona muthuri uyu no akuria gwito mucimo wa kuria gwito koguo ndaigua maundu maria tubangirwe ndo kigwa na ithuĩ twiciragia wega piu muno na ringi ngwira nyumite kuraihu ukona tari ni kubatara gukocera barabara yo ndirekira ramithire kwao kwaya ne haria gatirima mwenje kuma Kinamba guthie mwenje Matuiko iyo ya keri na cukuru yao ya Ngeresha hungu ani thondekete macukuru na kire ndira murinovitira cukuru irathi 3 ciothe na gwikira nginya Tairo ihana academy riu ciana na ciambiria guthama academy no reke njuririe PS Mariruri haha ke kabara kaudio ni takare kega muno munene hindi no ya maundu maya nakona kabara kauni ga account ona ga account na kairungu account nduki wakinya na gukamwira githondeka kabara kau ni twachaire muno ndimwira ni tukurwa ndimwirire haha twendaga inyuĩ nĩ nyumagĩrĩo gũtwĩra inyuĩ mũtũthurĩte tondũ nani mũndũ angĩthia ta rĩu MC angĩgĩthiĩ kũnjĩra ũhoro wakwa ndĩngũrigwo kana arathiĩte kwaria ciakwa rĩu nĩ tũkũhĩtania rĩu wega ndabura gũtondũ ndacereire pia indo kĩna hau hatware nawe rĩu kabara itwega gwĩthiĩ gwa thamaki gũikare wega nĩguo nĩrataku nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mwĩra Johi, karibu sana. Asante sana. Yaba ya wĩra ũtongorio rĩu no ũhoro mugeni koguo nĩ ndĩretha rĩtwa rĩa Kanyameni oneho gegwĩtwo Jane but it must be gĩthũngũ nĩ ngũkũhe recommendations ndingĩaga marĩtwa merĩ kana matatũ no ndũkamĩte marĩtwa ta marĩa metagwo ta gũkwa twa na ndu metagwo kĩbuu thiĩ wega mheshimiwa ũtongorio akena mũno Njũgũna asante God bless you na hwaĩ-inĩ mwega mũthuri kura yakwa asante sana, thank you. Macaria we macaria-inĩ agĩcaria rũbaru rwake tũtwaranĩte agatithia rĩrĩ rĩngĩ akehũgũra ndamũria kanjũria kaitano na kau kahĩtũka mũirĩtu arĩ mĩhang'o-inĩ akĩhanga mũthuri wake tondũ mĩaka ĩrĩ kũigana nake aciarĩ arĩ thirĩ ũhiĩia tondũ onake arĩ umatirenda ciana marenda mũndũ ũrĩ wĩra mambe marĩage maica maya nĩ matunda merurĩtio kwĩrua mangĩ nĩ makũrindwo mahĩngĩce mũgũri macaria wĩcarĩrio caria no carie ũgĩ mũmathiũ kũmatha mathano mathe ũgima tondũ mũciĩ ndwĩgeragio andũ ethĩte Ngai matũ mũtana ocania ngoro mwĩtanĩre mwĩko mwanake wĩmenyerere mũirĩtu wĩmenyerere ndũkainũkie rĩa kũrindwo kũrie mũciĩ na rwagatha ine mwĩriragĩria mĩtũrĩre ya cirianyu yakeo maikanĩtie mũkarerwo mũkaigana na no kwarĩ na mathĩna na nyũkwa ndohe mĩrigo wenda mũtumia tocio mũriũ nĩ ũgũtumatuma maya nĩ matunda merugĩtio kwĩrua mangĩ nĩ makũrindwo mahĩngĩce mũgũri
macaria wĩcarĩrio caria no carie ũgĩ mũmathi ũkũmatha matha no mathe ũgima Oiretu anake orona marĩkũhĩta tathia aya anake anĩranyerwo akũngĩ mũmenyate egũkwĩra nĩkwendete othe oiretu waku mwarĩkania macemania no ngĩakamwĩra oro ũguo aya orona mekĩrĩte mĩbuto ĩgĩcora mwĩrĩ mena tũkuo tũng'ere mĩrĩ kanĩkĩrwo riũa ĩmahetwo rendikandi taya matingĩaka mũciĩ matigaga mwana kũga mambe makaine mũgithi aya nĩ matunda meruĩtio kwĩruga mangĩ nĩ makũrindwo mahĩngĩce mũgũri macaria wĩcarĩrio caria no carie ũgĩ mũmathi ũkũmatha matha no mathe ũgima ayorona makĩiyũka mwanake ũgatukanĩrwo aithĩkĩire tu nĩ moragĩte nyũngũ nyingĩ ciene mũgũikarania na thayũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ciringi wahara waiga mũinũkia koigo mũndũ nĩ arĩ kwao na tondũ mbembe cereu iĩagĩire mĩcaũ na nĩkĩo nĩ hinya mũno kuona ngiri ĩtarĩ bunje mwanake coka maru-inĩ mũirĩtu coka maru-inĩ ngai akũhingũre maitho ũmenye rũbaru rwaku maya nĩ matunda meruĩtio kwĩruga mangĩ nĩ makũrindwo mahĩngĩce mũgũri macaria wĩcarĩrio caria no carie ũgĩ mũmathi ũkũmatha matha no mathe ũgima Oh yes, so gonna go ikaire na hatiri udutanganja guku ni gwa Inoro. Thank you very much. Ni warathi na mbere na guthikiriria warathi na mbere na gutomokira kuria guothe uri thengio muno ni gucagura Inoro. Asante sana we witikirite gukorwo ugikara mitambo-ini ni njitagwo Generali Shohi wa the Fethi. Thank you very much. Na ni Rashuria tumetaga atia Rashuria TBT na asante sana nĩũndũ wa gũcagũra Inoro gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Thank you very much. Asante sana we wĩcagũrĩire Inoro, we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, we ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Thank you mũno nĩ gũcagũra Inoro, nĩtũkwendete na hatirĩ ũndũ ta nganja. Gũkũ nĩ kwa Inoro, njĩtagwo Generali Shohi wa the Fethi. Maũndũ nĩ mega biũ, ndĩrehoka nĩ ũkoretwo wĩ na mũthenya mwega, ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega na no megũthiĩ na mbere na gũkorwo me mega biũ. Karibu sana tukorwo tugĩtwarithania nawe wega na nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩnjĩra ũratũthikĩrĩria wĩ mwena gani. Karibu sana na ndenda ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo SMS yako harĩa ha 22989. Yes, ndenda wona wanyandĩkĩra SMS maũndũ makorwo me sawa na maũndũ makorwo me mega biũ biũ. Ingĩtĩkĩra tu no ngene mũno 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 ingĩigua wĩ harĩa ha 22989 ona harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo Inoro FM Facebook fan page. Kũu guothe nĩ wega ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra SMS ciaku wega na maũndũ magĩkorwo me mega na maũndũ makorwo me sawa sawa. Karibu sana gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro FM. Njĩtagwo Generali Shohi wa the Fethi. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwega. Haleluya nĩ kũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Rashuria
tukuria ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Ode nyano gakia, ode to kai
kanitha ndukehumbĩra tago mwetũrĩre tanĩ mwetwendaine ĩ nĩ ũndũ wa wendo gũkuĩrĩra aya Utaganĩria nĩkuo kwahũranirie itimagũrũ hĩndĩ ĩyo mũkaigua ndaikagio kĩnyanjĩro ya kauro gatigĩte kamaru na ndicio na nyuki mburu barĩ tũrĩ na ndaci ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no toyũ cangiri mũthuri ũmwe mũthĩkanu mũno gwĩtwo mũkurima ciana nĩ iciaragwo na cia mũthuri ũcio nĩ rũgano kairĩtu gake no kũgatuĩkire mbikira na nyuki ndong'i ciaigaga nĩ irio hakanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia kairĩtu kau ndendaga ndware gĩthĩgano gĩa gohoti ndathiaga hakuhĩ na kwarũme makauga na nderi kerirwo nĩ ithĩithĩra ngari ngoinũkia ngĩthũka kĩongo andũ a gũkombora tangithi ndakomborire mbathiĩ gwĩtwo cugandandi twakinya gĩthagara kwa mboni mũrima ngĩkora ndaci kĩona no gathirini wanjikũra ina kĩrorerwo tondũ akĩrĩte kamũbuto gatune karĩte itibio tũkĩmumunya na kinya mũrata yakumwo nĩ ngoma kĩterwo thigari ndatwaragwo na kĩhuta tĩngĩthiĩ gũikĩora nĩiroba wanjikwa kũmathekia kerwo nĩ tuonaga mambũri akiuga ndakũingĩra ndirova gĩikio ta ikonia akĩgũtha mũthigari na rũhati akĩũraga tha eke mũndũ arĩmwo nĩndaingĩra cero ndakorire Kariũki wa Nyaga Samweli Mwangi wa Gĩthĩnja arehirwo kiumia rũcinĩ agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ mbaimbo no nĩtũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Kariũki agĩtheka ithuĩ na Mwangi na Kariũki twatuĩte cero kanitha twakirakiraga Mwangi wa Gĩthĩnja agatũhoithia agatwĩra tuge ithuothe haleluya ngoma rohotwo hĩndĩ ĩyo Wanjikũ arahũra mũrango ta mũgũrũki agĩtaga koburo mahoya ma Mwangi wa Gĩthĩnji makinyire igũrũ Jumatatũ kĩroko koburo akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ mũkaramani nĩũkwenda nguhe mbundi ya kĩraũni Wanjikũ tũrĩa wamũhe mbundi karĩma ndatĩkĩte ngĩwacokio Kenya mweri 24 tũgĩtwarwo igoti-inĩ Jaji akĩruta mĩwani agĩtũbara agĩtũria atĩrĩ gathirini na mũkaramani mwahũranaga nĩkĩ ngĩmũria kaĩ kũhũrana kĩciarĩ ũrumbwa na hakimu tũkĩroto-inĩ
Njitagwo Jeff Kuria. We niwe Josephat yo? Josephat Mwogo Kamau. Wi mwena ũrĩkũ my brother? Na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi wa Kata. Tarĩkia kũgeithia kwĩrekere gatũma tũkũhũrĩre. Josephat. Hi, good morning. Morning to you. Imagine your mother, you are rĩerekeire kwanyu Gĩthũngũri. Tiga kũnjĩra ũguo Nyoka. 500,000 Kenyan shillings is for Josephat. Good. Kabisa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩ 500,000. Rĩu nĩcio cia gũkinyĩra my brother. Kuamukira Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kuamukira Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Avieta ya shabiki.com ithiĩte na mbere na gũtũandũ milionea o sekodi. Nayo gũthoka gwa shabiki.com ũthake Avieta ũtuĩke milionea rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Amarĩtwo nĩ Peter Kariuki Ngugi kuma mwena wa Keno. Nyendagia tairo nĩthakĩte Avieta kwa ihinda inene ngawaini 50 100 200 no mũthĩ nĩguo ndacindĩirie nyingĩ 675 no igĩtua gũtara ciothe nĩ milioni 1.3 na nĩngũthiĩ na mbere na gũthaka. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno na nĩngũthiĩ na mbere ngĩthakaga. Koguo oko wĩ hau na onaga tarĩ sarakasi leo ni ukweli hii kitu inashindwa. Mbeca ici ngũhũthĩra na kuongerera stoko nduka ndĩmũrehe indo nyingĩ. Ihinda rĩaku rĩa gũtuĩka milionea nĩ ikinyu na Shabiki Avieta. Gũthoka nayo gwa shabiki.com na wĩhotanĩre mamilioni ma mbeca rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Na kugoja magizani kabet kakaivana. Youth gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩga telefoni BCLB license number 428. Okay.
Oh yes, ogo niguo goikaire guku na kwetikogi ni koinoro. Good morning, good morning. Jetagwo General Shohi wa the Fethi. Thengio ni gwitikira guikara mitambo-ini, thengio ni gucagura inoro, thengio ni guthie na mbere na gututhikiriria. Asante sana. Thengio muno ni maundu maria mothe urathie na mbere na gukorwo ugitwikira. SMS ciaku ni ndicionete na ndeto yo ni ndeto imwe thaka na asante sana. Thaiciri ni thaa thita itigitie ndagika thaa mugwanja itigitie ndagika 20 guku na kwetikogi ni kwa inoro. Asante sana aria marikitie kuingira mitambo-ini ni andu aingi muno. Ndona muthuri ugwitwo KK wa Kirigiti, thengio muno. Ndona muthuri ugwitwo Peter Gashau kuria Seattle, Washington, mitambo-ini muno. Thengio ni gucagura inoro. Thengio ndakuona, asante sana. Thuita wa Ngui, asante sana. Mitambo-ini ona keranjira mambo iko very nice. Mambo iko nini? Iko very nice. Asante sana. Ni jetagwo General Shohi wa the Fethi. Ni ndona mundu gwitwo mukera wa kihoto kuria Kabathi arajira bado niko chonjo na niko tuned kabisa. Michael Jogu wa Kivirigu, asante sana. Thengio muno nda kiona ndetoyo na asante sana. Niko gicagura inoro. Thank you very much. 22989 mothe ni TBT na ni TBT jaga makiria. TBT jaga makiria. Na hatiri udungi kiria nie ngwenda wike ni wikara mitambo-ini oro hau maundu makorwo me sawa, tutwarithanie nawe wega, tugutwarithania twi sawa, tugutwarithania twi chonjo na maundu megwikorwo me mega. Thengio muno ni tondu wa gwitikira gukorwo gikara mitambo-ini. Thengio ni tondu ni urathie na mbere na gututhikiriria. Thengio ni ucagurite inoro iguru wa macio mothe wewe hau gukorwo ati ni uratuthikiriria. Muthenya wa muthi ukoragwo twina ndagitari, tugwikorwo twina Dr. Betty wa haria handu hegwitwo kana wa kuria Demo Prime Health and Nutrition. Tugukorwo tukiaria maundu matiganite megie irio koragwo kiria maundu matiganite megie irio koragwo kiria na nyamu itagwo acid reflux. Ndio kana uri waigua andu makirwo uyu ena acid, uyu atario no uyu atario uyu atarie githemba giki na giki. Ndeto yo ni uravatara gukorwo ugigeikara wega ndigetha ukorwo ukimiamukira. No mbere yo ni TBT ni TBT na ndio kana ni umiwe TBT TBT ino ni thaka muno ni tondu ino ndirenda unjagurire onako macini haha no irathie igikaga atiri ikirehaga gathina kidogo ri riu ni ngwenda ukorwo we mwenyewe ukinjira ni rwimbo ruriku urenda gukorwo ugithikiriria rwa TBT. Nyimbo icio cia TBT cia ngogoyo ndenda ngorwo we ugicagurira ugacagura ukanjira ndenda guthikiriria runa yes wona wanjira ni ruriku riru tariu ndiracaria rumwe rwi haha uguo nyone kana ni gwitikira macini ino ina ndeto nyingi muno ina maudu ina maneno no ni kutumenyera onayo tondu riu ri ukumika atia riu ukumika atia na niguo ikarire wega ritari thaici acaria ruru ugithie gucaria ruru ikarega ugathie gucaria ruru rungi ikarega ukarigo riu nayo enori utafanya namna gani haya hatiri udungi kiria tugwika ri tuguthie na uria irenda guthie na uria irenda tondu ino riu ni irarehe kindu gigwitwo mathina hapa kure karehe mathina nginya ukarigo riu ino mukurorania nayo mwena gadi. Anyway nego ikara wega ndio hiyo sasa.
Yes, ucio nä må tigaire kuini jeni rwimbo rwätagwo mwendwa nyumburira mwendwa njira mwendwa nyumburira tu tafadhali
rwimbo ruthaka muno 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 atukinyiria wega riu thaa ici tigitie ndagika 10 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa mugwanja na hatiri uritanganja thengio muno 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 asante sana wewe tikirite gwicagurira mitambo ino ya Inoro ni ngatho thank you reke nyambe ndambure andu aria mekuria live ni ndakwira mukiara wa kihoto mitambo ini ona ndona mundu gwitwo nduru wa Njogu thengio muno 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 asante sana ona mundu gwitwo uyu ni wa Kamani wa Kirere ona kerajira ni arikitie gukira ni kuracuria raracuria thengio muno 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 asante sana ni gucagura Inoro thengio ni uthie na mbere na gututhikiriria thengio ni tondu waku gukorwo wi mitambo-ini ona ningi toguo tu ni guthie na mbere na gukorwo ugituthikiriria haria hothe ukiri asante sana we ndiu kana ni wingirite kuria gwa 22989 ni kwendenda tukorwo tukiingira oro riu nigetha ngimenye no na ucio rikitie gukorwo akiingira he mundu uranjira nyumba yakwa Mathare yandirwo ngethi yahandirwo githito kia ndawa ndikwenda guthomeo muno he mundu urenda airetu aruiro rwa mundu gwitwo Jimmy wa Yune okay sawa sawa one of karaoke kia Rutara etago Joy ma market triple M thank you muno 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 mureithicia maguka digital akia mutwira thank you muno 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 ari kuria Kirinyaga Salimia waru Ruse wa Kirinyaga Michael Njogu wote wakae tuned he mundu ranjira ni aje so he tuned in from Kitengera rumwe rwa John de Mathio gumo waku makabathi aranjira show iko moto kabisa mukaria ndakone ndone wimbo ni wa Salimu Kamunga Kamunga Kamaua chapa kazi haya sawa sawa Joshua kuma Pasenga Malan mwisho single boy sio the no siakiria ona Joy mamake Max Melissa na Marcus rajira akondani kabisa asanteni sana thank you muno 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 niguko mushagurite Inoro thank you muno muno hai kaka braza vipi jitago Emilio Amweki kuria stage geithiria my shush tago nyina wa ruguru kuma Murisho on one Murisho 1 Daragwa no thake rwimbo rwa Deya wakadeya kamami tashukuru sana rune ruriku Tom waku makario bangi yako ndani ona mundu urajira etago Michael Njogu wa Kivirigu thengio muno shohi ni kuga Los Blancos ni mari kiria Citizens andu megwitwo Manchester City wameweka hawa vijana wa andu megwitwo Real Madrid wametoa vijana wa Pep Guardiola ni mamahura na gutigite 2-0 ndika yakirikio ro uguo by the way reke ndore reke ngorwo ngirora nigetha riri ke ndore yarika atia aya yarika 3-1 koguo aggregate yakorwo 6-3 aggregate yarika 6-3 koguo ni kumaanisha riu andu megwitwo Madrid megukora magithie mbere mundu gwitwo Mbappe niwe wauma ena kindu gigwitwo Kylian Mbappe niwe warikia ena nyamu twitaga riri uma na itagwa atia igiri bao igiri ciitagwo brace bao ithatu ciitagwo atia tuciitaga atia by hat-trick ini ciitagwo hat-trick koguo Mbappe niwe warikia ena hat-trick good ni horo mwega ucio ni horo muthaka asante sana ni tondu wa gwitikira gukorwo gitwarithania na ithu turathie wega vio tuko sawa na tuko chonjo kabisa wena wega gikwira angikondo ri uraingira kuria kwa Rembesha Maisha ri ni ihinda ria kuria kuingira kuo uthie kuria kwa Rembesha Maisha paybill number ikorwo iri ya 525241 umuthi kiroko ni kia bia theri kwina mbeca nyingi muno milioni ni ngima andu ni eri aria marehotanira koguo we ungitikira gukorwo ukiingira hau maundu maku megwikorwo me sawa sawa uguthie haria happy bill number ino ya 525241 account ni muona wekira kiugo Inoro tigiti waku ugure wa ciringi 100 wona weka uguo maundu maku maikare me sawa sawa ni thaa mugwanja tigaritie ndagika 5.
kwamukira rwimbo kuhitukio rwa Estacon kara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash na ithuĩ ratũũrĩ tũkĩtũũro kĩera thikĩ gĩtũũrĩ wa mĩaka ĩrĩa yothe twanaterera mbara-inĩ na imera citũ ciereirwo nĩ itono hamwe na gĩgĩtũũrĩ wacio maita merĩ twerũhĩrio irĩkanĩro kwamukira rwimbo kuhitukio rwa Estacon kara thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash
Njitagwo Jeff Kuria. We Josephat yo. Josephat Mwogo Kamau. We mwena ũrĩkũ my brother? Na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi wa Kata, tarĩki akũgeithia kwĩrekere gatũma tũkũhũrĩre. Josephat. Hi, good morning. Morning to you. Imagine ũmũthĩ riũa rĩa wega rĩara rĩerekeire kwanyu Gĩthũngũri. Tiga kũnjĩra ũguo ya nyoka. 500,000 Kenyan shillings is for Josephat. Good. Kabisa, hatirĩ ũndũ ũngĩ, wĩ 500,000. Rĩu nĩcio cia gũkinyĩra my brother. Kwamũkĩra Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwamũkĩra Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Ah
kwa gekira online urosi interneti leonere indete kekenye angeka anisa no geto amaemi ahora pisa mone anisa enguendete anisa jakimena anisa kapupoa enguendete anisa anisa murata wako anisa enguendete anisa cha no reiwa masha elitania de comba chesa Anisa, Anisa, wewe, enguendete, Anisa, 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 enguendete, Anisa, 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 enguendete, Anisa, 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 murata wako Anisa. Enguendete, Anisa. Achesa. Sikia nani, sikia. I'm a queen, superstars. Sikia niandako nani, I'm a queen, superstars. Hapo hapo, cha. Vamos. Cha. githomo nĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa kĩrũgamagia mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Ea, one kwangu ekwati anona ni, netokothi. Abai, yori kware anderikwa, tobe mbaniye. Yori kware anderikwa, tobe mbaniye. Wanda daya gokukudu, togatumendeke. Wanda daya gokukudu, togatumendeke. Todigwito mwea, ngatubikie, ure
Oh yeah, rwimbo rũu nĩ rwakenia mũthuri ũgwĩtwo etagwo Nduro wa Njogu. Rwimbo rũu nĩ rwamũkenia mũno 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 mũno. Nduro wa Njogu. Hii ni yenyu bana. Kũnĩkuo gũkũ nĩ tũkũthiĩ biũ nginya mũcakuthe ndire ndigatao. Ndire ndigwatao. Oh yes, rogotukinyiria wega riu thaici ni ndagika 16 ihetukite kuma thaa mũgwanja hada. Good morning. Yes, asante sana. Korea kwa 22989. Watu ni wengi bana, watu ni wengi. Adone iki mono ginya timu rasho ndona modo gwetwa Miri Michael, asante sana. Nimekucheki, nimekuona vilivyo. Aya, dongo waku makadara harajira arenda rwa Musai wa 14. Thegio mono ageithia ndothe agakui kadara matongoretio ni maito wanyu witagwo Wanjiko. Asante sana. Hema wakuma Munyuthika, thegio mono. Arajira mambo iko fiti, ndenda ure rwimbo rwa Anastasia Karaja ndikwenda kumomoka. Aya, sawa nidona mundu gwitwo ena mundu rajira ni aje wimbo wa karaoke mutumia mugi shabiki mwere wa Inoro etagwo ati uyu. Aya, sawa ntugucaria Mwangi wa Ndawa withibukia, thegio mono. Mutikajikie rwakia rutara. Okay, Mwangi wa Ndawa ndakuona. My bro vipi? Tetagwo Captain Justin Maina waku mana Nyuki Airbase. But sasa niko chuka, naomba mix ya Musaimo Ajeri. KDF man. Big up yourself. Gigwa mudu ureto Captain. Kamenya huyo ni mtu wako na ni mudu isawa vio. Uzio ni mudu dagea meabatagia kumeabatia. Rwimbo rwa kigutha rwa Muigai wa Njoroge. Haya. Muriithisia Maguka Digital, asante sana. Kia mutu wera kwera watia. Asante sana. Njoroge wake huyo ndakuona. Mwena Mwangi Njogo na mudu gwitwo Macharia Mukuri no muriithisia na Ruse wa Ciana. Andu acio othe ndamona nginya Michael Ndegwa. Uyu ni Michael Ndegwa aka waru aja ndemageithio othe. Asante sana. Ndienda gutigirira onao. Salimia Mama Dan, Baba Dan wakiwa Muhoteto. Mutaga wacheze moja ya Kamaru. Thegio mono. Mugai waku maishi ya rakwa nyama. Thegio mono. Mukaria Kandone. Thegio mono ndakuona onawe. Joshua waku Mamara ni mwisho. Single boy. Asante sana. 22989. Eo ni SMS. Okajikiria SMS gakuona Mwaura Mo Manchester. Rajira atuthikireria muno ekuria kudugo gwitwo Mountain View. Enda kugeithĩrio muhesho wa Miri ajari mugeithie muno. Dikiwe kana hena ngedera gitiga. Ndona kada itagwo Tony KE mitambo-ini muno. Raja turatwarithania vilivyo. Tuko sete, tuko chanja, tuko sawa.
thank you muno ni gwitikira gukorwo tugitwarithania na wewe. Asante sana wewe caguriire Inoro, we urathie na mbere na gututhikiriria, wewe hau iwe wikarite oro hau, oro cio ni wa bata na horo cio ni wa bata makiria. Karibu sana guko tikungi ni kwa Inoro. Thank you muno gucagura Inoro, ko wi mitambo-ini. Undu ucio ni undu munene, undu ucio ni undu munene, na tugakena muno iguru wa maundu macio mothe, ni tondu we mwenyewe ni wikite wega, nwanyita ni wikite wega, ona gukorwo gitwariria gatwira ni uratuthikiriria wi haria hothe uriri. Undu ucio akiri undu wa bata, mundu wa Ngai, ucio ni wa bata, ti undu oro uguo. It's very important. Ni ugurire tigiti kwa Rembesa Maisha? Ndikana ni ugurite tigiti waku kuria kwa Rembesa Maisha? Angikondo ri uragura ugure oro ri mundu wa Ngai, ugure oro ri. Ni ne ngukena muno njiguite ati ni ugurire tigiti kuria kwa Rembesa Maisha. Paybill number gwirire ni 525241. Account name twarikanira nawe ugure kana wikire account name ya Kiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100. Warikia gwika uguo ri ndorere riu weterere Ngai, one uria Ngai okaga, one mbio uria ciukaga mundu wa Ngai. Kwani iko nini? Sifanye vizuri bana. Thi hau gura tigiti waku, cenjia muturire nake Ngai oke. Anyita paybill number 525241. Account name ugwikira Kiugo Inoro, naguo tigiti ukugura wa ciringi 100. Sawa. Jitago Jeff Kuria, wenwe Josephat yo. Josephat Mwogo Kamau. We mwena uriku my brother? Na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi wa Kata, tarĩki akũgeithia kwĩrekere gatũma tũkũhũrĩre. Josephat. Hi, good morning. Morning to you. Imagine ũmũthĩ riũa rĩa wega rĩara rĩerekeire kwanyu Gĩthũngũri. Tiga kũnjĩra ũguo ya nyoka. 500,000 Kenyan shillings is for Josephat. Good. Kabisa, hatirĩ ũndũ ũngĩ, we 500,000. Muremi wa kabu, maisha mari umekwenda, mundu ikarage chonjo. Indiri okuruta wera, ruta na ngoro mwe morio, tiga goikaraga obio, tamondo tarona rosio. Tamondo tarona rosio, maisha mari umekwenda, mundu ikarage chonjo. Okana mudenya, nigo karage taraire, mama ikaraga chonjo. Wero yo kwana meagio, mama ikaraga chonjo. Wero yo kwana meagio, chonjo. Wero yo kwana meagio. Dio mothe, ya no getie que arosio, tiga kuga te ole mothe, rosio nero carerera. Y ya de donde cago mothe, o mothe uga donde carosio, na mondo tare na rosio, ne mondo tare masiaro. Y ni mondo tare masiaro. Nando kainge ugiate, more mitiwe morei, tondo kore age menaindo, no matora yone mae. Lo que do comanario, no sopiorera yo aine, mono ni aidaga ando, naria que urero Congo. Naria que urero Congo. Que maisha mare umekwenda. Mono ikarage are chonjo. Tukoka na mudenya. Nego kaga getaraire. Mama ikaraga chonjo. Wero yo kwenda meagio. Mama ikaraga chonjo. Wero yo kwenda meagio. Chonjo. Wero yo kwenda meagio. Oyo tondo waikania kwenda waikare ole chonjo maundu ni maingi utae naligura nani ositi
nyonda yaku murio ndebere agira ndukithiraga yoto ikiria kiinyaretie thoguo kiria kiinyaretie thoguo oye tuwa ikanduke niene wakinya kingi ungega gwikara chonjo wekora nja ya muthako angai Magagocunga muthuri wathakanie kurorerwo nokore wĩigĩirwo wega mũndũ arauria nake mũndũ aikarage arĩ chonjo nĩgũkaga gĩtaraire werũ yũkwa na mĩahiũ werũ yũkwa na mĩahiũ chonjo werũ yũkwa na mĩahiũ Muthuri-inĩ ngũgũtara ona korwo ndĩ mũnini ndũkage kũrĩa indo ciaku atĩ wĩnyitie mũthiori harĩa waithĩte kagwacĩ kana wanĩkĩte mĩatũ mũrũguo kũmonia ũra nĩwathiĩ ũkongererwo ngĩ mĩgũnda na maburoti ũiyũrĩtie bũrũri wothe na gũtirĩ mwana waku ona ũmwe ũwĩareire wĩgaya ti gũkua mũthuri gĩkũrĩ ũma ndahĩtĩtie ũngĩthindĩkana mũthĩ wĩirima ikarĩo nĩ angĩ mũndũ ikarage arĩ chonjo nĩgũkaga gĩtaraire werũ yũkwa na mĩahiũ werũ yũkwa na mĩahiũ chonjo werũ yũkwa na mĩahiũ Muremi wa kahabu nyendaga gũikara chonjo ndiendaga gũitanga mĩgwĩ na kĩmanguyo irĩ thutha ũkũrũndũkanorie kĩũria wa kahabu njage anja ciana itikanorie ciũria gĩcokanĩrĩria icinga Muremi wa kahabu nyendaga gũikara chonjo ndiendaga gũitanga mĩgwĩ na kĩmanguyo irĩ thutha ũkũrũndũkanorie kĩũria wa kahabu njage anja ciana itikanorie ciũria gĩcokanĩrĩria icinga mũndũ ikarage arĩ chonjo nĩgũkaga gĩtaraire werũ yũkwa na mĩahiũ werũ yũkwa na mĩahiũ chonjo werũ yũkwa na mĩahiũ Mũndũ ikarage arĩ chonjo werũ yũkwa na mĩahiũ nĩgũkaga gĩtaraire werũ yũkwa na mĩahiũ werũ yũkwa na mĩahiũ Ona masa
Aya, roro gwetetio ni mundu gwitwo Nduro wa Njogu, rwitagwo Chonjo, etagwo murimi wa kahafu. Roroka atia by the way, rugitukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 7:29 guku nakuo tikugiri kwa Inoro. Thengio muno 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 wewe cagurire Inoro we urathie na mbere na gutwamukira. Ni ndakorwo ndakwira na ni ngugutaririe ndakwira wega ati umuthi twina ndagitari, twina Dr. Betty wa kuma kuria kwa Demo Prime Health and Nutrition, na tugukorwo tukiaria uhoro wigie kindu gigwitwo acid reflux. Acid ri ni wanaigua wanathie kundu kero wewe na acid andu mambaria kuga ihi ni kuria matharu anga ni kuria ki ukambiriria nginya kuigira ukambiriria kurigwo riu ri ai kaindi kiriaga ki ukarigwo viu mariu ndiriaga ki riu ma riu hatiri ti undu ungi ukaigua wena thina ni tondu riu nitugukorwo tukiaria ndeto icio na ningi kindu kinene ri nitugukorwo tukirora kindu gigwitwo mirire ni iriku niki urabatara gukorwo kiria exactly urabatara gukorwo kiria ki nigetha gutuike ati riu no uhote gukorwo ugika atia gukorwo ukiria na njira iria yagirire. Koguo ndeto nitugukorwo twinayo oro riu na kiria ingikuria tu ni witikire guikara o mitambo-ini ino o haha tu tugathie kuraihu aca ndenda wikare hapo tu nigetha tukorwo tugitwarithania nawe wega. Ndagitari ni gukorwo akiingira kiuga ni gwihanda thaa 8, koguo nitugukorwo tukiaria ndeto iyo na njira imwe njega ndikane uranyita. Koguo ona kiuria kiria ugukorwo wina kio ri ni ugukorwo ugicokerio kiuria giothe ugukorwo wina kio ni ugukorwo ugicokerio na ugukorwo wi sawa sawa. Koguo kiria we ngwenda wike ni uhanyuke uthie haria paybill number ino ya 525241 account ni mwikire kiugo Inoro tigiti ugure wa ciringi 100 rimwe wivange tweterere tondu riu maundu maya megwikorwo mega muno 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 guku tikugi ni kwa Inoro. Thengio muno we wandikite SMS kuria gwa 22989 thengio muno asante sana ni undu wa gwitikira gukorwo ukiaraniria na ithuĩ. Thengio muno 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 gucagura Inoro ona guthie na mbere na gututhikiriria undu ucio ni wa bata muno ni undu mwega wanyita ni undu mwega vio. Koguo aiko ni ugurite tigiti waku na nima ni ugurite tigiti waku wewe uko sawa tukwendete wewe Chonjo wewe mundu mwega yes. Koguo thie haria gura tigiti waku ndakwira ni 525241 account name ni kiugo Inoro. Jitagwo Jeff Kuria wenwe Josephat Mwogo Kamau we mwana uriku my brother na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi wa Kata tarĩki akũgeithia kwĩrekere gatũma tũkũhũrĩre. Josephat. Hi, good morning. Morning to you. Imagine ũmũthĩ riũa rĩa wega rĩara rĩerekeire kwanyu Gĩthũngũri. Tiga kũnjĩra ũguo ya nyũmba. 500,000 Kenyan shillings is for Josephat. Good. Kabisa hatirĩ ũndũ ũngĩ we 500,000 rĩu nĩcio cia gũkinyĩra my brother. Mwandaro giri wakayama de mwero kejo Gĩthũngũ sayura twanyira gotini ndware tasai wale mwago todo twanyuaga na iciko athaito uremete ikombe Tondo twameitaga na mbeca kwe athaito iremete ibindo ranginyerania gwatini nĩ anyondo inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kabanie njehage thithinda Todo ajo ame tato puera ni no toga tiena que Ikara kwa leo
niĩ ngĩtigwo ndĩ ũraĩ-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai baba urie mathuro Kagatea watura kweli utomanagirwo musai mwaciari mana thina waitonyonire ngeikoroka kĩgwana ngemina gĩtiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka Ndurageria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũirie ngamũkora thayũ maitũ akĩgũrwo na ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo Kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari Kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ njoi ya mwana ndikainĩra no ĩrĩ ya mbeca ndũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo mũcumari ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka ngari ya gwĩtethabathaba tita kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo ĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na kuona te kwenda kũbarwo mũkawa mbũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri ĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja warĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera
na juma mwathi Ewa gothe njerwa wa maitone twaciaranĩirwo Kariuki wa Makenya ngwĩre rĩrĩa twekĩra bukia njoi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ Mogo ilikuwa na mwendwa Gĩtuĩkania yego na nduma na nditũ andũ wa mwene thĩna Kĩbindo gĩakwa nyeganyũka nguona ta ngũrorwo manyira na ti nyama ndakũgũrĩire nĩyo babati gĩtonga Nyori kenda cia mwena ũmwe Mbaima mũgwanja kũruta kũmũcaimwo mũndũ ũtarĩ andũ Yes, atagwo Mũsaimo wa Njeri riu ni rwega ni waigua wega riu he mundu kunjititie rwimbo riu rwa Mũsaimo wa Njeri na ngwiciria riu ni aigua kaundu amesikia musuri amesikia sawa rwimbo rũrũ by the rukoragwo rũrĩ rwa ndagĩka 10 minutes Mwendero giri rwa Kayaba ndĩ mwĩre rũkenjwo gĩthũngũ Cai ũrĩa twanyuire gotini ndwarĩ ta cai warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe Ngũkwĩra twarĩire gotini Koya ridenge, tondo twamĩikaga na mbeca kwe andũ aitũ ĩremete ithindo Reginye nganire gotini nĩanyonda inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kaba niĩ njehage thithinda Yes, turathie wega vio tuko sawa. Oh yes, ririkana riu ciatigaria ndagĩka 17 tugukorwo twina ndagĩtarĩ Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime Health and Nutrition na tutaongea turaria uhoro wigie acid reflux na hatiri undu ta nganja we ukoretwo ukigio ni kindu gigwitwo acid we ukoretwo ukigio ni nda ukeragwo ni uthia ukakorwo wina gasi nda na maundu macio mothe we ni we tukwaria nawe muthenya wa muthi koguo thaa 8 kihanda guo
twina Dr. Betty kuma kuria kwa Demo Prime Health and Nutrition. Wikare oro hau tutwarithanie nawe wega. Asante ni gwitikira guikara mitambo-ini. Thengio muno turathie wega biu. We urajitia rwimbo na nie ngakunengereria, ukanjitia ngakune. Good, asante sana. Ebo ndo kunjititie rwimbo rwa Kamaru na ndiu kana gukiria rwa Kamaru. Imwathani reke nguire kai kuri na nyimbo kundu kwa it's very bad anyway. It's very bad. Riu rwa Kamaru ni rwaga ule mundu ni akiatia riu ni wike atia ufanye nini utende nini ufanye nini no tugugicaria oro wega tuguthio wega uguo tuguthio uria tutukuhota riu ri mundu ekugeria uria acaria oruria tu ukuhota tondu riu ri gugika atia riu ugwika atia tondu guo riguo kuri noguo riguo maundu maikarite noguo riguo bururi utari. Haya, sawa. Paybill number negwirire ni 525241. Account name twarikanira nawe ni kiugo Inoro. Tigiti twauga ni ciringi 100. Thii hau gura tigiti wako. Tigaritie ndagika cigana 15. Wait,
Kwamukira Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwamukira Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Oya, satiri urutanga maundu ni mega fiu no turathie na no turathie wega, tunaenda vizuri sana. Asante sana yo shagurite Inoro rathi na mbere na gututhikiriria. Thengio muno ndi uratomukira wi mwena uriku. Horo cio ni mwega na ni uhoro muthaka. Thengio muno. Thank you. Ni undu wa gucagura Inoro FM. He mundu gwititie rwimbo rwa Muigai wa Njoroge na ni ruo ndiracaria kamwira ndagika icio 9 itigarite. Yes, ni ndagika 9 itigarite. Tugukorwo twina ndagitari any minute. Nigetha riri nigetha tukorwo twina mundu gwitwo ndagitari. Okay, sawa. Niki itarona rwimbo. Okay. Aya, ndetio rwimbo rwa Muigai na nĩruo ndenda gukorwo ngĩkũnengereria oro rĩu. Wekire ũgwĩka rĩ nĩ ũthiĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Nĩ paybill number ĩno ya 525241.
gũtengatengeria arĩa iyĩte kĩrathimo gĩakwa. Aciari akwa nĩ mathomithirie arĩ ũhoti wao wakinyire, maremwo magĩtigana na niĩ nyumagara ngang'eta rĩangĩ, ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa gatagatĩ-inĩ kaingĩ akĩnyona, akĩndengatengeria kĩngĩna arĩa iyĩte kĩrathimo gĩakwa. Nĩ mũrutire mwakwana tukaitoe harĩa ndĩrĩkoma, ũgatuka itoe ndĩrĩrĩa kĩ, ũgakĩitoe njega gũrakĩ, iretĩkia ngĩinũka gwakwa, gĩtĩkagia ngĩrĩa na ngatigia, Mũrungu nĩandengatengeririe arĩa iyĩte kĩrathimo gĩakwa. Tondũ ũyũ nĩ thiria ngombeire gũtũũra ndĩhaga ndĩ mũkenu, ndĩhokeke icunjĩ-inĩ cia ikũmi, nyũmba yake ndĩkanage kĩndũ, ndikerorera mwana wa ndigwa akĩhũta kana nyote ndĩho, nake akũrĩa ndengatengeragia arĩa iyĩte kĩrathimo gĩakwa. Wamwĩhoka nĩ gũgũtengeria arĩa iyĩte kĩrathimo gĩaku, wamwĩhoka nĩ gũgũtengeria arĩa iyĩte kĩrathimo gĩaku, mweterere nĩ gũgũtengeria arĩa iyĩte kĩrathimo gĩaku, mweterere nĩ gũgũtengeria arĩa iyĩte kĩrathimo gĩaku. Kuamũkĩra Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 277 hash. Kuamũkĩra Jehova niwe mũrĩithi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 277 hash.
Yes, rĩu rwĩtagwo hĩka nĩ rwa wa mũmbe rwĩmbo rwega mũno rwatũkinyĩria rĩu wega thaa 8 hĩtũkĩtie ndagĩka 4 nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Betty wa kũrĩa Demo Prime Health and Nutrition. Maũndũ megũkorwo me sawa na ndakwĩra wega tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo acid reflux. Na nĩ njũĩ wĩna ciũria nyingĩ mũno no mbere ĩyo ndagĩtarĩ emta ndagĩtarĩ. Yes, good morning. Mwathani agocwo botigane na good morning. Mwathani agocwo ndagĩtarĩ. Mwathani agocwo mũno horo waku Joshi no ũtũrĩtie. Niĩ ndĩ sawa no ndũrĩtie ngwendaga gũtest kĩhono komita gĩaku. Nĩ nyendaga gũikara ngĩigua kĩhono komita gĩaku kĩrathiĩ namna gani. Nĩgetha ngakĩmenya kana twĩ o rũgendo-inĩ hamwe na kana nĩ ũkinyĩte handũ ũgagĩte raini. Hau ndikima hau raini ĩyo tondũ nĩ njũĩ andũ makiuga nĩ mararora raini kana ĩ sawa ĩ. Raini ĩyo yakwa ndingĩehera tondũ nĩ njũĩ gũtũra nĩ ũcio na maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga tũngĩmweheria mũno nake nĩ eheraga. Nĩguo. Ũguo no wega gũkorwo wĩ closer. He is a closer friend. Na rĩrĩa wĩna mũrata waku he handũ mũrata ũtangĩmũiga kũraihu nawe. That is it. Otherwise you are well. Mimi niko salama. Na ndĩ sawa biũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega.
Amen. Na hatiri undu ta nganja riu Ngai nake indu kuona riu February ni guthira irathira. No rodu turanjirie kuga mwaka mweru haha ai. Na by the way ndagitari ri. Ndonye ndithiire happy Valentine. No raja. Fiu urata witu ni uraikio ni urathi uguo ukiegegaga. We ni waheire ihwa. Asa itihiri ndaririkana undu ucio no menya arume turi etikirie kwa kuriganirwo. No wa kwanza korwo wa kuririkana nie kana we. Eti we. Athuri ni maheagwo mahua kana ni atumia maheagwo mahua. Asa niona gukinyendithiria happy Valentine mumemerekio ria tukona nake happy Valentine. Anyway, happy Valentine. It is not too late, and once you are alive, and even if it is on an okono happy birthday, niguo. As long as you are alive, niguo. I will tell you happy Valentine, my dear. Asante sana. Riu ri ndenda geithie muthikiriria. Niguo. Ukui no takui. Yes. Na nigetha riri. Magikumenya na makimenye mangienda gugicera moke magikuonaga mangikugerera mwena gani. Niguo. Yeah. Makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki kuma guku mucie wa Nairobi kuria ngokioneka. Ngoragwo ngioneka haria hakuhi Jivanji Garden ugereire bara iwekene ta Moi Avenue ukagwo kaumira Jivanji para iria ikahega street hoikene ta Krish Moktada Street kana ugiuka haria kona ini he nyumba yo ikaine haria mwitagwo Ufundi Cooperative ugiuka hau next building niyo tukoragwo tukioneka nyumba yo ikaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 na umuthi kana wiki igire hetuku nitukoretwo tukiaririria mathina manda twambere na thina twitaga gastritis niguo last week turarwa thina twitaga ulcers na complication ciacio niguo umuthi ndira turora kindu gitagwo acid reflux macio no mathina manda niguo da mathina maingi muno curi the moment mundu arakwira nie ni ndiragio ni gas because as a common case andũ mako nayo ona ni kwĩcia nĩ irangia rĩu ona ngugĩte handũ hagũtinda ngĩthiĩ thibitarĩ njũke o haha thomere ũhoro ũcio haha ũũ nĩgetha menye ũrĩa ngũikara na ngasi nĩgetha menye kũrĩa niĩ nĩ ngĩĩte by on a serious note rĩu nona he maũndũ mangĩ ũgũkorwo ũkĩmenya na no nĩ nyendaga arĩa makorwo magĩtũbuatĩrĩra o mũthenya it is good you have your notebook tone oko understand ure tura differentiate mirimu ino yothe no ngigwa mirimu ino irahutia o ndemwe ti ndaigire kana ithatu mundu akoragwo akuite no imwe tu na nikyo igwaga he thina uthiaga ukanyita mundu mumero mundu ucio thina wake wi mumero ndurinda no niguo uke mumero urauma nda he mundu ena thina wa nda na he mundu ena thina wa mara niguo na he mundu atangiruta kioro nomo niho thio ukora ni kiro nyamu itagwo ta bypass kamuhuko ari onoragiria tigo ici ndaciambĩrĩria nĩguo twambe twĩre mũthikĩrĩria wothe aratuthikĩrĩria rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũgacokeria Ngai ngatho rĩrĩa wanjũrie mwathani agocwo ndiragoca nĩ tondũ wa ũtonga mũingĩ makĩria nĩ tondũ na ũgima ũcio wa mwĩrĩ nĩguo he maũndũ maingĩ mũno tũngĩrahĩra gũkũ thĩ no tukaga kwirahira. I can give you a scenario kana ga case story nako 2018 before I lost my sister. My sister abire kugĩa na kindu gitagwo kurio ni mutwe. Thuthuki aikara Naivasha. Agĩthukio thibitarĩ Naivasha. Ndagĩtarĩ akĩrora akĩona pressure igũrũ agĩstabilize pressure akĩinũka by then ndaikaraga Machakos. Nidagĩtirwo na ngĩkĩmũkora thibitarĩ. Na tukĩũria ndagĩtarĩ meka test irĩkũ tũgĩkĩrora tũkĩona test iria rekwo nĩ iria nomo karorwo cukari karorwo higo ihana atĩa no iciĩte vitals makĩrora makĩona gũkĩrora thakame kana ũyahota gũkorwo na infection makĩona ĩ sawa. My sister akĩinũka
the following day akihirwo muno agikona mutwe uramuria muno na kuma hau agikona ni arenda guthii bata munene akaigua na bata munene no atiri kindu kirauma haya aruko maita maingĩ arathie kahinda kanini no ti kahinda kanini atĩ arenda nĩ kĩoro gĩkĩrĩgwo nĩ kĩndũ kĩramũpushi kuma no gĩtireka atĩa gĩtirauma agĩcoka hĩrĩa ndagĩtarĩ ũyũ okũu Naivasha imwambia ndagĩtarĩ ũramũturasi niĩ ndĩigua ngoro yakwa ĩkĩmũturasi no sometimes family cikoragwo ciĩtĩkĩtie atĩ ingĩagũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ fulani ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩthondeka niĩ ngĩthi kĩmũkũrĩconi mũno na ndũĩ niĩ nĩ inya thondeke andũ itũ ona Jesu nĩ aregirwo nĩ andũ akwao mbere mũno ndimenyaga nĩkĩ kĩndũ kĩu na nĩguo mũndũ oke ndĩmũthondeke nyambaga gũtũma ithimi arabu ũke twarie tondũ kĩndũ kĩa mbere amba ũkwamba gũgũkaya tarĩ nĩ amenyire mũno na andũ tũkinyania hau rĩ na ndũrandĩha andũ njite kiugo gĩkĩ na ndũrandĩha kwanza wĩ witũ rĩ consultation nĩ free angakĩa arabu tidio kĩngayania gĩke test ici arabu ũndũmĩre ya ndingĩenda ũke gwakwa thiĩ wĩke arabu nĩ ũkũndũmĩra nĩgũtũma so ngwendaga kũrĩha gĩkwa maĩcito magĩtũkĩgiana mũno akĩreke tũcoke harĩ we ngĩmwĩra ũyũ hatirĩ ũndũ aranyitania ũyũ we wĩna thĩna ũrĩa ũratũma ũgĩe na kwaga gũthiĩ ngĩthiĩ anjĩrĩte thikũ ta inya ndathiĩte kĩoro ngĩthiĩ rĩu mũhingo no twamũkora thibitarĩ na tũcoke rĩ na rĩu the following day akiuga atĩ araigua nĩ arenda gũthiĩ kĩoro na ndarathiĩ ngĩmũria kĩoro mũico wa thire atĩ rĩu ĩno nĩ thikũ ya gatano rĩu aranjĩra ĩtirorokire thikũ ta inya ndithiĩte bata mũnene ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano na ndaimbĩte hingo tũraria na araimbĩte tũgĩcoka he ndagĩtarĩ ũrĩa tondũ tũtigũkĩkayania makiugire atĩ eke tũcoke ndagĩtarĩ ũrĩa ona ndagũkiuga atĩrĩrĩ eke twambe tũmũhe onokorwo nĩ ndawa ya gũkĩharia gĩko gĩkĩ kiume onokorwo no kuoya gacampũ ga kĩoro tũkĩmenye thĩna nĩkĩ nĩwe twĩ nawe hau tũkĩaria ũguo tarĩ itherũ maici agĩconverse agĩtuĩka nĩ mũndũ wa gwĩkĩrwo emergency ngari ya ambulance nginya Nairobi mũndũ etwara thibitarĩ akĩaragia atĩ na ndagĩka 10 ndaragia so tũgĩũka ambulance ihenya rĩu twokaga tũkĩrũaga na mũthuri wake ngari-inĩ ngamwĩra ke my sister akue we nĩ ũkũnjĩtĩkia ndĩmwĩrire nĩ ndĩramwĩrire kuma ira haha mũratũtwara to make the story short mathĩna mamwe tũtagũtinda tũgĩteng'era kũu guothe nĩguo no nĩ ngwenda kuonia mũthikĩrĩri mathĩna mamwe marĩa manda andũ makorwo magĩthaka namo nĩ mamwe macũngagĩria ikuũ mysterious ũkarigwo atĩ mũndũ ũcio aragire gũthiĩ kĩoro atĩ agĩkinya Nairobi nĩ atũmwo ICU ona na ICU no marenda ngathi meke MRI ndĩngĩtũmwo mũndũ atareigua tondũ no nginya wĩingĩrio kĩnyamũ kĩrĩa arĩa manathiĩ MRI nĩ moĩ ĩno no nginya ũkorwo wĩcũmba nĩ ũrarĩrio ũkerwo haha waingĩra rĩ nyamũ ĩno nĩ negenaga nyamũ ĩno waingĩra haha ũikaragwo you see rĩu mũndũ ũyũ unconscious ena mĩbaibũ nĩ ekĩrirwo within 3 to 4 days aici ndarĩ ho ndakuga atĩrĩrĩ pole hingo ciothe ũrona wĩna tũnyamũ tũtũ tũtuĩtaga no tuoneke tarĩ maina kwaga gũthiĩ kĩoro mũndũ akora atĩrĩ no ngũthiĩ nĩngũrĩa maboga no ndĩthiĩ bata ũguo ndĩigua kĩndũ gĩkĩnjita mũmero rĩ anga ndanyua tũtara tũtũ twa homa nake na ti homa ĩrakũgia wĩna thĩna ũkinyĩte ũkaigua nginya thauti nĩ icenjirie we ũkona no ko rĩrĩ no ko nĩ kĩhoma kĩu kĩratũma njenjie thauti ndĩrenda tũkorwo twĩ so serious mũno na mathĩna marĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria manda tondũ niĩ ndĩrariaga family ũndũ ona ũmũthĩ ũnduraga nĩguo na ũnduraga nĩ tondũ ithuĩ twageragia kwaria na ngwĩre ũtarĩ na hinya wa mbeca na we gũkora kiugo kiugaga mbere ya andũ we ũtu wa kũruta opinion ĩgatuĩka hana nĩ burĩ twĩra atĩrĩ ũratũtwara kũu tũrathibitarĩ tũrarĩ ambia cigana kaĩ gũtarĩ na mandagĩtarĩ rĩu twoka ona ũmũthĩ ũyũ ciaragia na mũthuri wa my sister na ahurũkire 2018 ngai niĩ ũtirĩ story
Niguo. Na ona mũthĩ tuikaga tuki ena ciugo na muci ni igwa mwenyo ni mwahitirie. Tondũ mwatiracire mũndũrũme ũtonia nĩarĩ na mbeca mũno mũciĩ. Atĩ ũriugaga nĩwe agũtereba mũciĩ mũkenda aterebe ũguo mũciĩ. Ithuĩ mũtiona, you do not buy our opinion. Niĩ handũ tũtakinya tũkaiguana na andũ a mũciĩ tondũ handũ ndĩgũkara rĩ when I can see the truth we cannot tũtingĩaria iciugo igĩrĩ cũri. Ũmũthĩ ndĩhangĩra mũthikĩrĩria ũrĩa ingĩhota gũgũteithia ngũteithie ũrĩa itakũhota that's what I can do. Nĩguo. Na haha ndiũkaga nĩ tondũ nĩ ndenda andũ moke gwakwa mũno cũri. Aca. Njũkaga haha mũndũ agĩa na kĩndũ gĩtagwo education ĩrĩa ĩtangĩkĩanwo mathaa matũkanĩrĩti mũno nĩwona nĩ thaa kenda. Nĩ thaa kenda. Koguo he mũndũ atangĩoya ihinda rĩake ndagĩtarĩ gũka haha gũkwĩ ũhoro ũcio arenda we rũciũ ũkorwo wĩ client wake ũmũkore ofici. No niĩ ndenda gũkwĩrimisha atĩ you can go to any facility because no igo tũthĩna tũmwe tũiguona tũiguinoaga nĩ mathĩna mangĩũka nginya magakũsi death kana makarehe ikuũ. So when you have a knowledge mũthĩ ũyũ igĩigua bara for example tũigua Thika Road ĩna thĩna ingĩgita ndĩgĩtumumu nĩ kũmenya nĩ nguonetwo social media kwĩna thĩ ona igũ tuiguana na gũkũ ciana cia KU nĩ ciarahoti koguo mwĩmenyere andũ arĩa marahũthĩra Thika Road ingĩthiĩ ona njetagĩra njigo rahoti ĩyo nĩ yathira. So he maũndũ mamwe when you have information ndĩhana ta mũndũ atarĩ na information. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda tũ discuss mathĩna maya tũramĩta he mũndũ ũigua akiuga Joy niĩ ngĩtwo nĩ acid mũno. No we ndũ understandaga ũrĩa acid ĩragwĩka. Ona acid ona ingĩ mati understandaga acid nĩ kuuga atĩa ndagĩtarĩ. Exactly. Ona angĩ mati understandaga acid ĩno aramegweta rĩ onayo nĩ kuuga atĩa na nĩ ndũ ĩno tũkorwo tũkiuga twĩna acid. Na nĩho ngũka gũkuonia acid ĩno mũico ũrĩa cũngĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na cancer cia mĩmero. Hau tũrĩ ũka mũico. Nginya nĩ ĩrakinya nginya cancer. Pole. Ndikienya kahora wewe nĩ gũtũra ũmeregia ũtũ ndiũ nĩkĩ ndĩambĩrĩria kũigua magũrũ makĩaga hinya ndagĩtarĩ nginya cancer. Ngwĩre cancer yothe yũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cell changes. The word cancer yũkaga nĩ tondũ nĩ hagĩre na cell change hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo mass. Oh, mass ĩroka as a result of cell changes. Na cell changes ĩno no nginya ĩkorwo ĩrehetwo nĩ kĩũndũ. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩtarĩ ho nĩ hinya. Ta rĩu ngũrie kĩũria. Rĩrĩa atumia tũmeraga mathi meke test ĩrĩa tũmĩtaga pap smear tongo wana mĩigua pap smear pap smear nĩ harĩa mũtumia athiaga ega test ĩkaigio njĩra yake ya ũciari magagĩswab na hau thĩiniĩ na magakũra result nĩ tũgũkwĩra ta ihinda rĩrĩ. Moyaga nĩkĩ gaka nĩ tuwe nĩ taka he kanyamũ makũrakũraga ũguo na hau nyũngũ ya mwana arabu rĩu magakũra nĩ marete to marenda kũ detect kana kwĩna cancer cells. He cells cia cancer irakũra kũu. Na ĩyo mũno nĩrĩa tũmĩtaga cervical. So for you to have a cervical cancer ndĩngĩũka ũtarĩ neno tũmĩtire HPV. Human papilloma virus. Ino tũramĩta human papilloma virus rĩ niwe thire harĩa yagĩa na kĩndũ gĩtagwo cell changes ĩrĩa mũndũ yaga kũmenyeka mbere yaga gũkorwo manage tene ĩcũngagĩrĩria atumia kũgĩa kĩndũ twĩtaga cervical cancer. Baba kũnyita ũguo assume twĩna kawĩimbo nyondo. Kaigua nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma nginya ngagĩa kĩrĩa haha guoko-inĩ njegeke ngai ndigua ndĩna kawĩimbo haha igi no na nĩ kĩũigua no ngĩgua wĩna kawĩimbo gothe nyondo-inĩ teng'era thiĩ thibitarĩ tuga thikonekage gatuĩke tu no kawĩimbo kahana ũguo but it's not a cancer. Ĩrĩa ũracũngĩrĩria atumia aingĩ marathi agĩteng'era thibitarĩ rĩ ĩratuĩka nginya nĩ nyondo nĩ cancer ya nyondo. Gũka oria ciũria atĩrĩ atĩ nginya cancer ya mũmero nĩguo cancer ya mũmero yũke rĩ no nginya hagĩe na kĩndũ kĩretwo cell changes. He kĩndũ kĩragia hau mũmero na kĩndũ kĩu kĩragia mũmero cells iria cikanjia kũgĩa na gathĩna. Later on nĩ ũigua mũndũ ũcio nĩaronekire na cancer ya mũmero. Ndege nawe ĩkagio ĩkagio mũico ũkaigua mũndũ ũcio nĩaronekire na cancer ya mũmero.
yanda wauma hau mara nakũrĩa nĩ marwarire na ndũramenya mara nĩ marwarire ũgĩikara ũkaigua nĩ ũgĩire na tiuma kana kwĩna imeoneka kũrĩa mara-inĩ mũico ũngĩthiĩ gwĩkwo biopsy kwĩna cancer ya mara. What is the primary? Kĩũria kĩu nĩ njũragia mũno nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria because tũrĩ kĩndũ tondũ tuteyũragia maũndũ maya mothe magĩgakinya haha rĩ makorwo maumĩte kũ? Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo bile reflux. What is bile reflux? Rĩrĩa wa thibitarĩ werwo ĩna thĩna wĩtagwo bile reflux nĩ kuga atĩ mbere ndanjĩtĩkĩria heane namba amba ũmahe namba na kũrĩa ũkoragwo tondũ nĩ njũĩ he ciũria tũgũkorwo tũkĩenderea gũciriciva rĩrĩa tũrenderea tũkĩaragia maũndũ maingĩ nĩguo na ciũria ici nĩcio tũkorwo tũgĩcokia na no wega na no wega mũthikĩrĩria ndakũhe namba ũndũmĩre message wone tondũ ndĩracokia message thimũ yakwa angĩ makanjĩra matinona ũngĩona nĩ ũraga kũnyitia through normal messages kindly WhatsApp me message WhatsApp ndĩhangaga WhatsApp ndũmĩra through WhatsApp na ndona through WhatsApp nĩ ngũgũcokeria message ciakwa normal nĩ iraha koguo ũngĩona nĩ wandũmĩra message nĩ waikara ũkora ndagĩtarĩ ndarĩ aracokia no ngonjokirie yaga gũka kindly ndũmĩra via WhatsApp ũnjĩre ndagĩtarĩ ngũririe ciũria through normal message na ndĩrona ndũrĩ ũranjokeria WhatsApp nĩ kũnyonia nĩ wanjikĩria so namba ciakwa cia thimũ mũthikĩrĩria we ũngĩrĩ ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ona kana ũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ gĩbũgũ 7 2 4 200 700 namba nĩ gĩbũgũ 7 2 4 200 700 kana nĩ ũtugaga nĩ 07 24 200 700 wina namba yo eke ukorwo ukiaranĩria na ithuĩ ĩyo nĩyo namba yakwa ĩrĩa ũngĩenda kũnyita anytime kana ĩrĩa ũngiuga ũmũthĩ no nyende gũcera kwa Dr. Betty wina namba ĩyo no book appointment kana ũnjũrie ũrĩa tũthiaga gwitũ so ndĩrenda twambĩrĩre arĩa marandĩka tũraria kĩndũ gĩtagwo acid reflux andĩka hau ĩyo nĩyo topic plan itũ acid reflux no kururĩre hau no kure arafu wandike stroke yes stroke andika hau mwena stroke kĩndũ andika hau G for gas yes E for egg arafu ara tukuga niki ara wanyita ara for rabbit haya mwisho wandike D for dog D for dog we nĩ ũkũmenya mwarimu wanyu wa gĩthũngũ ũrĩa akwĩrire ĩtagwo ithuĩ tũmĩtaga JAD JAD angĩ mamĩtaga GAD ta niĩ njugaga GAD haya nĩkĩo ndakora mwarimu waku hau nĩ agũgũteithia ithuĩ mũndũ anetaga mũmero atĩrĩrĩ esophagus esophagus kaĩ thomagwo nĩ ya esophagus so depending na anyway as long as you understand the clearly the content ile hau nĩho mũno tũri nĩguo tũga kĩndũ twamĩta acid reflux stroke JAD na nĩingĩ explain what is JAD nĩguo tũkorwo tũkĩenderea JAD ĩrauga atĩrĩrĩ nĩkĩo ndandĩka acid reflux stroke JAD nĩ kuga JAD nĩ kwenda we wandĩka ũrĩa ĩramaanisha JAD yugaga nĩ gastro esophageal reflux disease atĩ nĩ gastro esophageal reflux disease JAD arĩa twamĩta acid reflux na rĩmwe yoka waigua nĩ ĩragweta esophageal reflux ĩcio ndanda kũndĩka because rĩrĩa andũ aingĩ mathiĩ thibitarĩ cohi ũigua magĩtuĩka diagnosed na thĩna twĩtaga GAD iyo wauga nĩ ngũmĩta JAD njĩtĩkĩre mwarimũ witũ anjĩrĩtagwo JAD ndumĩte na Naikuru nĩguo na Naikuru nĩ tondũ wa ruga iria twĩ nacio nyingĩ nĩ metĩaga mũno na gĩthũngũ nĩmerete gũkorwo ithuĩ tũtiarĩ haraihu na mũthũngũ koguo ũngĩigua mũndũ wa Naikuru ndarĩ na ũgĩkũũ mũthaka ona andũ manjio gĩkũũ gĩaku wĩ waku tondũ ũiguĩkaga na gĩkũũ very deep niĩ no Ngai andeithirie ngĩkĩmenya ithuĩ tũikarĩte gatagatĩ niĩ ndĩ wa Rift Valley we ndũngĩkĩmenya wega niĩ ndimenyanagia wega ũhoro wa gĩkũyũ kĩu gĩkĩmata he gĩkũyũ ngĩigua kĩmata gĩkũyũ gĩthaka but nĩng'ang'anaga
maundu mara tumura ma ndagitari utie githomagwo na Gikuyu avana no ni ngenga na ukumura Gikuyu uria kimaanishaga. So back to the refrax refrax yethiaga atiriri ni ndio tuko tugithoma today iyo topic ni njega muno tondu haha ni tuko tukira maundu maingi tuko tukigino niguo. The word acid reflux ni kuga atiriri kana before joke what is acid reflux Ngai uria atubire kindu giothe wameria kagiro ni guthie na one way mwiri witu ndukoragwo na two ta highway ya Thika Road we kira waria ikorwo one way kogo oro orarire tuirio twakwira mathaa ma ni tuthiku ona riu no ngode tumuda tugathi mara-ini for further digestion angera mararite tene ona ni tumite mara maria twitaga manini igathi mara manene for further digestion and absorption. Yes. Andu angi thaici turari handu uraigo ni matengera bata tondu wira ucio ni muriku niguo kogo ndamba gukuri hari uratanukire na haria wakwira riu no tutengere kioro kogo mucio wothe gutire mucio utari kioro na mucio wothe gutire handu utari gathitoka irio. So the end product ya nyamera wikirite fridge hena kioro kiri thio na go process yo yetikike niguo kioro giki kioneke hena ina mwe tumitaga GI GI ni tumitaga gastrointestinal system umakanua gina limiriro. So the moment trouba kido kireto acid reflux ni kugalira wa irio riri ciagera mumero warikia gutanuka iyo ni cingiraga mumero na unfortunately thini wa mumero uyu ni hari mumero wa riera niguo yani hari mumero wikukaga irio gitathira-ini so irio kana tu content tu irio tungihitie tuingire mwena wa riera wanaigua muda ikuhende igota cia mumero wa mbe ukona ni akorora muno andu ingera mariaga irio cikahitia bara igathi mwena ucio ungi nyamu ikoragwo emergency cio niguo mundu ungithi thibitari mambia ka suspect nation ona nyamu yuragaga mundu rucini iyo ingihitia thiciri kuria airways-ini mumero riu wa riera yuragaga mundu rucini kogo ungikaigwo ni uragia problem ya kumeria na waikara wameria nyoigo ni urakorora utengere thibitari tondu ya andu moragia ati mundu atakiuma na thina kakwathi atia tondu content ile ingithi mwena wa riera yambie guthi ku block to ya channel tu igukuraga kiroko tondu mwiri waku ni ukuya thina twitaga ischemia. What is ischemia? Ischemia ni kio twitaga cell death tondu cells yaku ni iraga riera na ciaga riera ciambagia gukua koguo ti kindu kironeka kirakua na nja kirambia gukuira na ki na kuu thiini. So back to our topic, rira warikia kumeria kindu kana watanuka irio wameria mumero ni guteithagia mumero uhana bara ni guteithagia irio ciharuke cingirenda no before cingirenda haha kienda gatagate wa githuri giaku haha chest cavity-ini ri ni hari kamurango kamurango karia kahingũkaga irio iria cikahota gwĩka atia gwĩikũrũka na gwĩkindĩra nda yarikia gwikindira kamurango gaka gakahinga automatically koguo gatiragio ni mundu ati hingura na hingo ndenda kumeria that is automatically indo twitaga autonomic autonomic ni kindu kireta ru no ngwire fucia ngikwira fucia nawe ndungira fucia ona tutimenyaga tugifucia actually exactly ongo no na riri urameria matari nduramenya kana kamurango ko ni karahingo na karahinguka mata magaikuruka nda. So what happened kamurango gaka kana kavagu gaka na githogo tugetaga lower esophageal sphincter na no tugete na lugha riu tumitaga left lower esophageal sphincter kana ni kavagu karia gateithagiriria riri irio cikuruka nda gakahinga. So the moment iru hau niho turi murimu witu wi hau niho murimu witu uri umuthi turariria murimu wa kamura wa kamurango uri urandika horo wa kindu turandika acid reflux na rĩa turandika thina turawita JAD andika stroke kamurango stroke kamurango Kenya andike stroke kamurango andika stroke kamurango
koguo rĩ nĩguo ũkorwo ũkĩmenya topic ĩno yothe tũraria rĩ ĩrarĩ vovu kamũrango karĩ kũ kamũrango gaka kana kavarvu gaka the moment tũrera tena thĩna tũramĩta jad kana ĩna thĩna tũrawĩta wa acid reflux kamũrango kena thĩna kamũrango kena thĩna na nĩ tũka tũmenye kamũrango gaka karĩrehwo thĩna kana karĩkĩrwo thĩna nĩkĩ yes no wega twambe tu twamba kũnyitana kĩrĩa tũrari horo wa kĩrũ kĩreta acid reflux rĩrĩa tũroka tũkaigua na acid reflux nĩ kuga atĩa haha nĩ kuga auga kĩndũ kĩmwe irio cikĩingĩra nda nĩ one way koguo itiagĩrwo atĩ nĩ irahatũkana he iria ciraingĩra nda na ingĩ cirauma aca koguo the moment warĩa kĩndũ nĩ one way tuĩka nĩwanyita arĩa tugaga bara gaka korwo nĩ one way ũrona ngari iroka kahora tondũ nũretigĩra kũ overtake koguo mũmero ndũrĩ na overtake nĩ one way kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ ũkagĩa na thĩna thĩinĩ wa kamũrango gaka tũraria ũhoro wako ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo backwash backwash nĩ kuga irio icio ikana content ĩrĩa ya kĩrĩa ũkũrĩte gĩkanjia gũcoka na mũmero nĩguo gũcoka kũu kuma nda ĩgacoka mũmero nĩguo nĩyo tũramĩta reflux kĩndũ kĩu nĩ kĩeka atĩ nĩ kĩambata no heana example rĩrĩa mũndũ arĩa hũna na rĩrĩa nyuĩte gathoda ndĩiguaga nĩ werũrũkũ kaigua torauma yani gasi ĩrauma na kũu thĩinĩ exactly gasi ĩrauma na ti gasi ĩna thĩna na gĩthũngũ tũmĩtaga belgian werũrũkũ it is very normal and it is very okay but now here tũngĩmĩta kĩ ĩtarĩ sawa so rĩrĩa ũraigua acid ĩyo kana gasi ĩyo nĩ ĩrauma ĩyo rĩrĩa ũnyuire gacoda kau kana kĩndũ kĩna ĩtagwo atĩa nyamũ ĩtũma mũndũ nĩ gasi kana ciĩtagwo atĩ ĩkĩragwo soda kĩndũ kĩna ĩtagwo carbonated exactly nĩ carbonated ũngĩigua nĩ ũigua nĩ werũrũkwo we nĩ waigua kaũndũ ona mũndũ iguaga wega mũno werũrũkwo kwerũrũkwo kũu nĩyo tũramĩta reflux for example ĩyo nĩyo reflux rĩu ĩno nĩ example ndĩraheana nayo no ĩno tũramĩta reflux ona ndwerũrũkaga ũndũ ũraigua aca nĩ kĩndũ igũrũ kĩrambata gĩgũcinaga na haha mũmero gĩthũri-inĩ ũigua nginya ta kĩhiũhĩte tondũ acid ĩyo tiyo atĩ ũragamba ng'orong'oro atĩ ũrerũrũka ũkaigua nĩ waruta kĩgasi aca ĩyo ndũrĩ kũgamba no ngũmuonagia example ya ũrĩa acid ĩyo yumaga nda ĩkambata like the same ĩgacoka na mũmero nĩguo ĩcoke ĩyũkaga nĩ tondũ nĩ ũgire na weakness of the lower esophageal sphincter mũmero waku nĩ ũgire na kĩndũ kĩrĩa tũkĩ weakness naho nĩho ũkoraga content kana kĩrĩa ũkũrĩte nĩ kĩanjia gũcoka na andũ aingĩ arĩa makoragwo na thĩna wĩtagwo reflux kana andũ arĩa makoragwo na thĩna ũyũ tũrawĩta jad ndangĩkoma atarĩ piru ndangĩkoma atarĩ piru aca ndangĩkoma handũ flat akoma handũ flat gũgũthiĩ atĩa irio igũcoka na mũmero na nĩ ikũmũita ũtukũ no imũrage aya igwei kana gũtinda agĩkũra ndĩraigua kĩthũri gĩakwa kĩhana mwaki ndĩraigua kĩndũ kĩregeire haha gĩthũri-inĩ kana agakua ndĩraigua mata marauma na kũu marũrũ mũno tondũ nĩ content ĩrĩa ĩrambata tondũ ingĩ me jad meragwo make sure nĩ ũratilti mũtwe waku ndũrakoma straight nĩguo content ĩyo ngũkũhe example rĩrĩa tũihũragia rĩrĩa atumia arĩa mathiaga gũtaha maĩ rĩu mũtũngi ndũgathiĩ ũgĩbũcabũcũkaga ĩnduonaga ũrĩa mawĩinamagia weka ũndũ maĩ maingĩre wega maihũre ĩnduonaga ũndũ aũtiraga wĩiname nĩguo wĩihũre maĩ wetagwo kũng'aria wang'aragia nĩ ũkuĩte maĩ na kĩande niĩ nĩ ndĩmakuĩte koguo no nginya ũng'arie nĩgetha ndũgathiĩ ũgĩikagio mbere na thutha ona ndwakĩrehe kiugo ngwendaga nĩkĩo igua andũ acio makomaga mang'arĩte that's the word ngwendaga mũndũ ũcio ndangĩkoma efurati no nginya ng'are no nginya tilt na gĩthũngũ twĩtaga you are tilting your neck na mũico andũ acio mokaga makarwara ngingo tondũ is a poor posture no nĩ tondũ nĩ ũrethera acid ĩno ĩtige kwambata ĩtige gũgũita nĩkĩo ũreka kĩndũ gĩtagwo kũng'ara ndiĩ kana nĩ twanyitana ndanyita na
eno niwe cungagiriria andu aingi the moment acid ya bata na David Juma ya bate no wega twambe twire muthikiriri witu nuona raini ni era mumero raini niyo tu yendaga irio guikuruka no ndingihota gutorete acid teria enda acid raini ni ya nda tumeta the mucosa lining neguo ni very strong tondu ni randa sadi indo iria iroka kuria na the acid iri gukorwo igitwo mweno baadaye ni very strong kogo ni gwitigacine gitathira but the line ni ya mumero is strong as ire yada kumaanisha the moment acid iria iracoka na mumero ni ku irritate mumero very fast ukira uria irritate ida Lau ni wigwa mundu ucio agikwira riu nie ndiraria kindu ngaigwa kindu kiu ndaikari karanda ngi ni takiracoka na mumero ni kianjia kunjina na hau ni wigwa andu ni manjia gukwira niru ndiraigwa ngina mumero wakwa ta ndiranjia gucenjia thauti ni ndaje kuigwa ndatwa kumeria kindu ni ndiragia na difficulty kana atwa kumeria kindu akaigwa ni takiraga kuikuruka na njira iri yagirire tondu kure ni kugiria na irritation para mundu arakwira nie ndirakinya ndina gukorora kuru muno nie thondeketwo gukorora mundu ucio aturaga thiaga chest x-ray ni mbica cia githuri gukirora kana ena thina ungi mundu ucio athimeirwo ngina TB ni gukorora kuria arakora you know the moment they uroneka wina persistence kofa na ni ikara muno ni wira gwatiri he ni wega uthimirwo TB kiko gukorora ku ure tigwa kawaida But mundu ucio agathi mere icio ciothe ana TB ako sawa icio cio TB niguo irritation ni irritation acid eno era umaderoka gugucina na the moment iragucina ri ukagia na gukorora na no ngonye gukorora kwega kuria to nginya tugera guku kuri ungiingira riko rikiritwo meja kwena ndogo ri umaga gukororaga niki ni tondu he kiria yagerera kuria ta gubataire itauma yagirire na eno acid yacoka kuria tauma iki atia icoke so what will happen it will steady the esophagus na the moment ni tondu acid ina mucangango iraikare kiambataga igicokaga ikambata igacoka ikambata ikoragwo ihana ta Indian Ocean ungithi haria Indian Ocean kana Mombasa roshini ada mathiaga beach-ini ukora mai meha wona urakinya uguo to mai mokite meha piu ha muthanga wa hoitiuri kugikinya thainya thaitha no kona mai ri manjia guthie riu ni manjia gucoka ora ni muraingira ku thiini gukorwo ta shell cicio cia thamaki ikinya thaa kenda kona manjia gucoka Gwigio anathie beach-ini wanona uria Mombasa mai macio mathiaga rucini magakorwo ni mokire no gikinya githangi ngi mai macio mageka atia magathie kugiria hoinyo ukona ni meka atia ni macoka ngina haha mwisho-ini uguo riu ni gwaceti korwo ihana mucangango guthie gikaga atia na githungu nio nikio turamita backwash guthie gicokaga yani ni ta mutungi utari muihuru uthio gifucafucikaga gufucafucuka that's how acid ikaga na ni tondu ni iraikara uguo kiambataga what happen it will irritate the esophagus and what will happen igugwikira that irritation no igo wina kamuhayo katarathira niguo kuhaya haya futo ni uhe kirukira ki hau mumero gitagirirwo so ni urageria gukiria the throat na the moment urageria gukiria the throat ni tondu hatire kindu na tikindu kingionekana maitho acid ino niwe cungagiriria andu aingi kugia na kindu gitagwo gukorora iyo fascista mundu ucio wakwa nie kengui atire da aria moka maja ngai nie ndagitari ndirakwire ndigwa turamenya korari haria ndai to nie ngororaga ona twina mundu uguo twacokeria ngai ngatho to gutire na covid konde iko ya covid andu aria makonde no turamita acid reflux no kone iragwikira gukorora andu moga indurona covid ni weno ne ma ona tamba ni uri ukororire ngina ugatuika mugeria mushugiwa we no korone ria twera ukiona mtu anakohoa sana ukiona mtu akona izito mwe wari wo mutwaro nyamweto wetaga quarantine na aririkana twahingiritwo oda wodi ko igona ndo covid ya corona na weti corona we nayo wena na mutora meta
jada ire racungiriria ugie na irritation ya mumero gukora wakorwo ni kuingi muno so kire githia na mbere ni ati the moment andu ingi magia thina turawita acid reflux area nomo na ndauga ona ndikugiaga but nekinyaga handu igatuika so persistent na ni oigwa mundu agikora ndigwa haha nda-ini yakwa ya rugongo ndina ruo muno niguo ndogere magia thina twitaga epigastric pain kuigwa ruo gatagati wa mbari agi ukaigwa marakwa ni ndaigwa githuri giakwa kihana mwaki kirakana mwaki ndio kana waraigwa nduge magi complain kaundu kana ndakwa ki understand nduge mejire no pneumonia no agakora ndaigwa githuri giakwa kirakana mwaki ndamo ndaigwa wena banino kirakana mwaki undu yakwa ni ngirangeragia kunywa kari akahehu niguo rege kunywa kindu kiujue kana ku tambe unjire atiri ndagitari tondu ndiraigua tari ni uratema kidogo no menya nyandikire nginya ni nogire riu tondu ndaigua tari ni rimwe by the way actually na nigukwa ndirakwira ona ni forcagwo utuku ngokira ngathi gucaria firiji iria ihehu ati ni njiguire tugitaga kirungurira exactly tukitaga kirungurira giki kirungurira no unyuire ihiria ihehu biu ria firiji riria uramenya ni ihehu piu ugacoka hakiri gakwira ho riu horera ona ndukanywe tumai horera riu no na by the way ukaigwa ni ria gute ria guteithia tondu kiundu kiroigwa kirungurira kinio turamita acid reflux yo kirunguriro kiu acid reflux ire yoka niwe cungaire andu ingi kuya na kindu gitagwo na githungu heartburn niguo kana kindu gitagwo kirunguriro na gikuyu kiu so the moment uraigwa wena kirunguriro na kirungo kirakuge no he kirunguriro kingi uka wasina hoel na kiu kia wasina hoel kiota gukorwo triggered na kirio rarinde tani no taga ni ingiria kindu kina kaururo gakirite niguo nijigwa nikajikira na ngakwira no riu ndikuria ringi na muno iria rigaga tu no iria ritwikaga tageria natural tiga ritura yoga ni riu he undu rigaga kana tari hanire buta ni uri rirurire ndira tondu ni nduranywa muthenya na rio hau rigite the more renderea kugatwaruga no gurireruha kwanja tugaga kwanja atirekerirure hanini rigie kaururu keho we riu kaururu kau ni kangiaga kau ni kongu kagukwira ni iria riu ria kwirindira nie gwakwa ndungikora ni nginywa riu ni twagiana nari gutinda na karunguriro kau ngwenda kuga atia he karia karunguro ti tondu wi murwaru koka ni tondu ni karatirwo ni kindu fulani but he ukuigwa atiri kirunguriro giki nakio ni giukire muno giki ti kawaida giki ona tirio peke yake giki kirokirie cohitha inyanya no irio kweli giki gia gutuma uthie nginya ukagire nginya karia kahehu tha inyanya ri ihu to irio kweli nikio ndakwira he nio turamita it is so persistent na kona ni he kire kiracungiriria ikorwe kibehave uguo na ni hotire ndajire muthikiriria witu ino turamita jad so meta is a mechanical problem is a mechanical problem. You know, there are mechanic waku gari yaku. There is a mechanical problem. Ago ko dago dipona. Ago dipono giro ne gari kwa karana ne gasta takatwekire. Oragiona ne gas gita wa ne gati gimeta gas. Le wate ne gas ketie heye. Atoma gari ya moke. Mekaniko ne kindu kionekaga ugo ndigo gwenda kuga na niho ndirameta gaka kamurago turageta sphincter lower esophageal sphincter kajo gutwika kagia na weakness niko karacungiririe mathina macio turamahutia gukorora kuhiahia githuri kirungurira kuigua gutahikaga kuira ngoro kiroka there is a mechanical problem ya nyamu ino turameta sphincter ireremirwo ni automatically kuhinga yatwika wiki kogo irarekereria ene tinyira umande gacoka na mumero na njiraga andu jadi koragwo hana timuni ongerera
itao ni gutungora timu ni ikoragwo icagi. By the way, riu na thaa ici anga nĩ ciaumire thoko na nĩguo ciakĩrĩ tene. Timu nĩ cieherire no ngĩthi icagi nĩ ũgũkorwo no tũtiga kuga icagi. Mũndũ wothe aruga gĩcagi nĩ wonaga ndogo. The moment ũrona ndogo menya kuhe kĩndũ no wĩingĩre wĩhoithie maĩ ndũngĩaga kĩrũma. The moment ũrona ndogo ĩrauma nĩkĩ? Nĩ tondũ he handũ kĩndũ kĩrarugĩrwo. Nĩguo. Na ndogo ĩrĩa ĩrethera handũ hegwĩka atĩa ĩkumĩra. Nĩkĩo tuonaga ĩkiumĩra chimu-inĩ. No nyende ũrore rungu rwa chimu-inĩ ĩyo hau rungu. Ĩkoragwo ĩhana kũira. Na mũtige gwĩtuĩta mũtaumĩte icagi inyuĩ mũrathikĩria onawe coci. Niĩ nĩ twarĩ riko rĩarĩ na itara. No itara? Itara ona ndanakĩraria ho ndagĩtarĩ kaĩ ũkũria kana nĩ njũĩ itara we. Arĩ mũremi mwana witũ. Na my brother mũndũ wothe ndonaga araragia itarĩ no nginya ũkorwo wohetwo nĩ ũndũ ũndũ wekĩte mũndũ kũiya mbia kuma kũiya kwene wanyitwo na kaũndũ mũirĩtu wena nĩ ũheire ihu wanyitĩtwo na kĩcohi ũheho itara anyway. Ndathiĩte ngona movie ya DJ Afro na mbeca cia gĩthĩi. Ndakora mũndũ wothe wa kuoha itara tondũ tũu nĩ tuohagĩrwo. Yarĩ punishment yarĩ njũru mũno. Yatũmaga mũciari akuoha itara. Akuoha we eherehia arenda gũkũbunza funzo kwa ndiwero kwa wengine. Gũtiarĩ gũthaka no Ngai nĩ mwega tũrĩ haha. Mĩtĩ ya itara nĩyo ndĩraria ithuĩ gwitũ twamĩtaga mĩitĩrĩro. Mĩtĩ ya itara rĩ ĩyo tũigagĩrĩra ngũ nĩguo ciume kahora hau na nĩtwacuragia mbembe hau cikoma kahora. Nduonaga ĩ mĩirũ. Yakoragwo ĩ mĩirũ yagĩa na nyamũ ĩtagwo rĩrĩ tũmĩtaga kĩ? Suit. Tũrĩonaga na Gĩkũyũ ĩtagwo mũra twĩtaga mũrarĩ. Mũrarĩ. Yes, mũrarĩ. Mũrarĩ. Exactly. Mũrarĩ wokaga nĩkĩ? Good. Mũrarĩ wokaga nĩkĩ? Nĩ tondũ wa riko nĩ ũndũ wa ndogo ĩrĩa ĩgathiĩ ĩkenyitĩrĩra kĩ? Rũkũrũ. Na rũkũrũ rũtirarutwo mũthĩ kana rĩu nao the moment rĩrĩa tũragĩa na mathĩna ma mũmero marĩa tũgũka kũhutia nĩ tondũ wa acid ĩno gũtinda ĩgĩcina. Na kũu thĩinĩ gũkahana atĩa? Gũkahana chimu-inĩ ĩrĩa ndĩrakwĩra kana mũrarĩ ũyũ tũraria kana itara rĩrĩ ritũ tũrarĩta. Nĩ tondũ wa gũtũra rĩtogagĩrĩrwo nĩ wĩkĩrire mĩcakwe nĩ ũkire nĩ ũkorire hĩhĩ ngũnĩire ciuma njigũ nĩ ciurĩirwo na no mũrĩruga so ndogo no ĩrĩke atĩa? No ĩriuma. Nayo ndogo ĩno ĩrauma na gũkũ nda acid nĩyo tũkũmĩta ndogo itũ ĩgaikara ĩgĩcinaga mũmero waku. Na nĩho tũka tũrore atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ agĩa thĩna tũrawĩta jadi ĩno jadi ĩno twamĩta ĩcũngagĩrĩria andũ kũrehe mathĩna marĩkũ ngũmagweta no nyambe njoke thutha njũrie atĩrĩrĩ ĩno tũramĩta kamũrango gaka gaitũ karehirwo thĩna nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmire gatuĩke weak? Sasa wakati hau no mũndũ arĩtũria kĩũria ndagĩtarĩ nĩ watweretera wega mũno atĩ rĩrĩa acid kana rĩrĩa iguirio nĩ irenda gũcoka na mũmero kanyamũ gaka ũga nĩ kagĩrĩra kĩndũ twĩtaga mechanical problem. Ĩno mechanical problem yarehwo nĩ ndũ tondũ korwo no tũmenyere tondũ nĩko twĩ gũkomea nĩko kau nĩko gũkorwo gũthondekwo nĩguo kũrũngũrĩra gĩkĩ gĩkĩ atĩa gĩthire. Number one ĩno tũramĩta ĩno tũramĩta njada kana ĩno tũramĩta acid reflux. Number one nĩ ĩrehagwo nĩ andũ makoragwo na thĩna twĩtaga hiatus hernia. Andĩka hau hiatus of hernia. Mwendo tote wakora wĩna hiatus hernia na ko wĩna kũhĩa kũu na acid nĩ ĩrakũgia. Nĩ hiatus of hernia kana nĩ hiatus hernia? Hiatus hernia nĩ kuga nĩ upper stomach. Hernia nĩ kuga hena wĩimbo. Tawada hiatus nĩ kuga upper stomach. Nĩ koragwo ĩngayane na nĩ ĩrĩ marĩtwa. But ĩyo haha tũrauga hiatus nĩ hakuhĩ gĩthũri-inĩ hau. So what happened? That nĩ hathia andũ aingĩ mathiaga makaga kĩndũ wĩiguaga nĩ erwo ena hernia no ngo wanaigua kiugo kĩu kĩhũthũ ndigũtinda ngĩkwĩra hiatus. No nĩ ũthiaga ũkaigua mũndũ nĩ erwo ena hernia. Ĩno wangire erwo wĩna hernia na hernia nĩ nyingĩ ndamba kwaria hiatus tondũ nĩ kũrĩ hernia ya mũkonyo. Mũndũ arĩ na kĩndũ twĩtaga umbilical hernia na umbilical hernia arĩa manjũragia ciũria nĩ ĩrĩ ndawa ndĩrĩ ndawa. Hiatus nĩ njega ĩyo no tũthondeke.
no ino turamita birikokodi ni harona ngina mundu mugima ni ajia kuma gikonyo kana ya kindu kinini hau gikonyo ni hakaiba because that line ni ada negire na weakness mara wae wahuna mara mageka atia makahatindika solution fa he kindu gitago hiatus hernia ni surgery but back to our topic ndauga hernia ni nyingira ni kuri gitago iguino hernia iguino ni arume kura mbegu wako wine mwakana ni ciora cieri wigwa cioka cienda na abo ikari kona ni ciehe mihango Aywa mundu mero wadinyo na made na mbegu ibona githaika gwathiri atia kai dacia reto de abunomo na musiri ciitaga iguino hania cia rume ingi muno cia affectaga ciana no pia ni cia affecta ona mudhurie mugima when hagire na kiro turagita weakness so the moment you go na kiro kireto hania there is a weakness somewhere in the inguinal region is a weakness in the umbilical region there is a weakness in the hiatus region there is a weakness that is related to heno turamita jad hania ni hali akoraga nda yaku ni raiba hali iguru ega push ega ideka da na mwena wa rugongo karima-ini gaka turageta gaka karoka ko join nda na mumero akagia na kawimbo so andu ariki mana dinya mutu maneka bisha tumetaga endoscopy athiaga ukoneka ni honeka hena kawimbo njira ino yaku ya mumereko iroka kuingirana na nda ni tuona hena kawimbo na tikawimbo kana turageta ni cancerous acha ya Tanzania is not a cancerous being it's just a no normal wimbo haria de ithire zona na hau thiini ya iba twe hamwe so the moment ya iba in fact ya Tanzania kore hana kindu gitago hemorrhoid nyende kuheana example ugirora njira ya kioroi ikoragwo enyitu ehiku ehingite warikia guthie bata andu aria makoragwo na external hemorrhoid kana eno tucietaga internal hemorrhoid akwiraga ni njigua kindu kiratari kamunyo ino tene ni tuigwagwo makioro ni twagiago ni njoka ici mwathani kwa magoko kwa gicunjurite na guku thutha uko utengerete he mwarimu kana mamu ayu kamuhe kindu gikwamite kurora ni munyo eno turamita hemorrhoid ni ka growth karia kathiaga gakura njira ya kioro na tone kanene hagari wakora njira ni rahinga no ndingihika completely nega kohiga completely icungagirire ndikikuya na kindu getago kamwithwa mundu ucio kwa nie njagitaji wa ngithwa muno njira yo yakwa ya kioro na the more ndirethwa ngajia kuigua murarako ona ni nginyaga ngathigina na the moment ndirathigina njira na niwe njira ndithiginaga you understand well very na kugo tigithiginaga no andu ucio ni mathigina tone atirahinga wega njira ndira close completely na ino turameta hiatus hernia ni kawimbo gokaga njira-ini ino ya mumero ukakunyitana na nda kumanika riria kaiba na hau niho kavalvu gaitu gakariri ni gakuhinga gatingihota no kawimbo uyu gatingihinga koguo ino turameta hiatus hernia is a major cause ya nyamu turameta acid reflux so we uturago nyuaga dawa cia acid reflux either ni ici cihana cia mai kana ni cio meprazole kana whichever type of antacid uranyua ona ile twetaga acto but the cause ya jadi yaku kana no turameta acid reflux ni hiatus hernia there is nothing you are doing wagiro ni gukorwo ugithondekwo that thing iracungiriria that reflux ile twamwita niki hernia hiatus hernia number 2 icungagira thina uyu ni andu aria mena uritu muingi muno ndora mako mena uritu muingi rona ithu atumia na nigo njiraga atumia munyihie nda nona yo ona thuria mona ati gata kau ni gatuma ni kendagia guoya kone kari gitio giukaga kidogo Karako ngetora no kare kurwaria thina wa thindi uri turaigua ati o wakoma kaigwa rwanjia guitu wakoma kaigwa ati kaire no wokire niki the moment nda yaneneha either we mutumia kana we mundurume the moment nda yaneneha kire githia na mbere
ya bata ndu na gakinyaga haha nda iguru hakuhe baruini the moment ya bata yoka haha iguru ya bagia kuhinya kamurango kau kamurango kau the moment karekirwo pressure ni ta mundu agwite mundu agwite okuga mbu ya mbere yake ri ndungimiuga to ni ahinya makiria niguo na nikiona nguku ikiyo igo yaga mbari muri yake ri ndungigua ringi na turamita nda the moment we na nda nene we mutumia kawe mundu ni ndia kuhinya haria na kamurango kale the moment gekirwo pressure gakae mundu kuhinga tukorana andu aria mena nda nene either we muthuri kamutia ni ugiago muno ni acid no nginya umenye uria tukunina ndeo kindu kingi kireha thina turamita wa reflux ni thina twetaga medication mithemba ya ndawa ni mingi muno ndigutinda ngimigweta medication ni nyingi muno cohi dawa mithemba he mundu angiheo dawa fulani akwe ni kuma ria ndanyuire dawa yanjire kuhiahia kuma ria ndekirwo nderirwo ndina thina fulani ngiheo dawa murimu fulani mahau nduraga kirungurira so some medication na most rĩrĩa kwamba kũgweta iria tutangihitha nĩ thĩna tumitaga dawa ici cia painkiller most rĩrĩa twĩtaga brufen kana dawa tumitaga aspirin icio nĩ tondũ wa long term intake na nĩrĩtaga andũ arĩa mena thĩna wa mahĩndĩ nĩ tondũ wa nĩ ruo rũrũ ena ruo arthritis ĩno ena ruo mũndũ aranyua dawa o mũthenya at least mahĩndĩ mahorere mwĩrĩ ũhorere na the moment nĩ tondũ wa long term intake nĩ tondũ wa kũnyua dawa icio kwa ihinda inene mũno ũkona nĩ ĩracũngĩrĩria nĩ ĩranjia kũ irritate that system na tũgĩ nĩ ĩrarehwo nĩ kĩndũ tũramĩta mechanical problems ĩtoho iragerera ĩyo ũratua kũmeria na dawa ndĩkoragwo ĩ ndũrũ nginya ĩkiuma kanua dawa yothe ya painkiller gũtirĩ cukari tigo ya ciana nĩguo so the moment ĩratinda ĩgĩikũrũ harĩa ĩka irritate at the end of the day no ĩrĩcũngĩrĩria we ũgĩe na thĩna ũyũ tũrawĩta wa nja last thing ĩcũngagĩrĩria nĩ atumia arĩa mena mũndũ mũritũ pregnancy ĩno na nda nĩ yaneneha so the more that ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga either wĩ mũritũ kana ũtarĩ mũritũ nĩ ĩrĩ complex the moment ĩra complex that sphincter nĩ kũgĩa na weakness ĩrĩa ĩrĩcũngĩrĩria yage kũhinga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire number one ngũmĩra kwa ndagĩka igĩrĩ tu nyambe njerethere mũthikĩre what are the complications iria icũngagĩrĩria rĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna tũrawĩta wa acid reflux rĩrĩa ũtindwo nĩ acid nĩ ĩrangia nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria nĩ mathĩna marĩkũ mangĩkũnyita number one andũ aingĩ magĩa thĩna twĩtaga esophagitis andĩka hau esophagitis nĩ kuga atĩ nĩ tondũ wa acid ĩno gũtinda nĩ ĩgĩire na mũcang'ang'o nĩ yagĩire kũiga na mũkindĩrio ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũrire gwake akĩrira mĩeri ĩrĩ mĩingĩ agacoka ona matarĩkĩtie gũcũma mathĩna ma gwake ningĩ nĩ oha mĩrigo rĩega atĩa ona rĩu akinya akamenya ũũ na agũcoka arĩũra na arĩcoka ona nĩ mona rĩmwe ta tũtarĩ serious ĩ kwanza story ĩrĩa ndiaciokire niĩ ũguo niĩ ndirĩ mũcang'ang'o wa acid reflux ya mũtũrĩre nĩ kũrĩ andũ mena acid reflux ya mũtũrĩre atĩ ũraga ũcokaga ũgathiĩ ũhana makũmbĩ we wĩra waku nĩ gũthiĩ ũgĩcokaga ũgarakara ũkoa ciana na nguo ũkaumĩra wari ũkomborera nyũmba ũkoranga mũtũrĩre nĩ waritũha kahorea mwĩrarĩ na kĩmũndũ gĩaku ũkambĩrĩria ningĩ ũgacoka ningĩ ũkakũra we ndũngĩthiĩ handũ ũkaumĩra kũ twĩtu akorwo nĩ gũkindĩra mathĩna macio ũrona gwaku amua kapo korwo nĩ beti nĩ kanyaga makubwa kama unaenda kama unakaa that is it na nĩ ũndũ atĩ kwĩna acid reflux cia mũtũrĩre cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno cia gũthira gũcoka rĩu niĩ acid reflux yanyonirio rĩmwe harĩa ndakũrĩire rigo koyo atacokaga anyway back to the topic esophagitis esophagitis is inflammation of the mucosal lining yaku ya mũmero kana mũmero the lining yaku ya mũmero ĩkagĩa na inflammation ĩkagĩa na kũimba nä raimba nä tondå nä å gä re na kä rå kä retwo chronic acid reflux acid ä no natindekia bata nä racina må mero å yå
ndio kana wana kera handu hena kindu wetaga ndito we he undu wetaga thabai hatha utundaga niki ni tondu wa reaction ngucia ni reaction hiyo ndioi irritation kindu gutumetaga irritation imekuirritate imekuchoma Nyango sine dona wabaga haba gutuniha. Ningi hageka atia hakaiba. Ni tono hase ndire gutinde gicina cohi. Kwambagia gutuniha. The moment ureka iyo endoscopy ni onanagia. Mumero uria ni utunihire na gukanjia kuiba. Kuiba kuu kwa mumero uria na githuku ni twita inflammation of the lining of the esophagus. Igacungiriria mundu kugĩa na thĩna tũrawĩta esophagitis. Na nĩ tondũ ino acid ino ndĩramenya kana ĩrehirwo nĩyo twamĩta mũndũ atũraga na painkiller. Ĩtũtigwo no ĩrehwo nĩ painkiller. Mũndũ nĩ arĩ na thĩna twĩtaga hiatatania ĩrĩa atarĩ athi gwĩkwo mbica tũmenye thĩna nĩyo ĩtũmaga mũndũ ũrĩa tũrĩ na acid reflux. Mũndũ ũrĩa ahota gũkorwo mĩthemba ya ndawa nĩguo cia pressure mĩthemba ĩmwe ya ndawa ũnyuaga citũma ũkagĩa na reaction. Kana mundu ni tondu wo tunguye naguo munene ri ni urathi kuhatiriria kamurango karia so we kuciotho wigwa we na acid rati ndege katia igigucina that long term kana chronic reaction ni ucokagira andu ingi makagia na that irritation ya mume at the moment wagia na no tramita esophagus number 1 watu komeria kiru tondu hagire na gucina cinwo ni hagire na kuigwa watu komeria kindu kia mbere wigwa ruo mumero na tigai ratuma wigue ruo tigai the moment mundu engaire ni tuma watu kumere kindu kaigwa ni kirani wigue ruo igikuruka woro igo ni na hau mumero thiini hena karuo taranda stari ni gake number 2 kuigwa irio icio ri uraria tu irio tuhuthu ungiria ngima no turuga ngima nyumu mundu cindaga tu irio twina gathufu niguo ihote guikuruka kindu giothe kiumu atua kuria ni kirarega number 3 mundu ucio kinyaga kwera ru ni ndiriaga irio cio nyendaga tuindo tuthie nyuati korwo ni kamukimo igekirwo thubu piu kahuthe na mbembe cieherio korwo ni ngimeo irakimo ta ya mwana na thubu mundu ucio turagio ni curu na cai tondu kindu giothe kiritu the moment kiraingira haria the moment kiraikuruka gikiharuraga ni araigua ruo na the moment thina wathi unenehete piu ni tondu ni wire na esophagitis what happened mwiri waku ni ugeragia automatically kuhil the moment urageria kuhil kuraiba ukagira kindu gitagwo stricture stricture ni ukaje mumero waku urahona no urahona ugikunderaga the moment urakundera mundu caga kora ni dato komerio na mata dimeragia ndurana na gitambaya nduaga mata so the moment dato komerio mata ni marare magwika atia guikuruka they know what the untreated whether uraigwa wena thina wa iyo turamita acid na ndurathi kana kirungurira kuna ndurathi na kindu ni uremno ngira ni kumeria mundu agira kindu gitagwo tomita skari na kuu thini gukaje uko tissue ciaku ni cienje kugia na changes na mwisho ire iracungiriria andu ingi kugia na kindu turamita esophageal cancer cancer ya mumero na no ona tugigoka kumenya cancer ya mumero the only route tugeraga ni bisho turamita endoscopy so the moment urigwa no atumwo bisha tiga kuga hindire besha thie wekwo nigo tumenye the diagnosis niki kirakugia so higwa baturuge gethato no ona ni thakenda ni ciarekia kuhetuka ni arekia kwihanda niguo twacoka tuke turori atiriri acid ino ere cukagira andu ingi mane ta marwarie murimu twitaga asthma ndigwa asthma asthma ni ki mundu ekaga uria na asthma ndigwa kugia gucenjagia riero kona ni ahingara kuhingana na acenjia riero kona mundu ucio nake ni athituka ni acenjia kwagia matu mwe mundu akwenye na kwagia matu ngarwara uhe andu mokaga makagia na thina ucio wa mumero uria ucungagire mundu ucio kana tari asthma na ti asthma number 1 kuigwa mumero ucio ni wacenjia thauti yaku ni yacenjia completely mundu ugoraigwa ngere ungikinya rucini ni mimero ni urire atire kipeka uraragia nake ira hwaini wega no kugikinya rucini mumero ni urire number 2 kuigwa mundu ucio agikoya ati ndirigwa kina thauti yaku gituika hospital host voice ni kugatiriri thauti yaku igakorwo ni nditu muno atigo waragia no nigo thauti yaku ni rathi katia ni racenjia if you have any changes twacoka tugakorora makiria ni tuguka tuone kana wahota gukorwo
wina thina turamita esophagitis ira yukire ni tondu wa nyamu twamita jad ira roka ni tondu wa complication icio twahutia koguo kingi tikeria tugithie break kihene na pato ndo ni kiaje tukira mwana wako. Thank you so much ndagitari ona kamuiro heanite ndenda wandike ciuria igire hena ciuria ici igire hari imwe iria tunengeretwo kuma mwena uyu sawa sawa. Kia mbere he mundu uroria atiriri ndagitari, what is the connection ya first aroria atiriri ni kuri irio cie gas, ni kuri do we have any foods iria ikoragwo na gas? Ni tugaga andu ni wigwa makiuga matharu me gas aga igiria boco cie gas, ni kuri irio cie gas. Kiu ni kindu kia mbere. Agacoka akoria atiriri what is the problem na andu aria me gas na kindu gitagwo serious niki moranagia na serious ni ukumutari ira foroga gategori ya kindu tutaga diet diet na he ungi wandika o kiu kia diet he mundu wandika atiriri ati we atiga eriro ariage mafuga ariage tu cabbage. Good. So gaturore gitumi kirerirwo aria cabbage akironda kuria mathunga. We uriage tu cabbage, ria cabbage. Na ndakuria managu. Oguo tu. Gikirwo wewerwo uria cabbage gitumi kiria tumuheo diet special nikitu ugakurora. Coka ukura. Tutekiria tumahe namba. Ona ni urero haha umanengererie namba he mundu wandika mbia daktari arudie hiyo namba tena. Asante sana. We ororia namba citu ni gifugu 7 2 magana meri na magana mugwanja. Namba ni gifugu 7 2 magana meri magana mugwanja. Kana ni otuganga ni 07 24 200 700. Yuna nabeo araniria na ithui. Thank you so much. Oh yes, twabetu ikiri oro hanini ucio ni Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime Health and Nutrition. Tukwa batu ikiri oro hanini ni tugukorwo tugicokereria ndukae guthie kuraya wikare oro hau mundu wa Ngai ka hapo tu nigetha maundu makome sawa, nigetha tuthie wega, tuthie vizuri kabisa na hayo mambo iweze kukua sawa na iweze kukua sawa kabisa, maundu makorwo mechonjo na makorwo me sawa sawa. Ni thaa kenda ngirora thaa kenda ina ndagika cigana 8 nigukorwo ngioya thimu 2-3 yes nigetha kiuria giaku ukorwo kiuria ndagitari na nigetha tukorwo tugicokereria. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Danieli, witagwo Danieli u? Witagwo Danieli Magu. Wi mwena uriku wa Kenya? Ninde konde mwena wa Komothaini kudarutira wira handu hatagwo Gathuini. Ni wirigite kwaria na Nyox? Acha ndio one kumugwa mugwa radio ne ndio taria nake. Taria nake. Danieli. Muthenya waku na Ngai githe ndwagikinya. Ndwakinya. Na riu wi hau uguo Komothaia akiri hindi ithuĩ turenda gukwira $500,000 Kenya shillings. Woi mwathani mamwaithe monyombi mwokai monyo mami witũ. Woi mami witũ kana twahotana Ngai witũ nĩoka. Magana 5. Magana 5. Woi mwathani akumia na gocio muno.
Nyeri, Karatina na viunga vyake. Radio Citizen inakuletea Rumba and Country Extravaganza live. Pale FK Resort and Spa Marwa, Jumamosi Machi tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike Karebi and the band na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Atea, Tina Ogar, Munai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha shilingi 1,000 peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. Oya, riu ni thaa kenda ina ndagika 11 reke nguhe kamwe kega kawega ukorwo ukihurira kuria gwa 0722 200 720 kiuria giaku kiria urenda kuria ndagitari kigie kindu gigwitwo acid reflux no akigwa kiria turaria muthenya wa umuthi na ndenda kuigwa kiuria giaku 0722 200 720 0722 200 720 ndenda kuigwa kiuria giaku oro riu kana no uhure na ino ingi ya 0735 989 989 kiuria giaku kingitukinyira oro riu gigwikorwo gikiega muno nigetha ndagitari ahote gukorwo gigicokio wega. Hello, mambo vipi kwero atia ina kauru ndoria tere ndagitari niko na gathina kau araugai ndarorete githuri ndarorete korimonia muno ndurigie kana mwaki ugo mundu aiguaga riu ndahona bado ngaigua hena kindu kia githuri kaha kiria ngingo-ini na kindu kiho bado getigara ati ginya ndaria ndakumugure gutahika mai uguo thina niki. Aya, sawa ikaroro hau ndagitari ni egugutariria oro riu ira kuigua kindariria. Good, thank you muno asante. Haya, thank you neri kiguma zorai. Okay, haya kiuria giaku 0722 200 720 0722 200 720 kana 0735 989 989. Ndenda kuigua. Hello, ni bwana Bajoi. Ni kwega biu. Ni ndi na uri. Ina be ndumwe tafale na njega numa aromithie maundu mega. Kiuria giaku goda kuria tiriri Joi. Riu ni jikara ngaigua mumero ngaigua ruo nikituma mundu akaigua mumero ruo na kirigia ke nikituma mundu akona rudo na rudo ni tuma akona tuma mai ajo ningi hako hena kironda. Aya, sawa. Hello, Inoro. Hello. Aya, 0722 200 720 kamwira tuhingite kindu gigwitwo kamweke kau gaku gakuria kiuria niwe twetereire. Hello, Inoro. Hello, we mwega ini atia riu andu aya kai marenda atia 0722 200 720 0720. Hello. Aterere niä ndä agai nä no ngå muno nä å ndå wa kå nyua ndawa cia arthritis rä u ndä aga ngaigua haha nda ya mbere rä ndahå na må no ngaigua irio nä ta ciaregera hau ngacoka nä njuaga ngä hinda må mero na ingä tua kwaria nä njuaga o kä hinda aya ngacoka my sister nake nä arä thä na å cio wa cindiki ä yo na hå rä two mbica nyingä må no akahå ragwo cia mä gongo akahå rwo cia ndä na thina nduonekaga no nä areragwo
nda yake harĩa kĩanda atĩ he handũ hena karuhuyu thiĩ na ũngĩkorwo arĩ kĩ. Sawa sawa, ikaroro hau. Asante sana. Haya, tuoe kĩngĩ kĩmwe. Hello Inoro. Hello. Yes. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ kwega mũno tuoko. Tũraria nao. Na John kuma Thika. Karibu sana John wa Thika. Kĩũria gĩaku kwĩ ndagĩtarĩ nĩ kĩrĩkũ? Niĩ thĩna wakwa nĩ rĩrĩ. Ingĩkoma na ngara. Ndũngĩkoma na ngara nĩkĩ? Na njĩrĩ tondũ na acidi nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngĩamba ngĩrũdio kũrĩa matharũ. Na ndingĩmaga njiguaga matharũ karĩ gacoka ũnyeteithia. Rĩu ngwenda ndagĩtarĩ atũtarĩrie wega nĩkĩ thĩna ũcio nĩ wa kĩrĩ. Haya, thengiũ, ikaroro hau. Hello. Kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega? Na ũru. Aria na ndagĩtarĩ ũcio nĩ agũthikĩrĩria. Nĩ thĩna wakwa nĩ rĩrĩ. Thiĩte thibitarĩ na ngahũrwo nginya mbica ya ngoro. Nerwo ndĩna ironda cia nda ningĩ. Nerwo kamũrango kau mũragweta ũhoro wako rĩ. Gĩthũri kĩrĩga rĩu kamũrango gate gatihingaga wega atĩ gatihũraga thakame. Nĩ ndũmaga ngarĩo nĩ mũtwe mũno na ndagĩka tene ndĩrarĩo nĩ mũtwe haha gatagatĩ. Agĩthũri kũigua tũhingĩte thĩna nĩkĩ. Okay, sawa sawa, thengiũ mũno. Okay. Nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu ndarĩkĩrĩria. Ndoya kĩũria kĩngĩ kĩmwe igĩrĩ ndĩkie nyambe ngorwo ngĩrĩkia oro ũguo. 0722 200 720 0722 200 720. Hello, wĩ mwega? Nĩ kwega. Kĩũria gĩaku? Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa nĩ ngoretwo ngĩaria na ihoe. Na mĩeri rĩu ĩtano. Na no ndĩragĩthiĩ thibitarĩ no mũthĩ ndatinda niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ njĩtagwo Wanjikũ na ndĩ wa Nyĩrĩ. Na rĩu njokete gũkorwo na ihoe thaa ciothe. Rĩraumana nakĩ? Rĩu njĩragwo atĩ nĩ acidi. Rĩu ngarigwo nĩ atĩa ngwĩka. Na rĩu arĩ ona ndawa ingĩ nyandĩkĩirwo no ndinahota kũgũra nĩ wagi wa mbeca no Ngai nĩakũndeithia nĩ ngũkĩgũra. No rĩu no nyende kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ngorwo na ihoe. Na nĩ ndamaka tondũ wa kũigua atĩ ndawa cia pressure tondũ nĩ ngĩnyuaga rĩngĩ no ikose. Wa mbere ningĩ nĩ ndakoretwo ndĩ na asthma rĩu ngarigwo nĩkĩ kĩngĩtũma ndehe ngorwo ndĩ na ihoe. Ndũraga njaragia na ihoe. Ona kũrĩ hĩndĩ itangĩaria. Okay, gĩikare oro hau nĩ ũgũtarĩrio oro rĩu. Thengiũ Chai wa Ithabethi, Ngai aromũrathime. Asante onawe taguo mam, thengiũ. Asante. Hello Inoro. Hello, tũraria nau? Ndũkĩhorie thimũ yaku, radio yaku. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Wĩ mwega, njĩtagwo Waithĩra, karibu sana. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa kwĩ ndagĩtarĩ rĩ. Ũguo wothe niĩ ngororaga. Ngakira piũ. Na ndĩkwĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo anjũria nĩ wabici nda ndamwĩra. Ngaremwo nĩ kwaria ngakorora ngerwo hebu toka kidogo hapo nje poapo. Rĩu ndambire gũthondekwo haha rĩu gatagatĩ kau karerwo haha kanda. Nderirwo nĩkĩ ngĩkĩrwo mĩrukĩ. Ndathondekirwo mĩrukĩ peke yake. Na gũkorora ndiahutirio. Ngĩremwo rĩu nĩ gũcoka gũthiĩ kũu nĩ ũndũ ndĩrakorora biũ. Rũkorora rũcokete rũgathiĩ ũguo rũgacenjia rũgoka haha gatagatĩ ga gĩthũri. Ngakororera hau. Rũgĩcoka ningĩ rũracenjia. Rũroka mwena ũyũ wa ũrĩo haha nyondo-inĩ ũguo. Rĩu halafu ruo rwĩ haha mbaru-inĩ hau ũguo nganyitwo nĩ karuo koru. Na ũguo rĩu ndathikĩrĩria wothe rĩ ha ũhoro wa ndagĩtarĩ kuga we nĩ wa Naikuru na niĩ ndĩ wa Kericho.
guku kwi heho etahuana heho riu twathandura mbembe ri micakwa tumiigaga wega iyo nimo makara maitu ngakigucia ndogo riu murari ucio ithuĩ twarĩ hĩndĩ ĩmwe nyũmba ya nyeki nĩ twarutaga murari kũhura murari December ningĩ thiĩte ũguo ingĩaria mũno na andũ ũguo no handũ twĩna mũndũ aigua ndacenjia thauti o rĩmwe amwĩra reke tũtigane nĩ ndaigua ti hega rĩu na namba cia ndagĩtarĩ nĩ ndacioire tene no rĩu gũkũ makĩricũ mathĩna maingĩ maturambo ma mĩena ĩno gũka Nairobi itarĩ na mũndũ ngaigua guoya tondũ njĩrĩgĩte Nairobi 1970s. Aya ndũgakĩmake ikara oro hau nĩ ekwamba gũgũcokeria no ngĩkĩmwarĩria baadaye nĩ wega ona ũtegũka ũmwarĩrie rĩ nĩ hega mũndũ nĩ akĩmenyaga o kaũndũ kamwe kana merĩ. Asante sana Shuhi na ndagĩtarĩ. Thengio mũno asante. Oya rĩu tũkwamba tũikĩrie oro hanini wona tũikĩria rĩ tũgĩcoka tũracoka na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ nigetha tukorwo tugithie na mbere wega nigetha ndeto ikorwo i sawa sawa wekire ogwika gwitikira kuingira kuria kwa Mpesa Maisha ni paybill number ene ya 525241 account ni mwekire kiugo inono tigiti no ciringi 100 maundu makorwo me sawa irie musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro. Oya sororo kwaba kurugama ugithemba kiu ni rwa mundu gwitwo Beatrice Wangui kana Jordan tumwitaga Jordan rukwaba rurugamira ugu hanini ni getha tukorwo tugicokereria kuria kwi ndagitari gucia ni wakorwo ukiigua ciuria na ngwiciria ni wagiciamukira oro wega ndacigua ni ciurio nyingi ndiu ukuona atia twambiririe nacio kana twambe turikiririe ukuona atia ke twambe tucokie ciira tukuhota nĩ tondũ wa mathaa no twae gucokio ciothe nĩguo no akigwa no ciuria nyingĩ no nyere gucokia kwa mũtumia ũcio ngwiciria kona igwa thauti yake no igwa na ndiraiguĩka wega nauga nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ nena kĩhoehoe nĩguo tuge the moment wagera thĩna twabita wa refractor nĩ ũcũngagĩrĩria andũ aingĩ mũno kũgĩa na thĩna wa kĩndũ kĩhana homa na he andũ mwĩra wahota gũtũra ũthondekagwo na ti homa ĩrakũgia ethe no rauma na kũrĩa nda kamũrango kare nĩ gatuĩkire weak the moment ũragĩa na backwash kana ĩno acid ĩrambata ĩkairritate mũmero ndĩkĩo ũraigua nĩ arakinya kwera nĩmo nĩ njiguaga ngĩarĩ na kĩhoehoe nĩ njiguaga mũmero ũcio wĩna thĩna na mathĩna maingĩ ikono wathikire he ũngĩakwĩra nginya ena ironda the moment acid ĩrambata ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ nginya kũgĩa ironda cia kanua ĩno nĩ andũ aingĩ mathiaga makauga mena kĩndũ gĩtagwo kĩhuti ĩgana igua ruga rũĩ kĩhuti nĩ gĩtagwo kĩhuti mauga tarĩ homa kinda
Kehuti ona nĩ rĩtwa rĩa homa. Do you know andũ aingĩ arĩa makoragwo na thĩna ũcio ndeciragia nĩ homa ya kawaida, nĩ homa tu nĩ gũcokeria, no andũ aingĩ matihotaga ku understand thĩna ũcio wahota gũkorwo umĩte na kũu thĩinĩ. Acid ĩno nĩyo ĩroka ĩkanjia kũ-irritate mũmero ũyũ, na the moment ĩra-irritate mũmero nĩyo ĩrĩcũngĩrĩria nginya acid ĩroka nginya kanua ĩkanjia kwambũra kanua. Ona njĩraga andũ angĩ ĩno he andũ makoragwo na magego manjie kũgĩa marima na kũmumuthũka. The moment acid yacoka kanua-rĩ nĩkĩ ĩtagwĩka, hatirĩ damage ĩtagwĩka nginya magego. Andũ nginya magiagwo nĩ magego joyi, no because mũndũ ũcio na thĩna wa magego pasi, but acid rĩracoka na gũkũ ĩkanjia kũ-affect nginya magego, ĩkanjia kũ-affect rũrĩmĩ rũcio mũndũ ũcio kĩro rũkorwo ruhana gwĩta gĩthemitho ĩhana manyamũ hana patches mahana white tondũ nĩ ra-irritate. He mwanake ahũra thimũ auga nĩ athiĩte thibitarĩ na arathiĩte arahũrwo mbica ya ngoro, mũico arerwo aroneka ena thĩna wa nda. The moment mũndũ ena thĩna wa haha gatagatĩ wa gĩthũri, ĩrĩa tugire mũndũ ũcio naigua tarĩ kũhĩa arahĩa, harĩa ũnjĩrie we ũkĩraga kũnyua karia kahehu na rĩngĩ ũkaigua ruo rũrĩa wĩna ruo, ndagĩtarĩ agũthikire nona harĩa ũrahutia akona tarĩ ngoro. But the moment wathi wekwo mbica tondũ ngoro ndĩrĩ na thĩna, nĩ na kũu thĩinĩ kwĩna thĩna, so ĩkũruta thĩna ũrĩa ũrona no ti thĩna ũcio we ũreciria. So ciũria nĩ nyingĩ mũno iria ingĩremwo nĩ kwaga gũcokia o ciothe, but ngwendaga gũkuga ciũria ici ciothe ira-rotate thĩna ũyũ tũrarĩ wa kĩndũ kĩretwo acid. Na nĩho tũkwendaga kwĩra mũthikĩrĩria, the moment ũtige kugaga ũmũthĩ ũyũ wĩna acid, ũtige kũnyua ndawa twĩtaga over the counter. Atĩ tondũ wathi wauga ũrĩa ũraigua ũkĩahĩa, waheo tũtawa wanyua igua nĩ hahora ũkona ta wahona, we ũkoragwo ũkĩhoria mwaki, no kuoya mwaki ũtuthũkĩire ndũrĩ ũrahoria, koguo thĩna ũcio no ũkwenderea gũkũgia for long. Ngwendaga tũkĩrora rĩrĩ cohi witũ nĩguo tũkĩrĩkie thĩna, what are the symptoms, kana mũndũ angĩmenya atĩ ndariri nĩ irĩkũ iria ikoragwo mũndũ enacio, na nĩguo tũkorwo tũkĩrora are they related, kana mũndũ angĩthikĩrĩria na akorwo akĩigua ũguo nĩguo wahota gũkorwo njigua ndariri ĩno na kumbe ndirĩ ndamenya wahota gũkorwo no mũrimũ ũkoragwo ũkĩngia thĩinĩ wakwa. Number one, andũ arĩa makoragwo mena thĩna wa ĩno tũramĩta GERD, kana andũ arĩa makoragwo mena thĩna tũramĩta wa acid reflux, kĩndũ kĩa mbere magĩaga nĩ kĩndũ gĩtagwo ĩyo twamĩta kũigua kĩndũ kĩracoka na mũmero. Andũ aingĩ maigua tarĩ kĩndũ kĩracoka na mũrakwa nĩnjigua kĩndũ kĩranjita, na rĩrĩa athiĩ hatirĩ kĩndũ onaga, tarĩu he mũciĩ ũguo nake ũtukũ anga ndangĩkoma na ngara. Ndangĩkoma na ngara. Yes, the moment uraigua he kĩndũ kĩrenda gũgũita, he position ũtangĩkoma nayo, because the moment position ĩyo wamĩkĩra ũkaigua ai hapana niĩ ndaigua ta ndĩraitwo, no wega ũkorwo ũkĩ-understand nĩhota gũkorwo wĩna ĩno tũramĩta acid reflux, na ĩno tũramĩta gastroesophageal reflux disease, ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria we kũgĩa na thĩna ũcio wa kũigua kĩndũ nĩ kĩracoka na mũmero. Number two, nĩ kĩndũ gĩtagwo chest pain, ũiguaga ruo gĩthũri, because yothe ũthiaga gĩthũri ũyũ mbica ũrahũrwo na mbica icio kiuma tondũ hatirĩ kĩndũ kĩroneka no ndawa, ndũngĩinũka kwa ndagĩtarĩ ũtarĩ ndawa, ũrĩinũka na gakondo ka ndawa na wanyua ũkaigua there is no change. Thaa icio tondũ thĩna ndũrĩ kũrĩa mahũri-inĩ kana gĩthũri-inĩ pasi, nĩ tondũ wa gaka twagĩta kamũrango gaitũ wagĩire na weakness, na nĩ ũragĩa na acid twamĩta ũragĩa na reflux, nĩyo ĩracũngire ũkagĩa na that chest pain. Two, ĩgatũma ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo burning, kũigua tarĩ kũhĩa, kũigua ta gĩthũri kĩrakana mwaki, mwaki ũcio ũkarigwo atĩrĩ kamũrimũ nĩ ũrĩkũ ndũraga, thiaga thibitarĩ ndagĩtarĩ mationaga thĩna, na niĩ ndaigua gĩthũri kĩu nĩ kĩrakana. Mũrimũ no ũkorwo wĩna ndariri, no ndagĩtarĩ ũrĩa wamwerethera weciria nĩ thĩna wa gĩthũri na ti gĩthũri, ĩyo ĩragera thĩna twĩtaga GI, na gwĩrire GI nĩyo tũramĩta gastrointestinal. Thĩna ũcio waku wĩ GI ndũrĩ gĩthũri, koguo no ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mesalonisis. Ũngĩkorwo wathondekwo gĩthũri, no thĩna waku ndũrakoragĩa kĩndũ gĩtagwo radiating pain, thĩna waku wĩna kũu thĩinĩ wa harĩa kamũmero-inĩ karĩa karatũma ũkaigua tarĩ gĩthũri kĩrakana. Three, ndariri ĩngĩ nĩ andũ aingĩ kũgĩa nĩyo twamĩta chronic
ko mutumia ucio wa kuria Kirisho auga we nio in fact we mutumia wa Kirisho no ego ndiuroro no ngia guka gwitu Nairobi yethe thibitari hau Naikuru athie thibitari o hau hakuhi na kwao na no ego korwo kirorwo thina twitaga COPD no igo kigo kiria ndatumira ningi ni ndauma uhoro wa githuwanda riu wewe COPD thina twitaga chronic obstruction ira yukaga na muno andara methina ngino endu igwa athingina kundu ekiragwo riera so andu aingi methina twitaga COPD ni magiaga na mathina mangirithiti na maya turaria na nikio njiraga patient tutingi guthondekera thimu-ini tondu ungiuka tuone thina waku ti turawita ni acid reflux na hakinye twike test twitaga SpO2 SpO2 ni test ireko tugithima riera oxygen level thini wa mwiri waku ihana tuone ethi ni twenda kurora niki giki kiratiga mwiri waku kwaga kugia riera ria kuigana na tondu mundu ni aragia na gukorora mundu ni aigua ona ni araika wakaigua ni arahuma na mathina ma ndirenda guthereria aciari aitu Ngai witu ni arathimite na ni aturathimite ona aciari nie ni ndirenda tweherere makara nie ndirenda tweherere ngu he mutumia akuga ni irio cia Nairobi tiaga irio cia ngasi koi sama tiaga we yo mararugo ndagika ithatu ikahia ni iriku iyo yahera no imai karaga kweta ndagika 30 riko igikurugucanio uguo nangu ukona muciari ucio rire ona riu ni atiga kuhana gutothoka atothokaga gucina wikarite ukero kia nguo yaku rahia ni tondu ni uturamire riko okia nguo riu ayaga ona riu ngima ni anyita na wera gugucia iki nguciume gucia ciehereria mwaki muingi exactly no igora yorona mutumia ucio arathie uguo na mwana tondu he ndogo iramuko tanyuri atiriri ni miaka igana utumirite riko ni miaka igana utumirite riko riagu na tongu no igwa mutumia ucio magora ni mekira meza kwe na age tari gwitu kwa huro bebe meza kwendete yago niwe koragwo riu niwe rugaga ku we meza kwa kiringo uragite atia we Nuona ndogo eyo ndirari horo wa ndogo ndogo niwe tumite aciari aitu aingi makagia na thina ucio turawita COPD higora wathi wero wina COPD na ngwire kiugo giki COPD is manageable it is managing ni ko manage yo uko wira da just management because no ne dire aria kuria mahuri maku matirahota kuhunia riera so no wega athiarorerwo rikio igwa ngiuga no wega athiarorwo ndagakorwo to thina turaria wiki peke yake naguo gukora kinya ngina arakora ndagitari akamuramba ukome hara tugwikire riera because there is another problem area eho beside no aguthiete ya gukorora are we together now gugaga kwene twamita chronic cough area wigo mundu cio ni akorora muno na ni otauga we no korwo ndirakororithite ni tondu wina thina wa githuri iyo iroka ni tondu wa acid reflux ino irambata ni ra irritate the esophageal area ukagia na kugukorora so the moment we wina thina wa gukorora no wende kuga ugukorora gukutie nomo no wega ukorwo kioneka number 3 kwaga riera Chohia andu magaga riera agathia akarigwo niki giteikara ikanjigwa rimwe riera riakwa ni ndirora giteikara ikanjigwa ni ndirora riera the moment etundu tumona no njugire minor things kana those minor symptoms to tugicigwa sometimes we ignore them and then they are the major cause of death kanini turi urathio kakora TikTok wakora andu magifuci mundu wa murora bico ria poso ni kamu ni mundu yang muno kwiguru niki kia muria mundu ni munini muno heto mirimu tumwe twaiginoire to twetagirira mirimu menene ndio ni weriria andu twetagirira mirimu gutire kamurimo na murimo kau kanini urahigino rimwe ngiaga riera ri ugikua we nyumba weika ndira mundu ungi hau uguo wagire riera wagwa andu marakora mururu mokomete thi ni uguthire na before andu anyu maguthike no nginya meke kirito postmortem
hai makona uyu ri uyu ni riera aragire uyu ni thina aragire uyu aragire ni thina uramunyitiro ti thina mundu ucio korwo kiratwire arota kuoni ni koragwo ni ndirakoragwo ngiigwa gathina gakwaga riera no ni ndino ikina ria guthibitari njiraga mugikuyu witu to ni ndimu niwe njaragiria muno to ni njui he andu maumite mauma Naroko makanja ni njiguaga Gikuyu njiguaga Gikuyu ndi Mumathai no ni njiguaga Gikuyu ndi Mukale no ni njiguaga Gikuyu andu aria othe matuthikararia ni twendire muno mawira ukiriganirwo ni miri itu mundu arigagwo guoya muthenya mugima ndinde thibitari no muthe ni ngiare manginye haria muthe ni ngiria mbere ngima wabe gwire the moment wakoma thibitari ndukoragwo na rutha rwa kwihe ukoragwo anda watho-ini wa ndagitari ngina riria agakwira ukauma after wiki imwe kana mweri kana mieri na he angi mathiaga wodi icio na makaga kuma na raga kuma niki goikara he kundu mathiaga he kamuciga kona hau thutha gatakoragwo na ndagitari no he uria karoraga he mundu ukoragwo ho no thimu ahuragira kiro he handu ndirenda ugire guku wodi he murigo wi haha ndirenda tukinye hau ndirauga uguo nĩ kĩcohi tondũ we wambire gwĩtũma ũkĩriganĩrwo nĩ mwĩrĩ niĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra tondũ nĩ tũikaraga na andũ ũkarora maica ma andũ niĩ nĩ nyendete mũndũ ũrĩa eyendete cohi niĩ ona ingĩkwenda atĩ ũũ wanja ndinakwĩra Valentine he handũ itangĩkwendera mwĩrĩ waku tondũ ndirawũigua ũrĩa ũhana ruo rũrĩa ũraigua nĩ ona ũngĩnjania ũigua ruo no ngũkwĩra pole reke ngũikĩrie 200 wambe wethe cia thubu no ruo rũrĩa onaguo ona thubu ũcio ndũrabatara no nĩ ũraigua hinya kuoya magũrũ maku muoye ciringi ciaku 2,000 ũthiĩ wone ndagĩtarĩ and that's why you find rich people agĩkũĩtũ makuaga magatiga indo kaigua atia because mũndũ ũcio nĩ andũ a over the counter kĩrĩra tutawa no ndagathi we mwenyewe ende tu kwiko kindu gitagwo full body check up ende tu kumenyeka by the way tonda ikara miaka eno 50 kana 60 na 70 na no aciarĩtwo Ngai amateithagia he mũndũ akwa ndiũ nĩ mami wa tigwito na tutari ya thibitari by the moment mũndũ ũcio athia thibitari zingĩ maumaga tondũ arathirĩria mwĩrĩ ũtindĩkirwo no rĩrĩ rĩngĩ ndarĩ wendi kũrorwo pressure yake ĩkoragwo ĩhana atĩa akoragwo sawa ateng'enanaga na macani na kũrĩa gwitũ nĩ kwa mbembe gwa kahũa tũraga kahũa-inĩ number 2 ndagathiĩ kũrorwo atĩrĩ tondũ nyuĩte cukari mĩaka ĩyo yothe hakuhĩ 70 cukari waku ũkoragwo ũhana atĩa we hingo ciothe nĩ gũkwĩra niĩ ndĩona ndĩ mũgũnda rĩ njugaga ndeherwo gacai nĩ mũng'aro gwĩtagio cai nĩ mũng'aro nĩkĩ no nginya hota gũkorwo mwĩrĩ waku ti mũng'aro wa cai mwĩrĩ waku wĩna thĩna ũrĩa ũratũma wende cai ũrĩa ũguo ndakuga atĩ in short he maũndũ ithuĩ tũkorwo tũkĩmenda mũno tũkaga ona ũmũthĩ tũtiĩroka tũthiĩ wĩra cohi he mũndũ arathiĩ wĩra arĩ o mũrwaru he mũndũ arathiĩ wĩra arĩ o mũrwaru akuga nĩngũthiĩ kũgũra tũtawa nĩngũtũnyuĩra wĩra-inĩ nĩngũigua wega nĩ twage kwaga mũno kũrora mbeca iria tũretha tarĩu ũmũthĩ nyuma na patient kumbũra we ndĩrenda ũhe wiki ng'ima ũmũthĩ wiki ng'ima ndũrathiĩ wĩra ndĩrenda kwoca gũkũmonita ũnyue ndawa ũtagũthiĩ wĩra nĩguo nyambe nyone ũrĩa ũkwana nĩguo gĩũka next week rĩngĩ kwĩra ũthiĩ wĩra rĩ wathiĩ wĩra igua mũgongo ũcio waku no ũratura rĩ nĩ ũkũhota kwandaca nĩma nĩ ni ndĩtũmaga mũno wĩra ngeima ihinda rĩa kũhurũka tondũ mũthuri ũcio njĩraga aingĩraga wĩra thaa 1 kĩroko akauma thaa 5 cia ũtukũ ndamũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ maita maingĩ ngoragwo njikarĩte thĩ na kĩrĩa kĩamũrehe nĩ thĩna wa mũgongo koguo rĩu thĩna ũkiuma ndama nona gũikara the whole day gũikara thĩ hau nĩho mũrimũ waku ũrĩ mũrimũ waku ũraũruta wĩra-inĩ ũcio rĩu ndĩrenda gũkũhingĩra wĩra 1 week na tũiguana na let me tell you next week I did like yesterday when Wednesday nĩ agokanja ndagĩtarĩ ndĩna change ngamwĩra atĩ nĩ ngwenda understand nĩ ũkwenda mũno mbeca cia harĩa wĩra-inĩ ũrathũkũma cio ũrĩthũkũmaga ũgĩtwaraga thibitarĩ kana ũrĩa citũkũmaga ũgĩthiaga chemist kũgũra ndawa no nginya tũgerie kũ balance life this life is balancing nĩguo ũngĩaga kũ balance life kwĩna niĩ kengĩkwĩra ona twĩ ndagĩtarĩ tũtiũĩ tũtiũĩ after gũkua maica makorwo mahana atĩ macio tũtimoyo nĩ tũna gũtirĩ mũndũ ona pastor ndoĩ gũtirĩ ũrĩ wathiĩ agacoka ithuĩ
twene twarie maisha maria twimo let us try to balance life. Yes. Onokono urenda wera ucio kuga umuthi ndikuthi ekionani umuthi thie ngautungate. Choi ne de ngari. Niguo. Na ndejo athikiriria kwa ni mari ngari. Ona tiga guthuka. He muthenya uthia guita wiro. Iguthuka. Iguthuka ngari ethuku. Ona ni akiria mileage ukaga eno tigetie mileage kilomita 5 ni nini muno ke ngaite wiro. Uroragira niki ngari itararia. Na ndiragarie kakwira ati ni hakwe guthukia engine. No no wathi kumionoria. Right, yes, like last week on Friday, ndatwarire ngari yaku witu wira-ini. Athia guita wiro, arafu ngiro ngari ino menye ina thina wa bushi. Ngimuriete ngumwirite mundorere bushi kana ngumwirite muite wiro. Makanjira twakwira ito no igagwitie na ya gwitia bushi gagwitia kindu kingi kinene. Na no ugagicoka oro haha munene. No mathabu makoma mama gwika atia. Akoita wiro ndeia bijo ra ndeiji ja goita wiro turika no ne ndero hena bushi na maji tutiwikagira bushi haithe twikaga tuwika service ungithima maguta-ini maingi maitaga tu iyo matikona mechanic no agakwira uthi ucenjie kindu bra kina ni tora kina thi kina thina. I thank God on Tuesday patient yokire akirehe mutumia wake na we ndari murwaru the moment wathimire mutumia tukiorathira tukimona wari turenda guguthima tukira tukira muthuri ucio na cukari ndena thina ungi tukimaizo tira guthondeka cukari to ni twawona ni turenda ugoka rina utarite twike githimi gia cukari nawe wainuka ukoragwo githima cukari waku akanjere na ni njigua akaundu fulani no gaigino so let us ni ndirahimiza kwira muthikire witu ni tutige kwiyenda muno na mabiashara uigwa mundu aratigire biashara nene muno araki Peri once wathie ndure ribati ugetire acha wege kwa botige ne igia bagothi kurikia biashara once you are gone you are forgotten. Ni kuri andu muno andu mari atongu muno umuthi ututimaririkanaga niguo biashara ciare nene ciokirikia na ngone ciana igithira. I remember big family in Naivasha ni njikarite Naivasha to ndagika kwa my sister acio nio mari ngari ciguaga Naivasha by 10 umuthi ona mo ndituraga ona mo kumaria muthuri ucio hurukie niguo reason tondu tunetindika muno tukeriga no to give even one day ira twatwara ngari citu service niguo ukaga even ni no njurie muthikiriza unjokerie na ndukunjoke tondu guti no ni kunjokeria hari wikarite ge ndagitari tutirago na mucokie ria pasta arahunjia wenda wicokerie wi hauri last year yothe ya murimu uragutindikira urathi cibitari we ni wiroya kanya ukagwa muthi ndathi kurorwo muthi ndathi tuchika muthi ndine ndondu muthi ndenda tuthie tu ndoro kuma magego mama ko ni menjekete na thie ndaroro ora ndenda ndoro maitho miaka no irathie ndenda ndoro maundu mamwe you never wigua guthi kuriha na let me tell you ni wanoti choi ndio kana wanagia murwaru athiete ward bire ukage hana atia rehagirwo bire ukamba korora iguru no ni ungiathire before biro yuke ne corona bire wathi wahuthira nyinge ni 5,000 in fact most of the check up they are less than 5,000 adi ukaroro higo ciaku how the kidney functioning adi ukarora na ngoro ino yako na ihurite miaka haucigite tagie ndathi kurorwo mbica nyone ngoro kana isawa kana mivavu no iraruta wira wega kana cia virire go for those check ups athuri go for prostate check up ya okaga riria mathugo magire gukorera tuge twikire mubira uikaige muhuko na riria wekira mubira umenye hinya wa rumene wamba kuranwo na keki ni ora ukikire atia keki wina mubira na ni njiraga athuri mundu akuraga akua koguo no nginya wikenie ngina muico so he maundu mamwe tungiigino coe maria urakora the moment urenda guka ku enjoy life at your age of 60 niho mutumia waku agutigira the moment uroka ku enjoy ra miaka 7 tondu ciana ni ciana na ire Ngai ni aracirathima igacoka mucii mucio muthuri ni athii ni etwo amberi mwenge meritu ni oka reason aria thutha werorire my point eno tugati himizo ama itagwo atia uhoro uria riu wa mwega turabatara kwa ndaraini let us go for check-up. Let us go for check-ups.
na njĩraga andũ the earlier the better Ingo ciothe ona ũrĩa thaa ici gwitũ thaa ici na iku nĩ ingo maraharĩria mĩgũnda ona mũtumia ũcio wa icio na atwĩre kana thaa ici nĩ ingo maraharĩria mĩgũnda andũ acio meterire mbura ya mweri wa 3 kana mweri wa 4 kĩgũta nĩkĩo gakora mweri wa 4 ona gĩtirĩ kĩarĩma mũgũnda nĩ ingo mbura ĩraura nĩ ingo arenda gũtengerania na matinga kũrĩa kũmaruta so ũndũ wothe andũ aingĩ menda mokaga late nĩkĩ so ũndũ wothe no andũ arĩa maraharĩria ũmũthĩ nĩ ngũthi thibitarĩ ũndũ ũcio arauhandire ira atakomete na rũciũ nĩ ngathi kũrorwo rũciũ nĩ ngathi biacara rũciũ nĩ ngathi Naikuru rũciũ nĩ ngathi Nairobi maũndũ macio nĩ tũkoragwo also purposely planning nĩ ndĩrĩkoragwo na check up ya o mweri kũrorwo nĩ ndĩrĩkoragwo na check up ya mĩeri 10 ngathi tu ngarorwo because mweri ũyũ nĩ ũrenda gũtungatwo o ũrĩa tũthiaga tũgatungata biacara citũ o ũrĩa tũthiaga tũgatungata mĩgũnda itũ ũgekĩra ndawa iria cihũragwo mĩmera ĩrĩa ũhandĩte mwĩrĩ waku nĩ ũrenda naguo ũtungatwo na nĩho ũrakora he mĩrimũ ĩroka ndagĩtarĩ agakwĩra ĩno hatirĩ ũndũ tũngĩka ĩno no kũmanage why are you going to that palliative care because it is beyond treatment there's nothing we can do it is too late na njĩraga andũ it is not too late until it is late gũtirĩ ũndũ mũcerere o nginya rĩrĩa ũgathiĩ hati ũkinye wa gũcerwo cohi kũrĩkĩria hau nĩguo nawe ngũhe kahinda nĩ tondũ wa tũndũ gũkorwo kĩrĩkĩrĩie gĩthaa gĩaku nĩguo ndagĩtarĩ asante sana na hena mũndũ ũrauga ũcokere namba yake wĩ haha wĩtagwo Wangari Wangari arauga ũcokere namba rĩngĩ cohi ambia daktari to repeat the number again no ngianyandĩkĩra message tukurudisha ile swali uliulizwa ya chakula by the way nĩ tũtigire kabici rĩ tondũ hau kabici nĩ kũrĩ ndajoria kiweki ukurudisha ile jibu swali uliulizwa ya chakula kĩu nĩguo no tũhea eke tondũ tũmahe namba atũcokia kĩrĩo kĩu nĩguo tume tũtiraikara twĩna ndagĩka 2 tume number 1 mũthikĩrĩrio ya namba nĩguo tũgĩũka tũcokie ũhoro wa mĩrĩre ũkorwo wĩna idea what to eat and what not to eat rĩrĩa wĩna mathĩna maya manda namba citũ cia thimũ nĩcio nĩ gĩbũgũ 7 2 200 namba nĩ 700 namba nĩ gĩbũgũ 7 2 200 700 kana niyo tugaga ni 0724 200 700 deka hau ni 0724 200 700 ara morori kwa toko tukioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkagega kumĩrĩria harĩa Jivanji Garden nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 twĩ Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkagega kumĩrĩria harĩa Jivanji ũgĩkinya Jivanji kona-inĩ ũgĩkinya nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Ufundi Cooperative House nyũmba ĩno ĩretwo Ufundi harĩa thĩ kona bengi ya KCB nĩyo tũriganĩtie nayo koguo the next building nĩwona kona nĩyo tũkorwo tũkĩoneka nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 thikũ cia wĩra moragia mũkoragwo kuo mũkĩoneka rĩ nĩ kuma mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Jumamothi mathaa ma wĩra nĩ kuma kĩroko gĩa rũcinĩ gĩa thinacara nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ ũngĩũka no kone nĩ rita rĩaku rĩa mbere nĩ ngwĩraga ũkatene nĩ tondũ wa test ũngĩũka thaa 8 wahota gũkorwo acokia report yaku rĩrĩa tũrauma ningĩ video kome Nairobi koguo ũkatene nĩguo tũkuone ũthiĩ mbica kana twĩke test na ũkorwo ũrainũka the same day so cohu no wega kũmathereria hau nĩguo mũndũ ũrĩa areharĩria gũka ahote kũra ogatene njokie kĩũria kĩu briefly mĩrĩre ya diet yũkaga nĩ ta kĩndũ kĩtagwo digestion kĩndũ magĩa thĩna twĩtaga indigestion irio ciaku kwa gũthĩĩka ũkagera thĩna twĩtaga delayed gastric emptying the moment wĩna thĩna twĩtaga delayed gastric emptying nĩ tũmagĩra tũmĩtaga hydrochloric acid tũmĩtaga HCl ĩrĩa ĩteithagĩrĩria digestion ĩgaita nyingĩ mũno so the moment ũrarĩa thũkũma njohi wanagĩa tondũ nĩ njũĩ na twana ũngĩhe kana kanini thũkũma tiga gũthi kĩoro tondũ yako gatingĩhota gũita acid nyingĩ thũkũma riuma ng'ima oro ũrĩa hana
ori hana mundu mugima nake riria gire na thina wana ku thiini gitathira-ini na riria thukuma ici irauga atia ira need a lot of this acid for digestion. Na the more the production of the acid either irateithia legumes iria twicie cereal tondu ni rigi korora ni kiumu muno oto turamita thukuma ina gikoro kiumu so ni take time. Now, the more it takes time, it needs more production acid. The more acid it produces, the more it irritates the ini yaku yada. For example, shohigwire. Ukiruga boga ometige origane one komerutari ukoraga ni hanire curu. Ekuaga muno. No ngeruga kindu gitagwo thukuma. Ona tinde riko mathaa 24. Ndingihia motoke ta kindu gitagwo boga. Ona ngehia mathaa maigana ni ukuigwa ni ya soften but ndingihana terere the moment yenyomo uguo no we need more production ya acid na the more the production the more it will irritate the stomach ni jokinyaga wa divitani wirago no wahingirwo bosho no wahingirwo jahe no wahingirwo thukuma no wahingirwo whatever the moment uraheo diet nigo eteithiririe uteithiririe healing so the more harido iria na no uranywa dawa uko healing yaku ni ku take time utetekeria ndekeria ni tondu wa matha thengio muno ndagitari ucerera ni moka tukamahe diet ni twitaga nutrition part of it yes so dawa peke yake tukakura giki ni ugutumira ni ugwitia no gikorwo na kiurio togo waigwa ndauga namba ni 0724 200 huria na njore tuko tukiranire thank you so much asante sana thank you mukorona kiumia kiega kiumia githaka na ngai amuonekanire thank you so much ona wewe na ihinda riega ndagitari ngai ni agwike wega asante ogeithĩrie muno thank you haya ucio tuma nake ni Dr. Betty Kariuki wa kuma kuria kwa Dema Prime niwe tukwaragia uhoro wa muthi uma uhoro wa kindu gitagwo acid reflux niyo tuma nayo muthenya wa umuthi na ngwiciria ni wakorwo ugithikiriria o wega maundu macio o wega na ndeto iyo ni wakorwo ugithoma o kaundu riu ri twatigaria o ndagika inini muno Wanjiru wa Foster akorwo akiingira Omwaka hana nyathiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka ni araihagia ouria Samueli athiaga gikuraga kioneki giaku haraiya hana neraihageria Samueli gakuo kioneki giaku haraiya hana neraihageria Samueli gakuo Gai nigwa thika gwake uhoro cio magaya marathime niwe to munene kiongererwo ciana Samueli agikurira nyumba-ini ya Ngai kioneki giaku haraiya hana neraihageria Samueli gakuo kioneki giaku haraiya hana neraihageria Samueli gakuo
weone twatungata turore magira ukira wetie hinya nanyo kurathimwo kione kigikure na kira iharaiyo hana nyaraihage ya Samuel gakuo kione kigyaku rai haraiya hana nyaraihage ya Samuel gakuo kione kigyaku rai haraiya hana nyaraihage ya Samuel gakuo wewe tagirira tiga gutheruka rimwe kionekini kigera gaweruine rwari utumuhuthu hana gweterera nawo nawe gwatera turore magira kioneki gyaku rai haraiya hana nyaraihage ya Samuel gakuo kioneki gyaku rai haraiya hana nyaraihage ya Samuel gakuo omwaka hana nyathiaga utwarira mwana Samuel gakuo na thutha wa mwaka ni arai haraihagia paulia Samuel yaga gikuraga kioneki gyaku rai haraiya hana nyaraihage ya Samuel gakuo kioneki gyaku rai haraiya hana nyaraihage ya Samuel gakuo kioneki gyaku rai haraiya hana gakuo. Oh yes, noigwa rwimbo ruu ati kioneki giaku kurai haraihia hana niraihagiria Samuel gakuo. Good, ni tukuina rwimbo ruu kwaya twitwo riu kanitha koguo ri kioneki giaku kiria wina kio kiraiharahia na wire Ngai atiriri mwathani tondu ndaraiharahia gikiri na habe riu ndaihadaihirio hoti wa maundu akorwo mwaka urathirire urari na kagombe kamwe ri araramia kiugo kidogo kahota guciara kana ugure kangi kana wanjirwa kunengere ciare mbeca 10 na habe cari ingi 5 kana 10 igatuika 20 ugure ki ugure kamori kanini riu ndungwira uhoro ucio ni mwega ndona kioneki kiu ni kiaraiha kiu akiri kioneki very nice riu ri nie nani no amenya riu ihinda riakwa ni riakinya ria kwararamia riri thabari yakwa gethe hote gukinya ku niguo okuria niguo hatiri undu ungi riu we no woka o wega ka na ndoka ndakora thimu ino ya wabici na kiuga ngithie through ngirikione beautiful photos iria cikire mucio ndagicemania na very nice photos na mbica ni kimwenda kumihũthĩra uru ni kimwenda kuhũthĩra mbica ori we riu we kuingira kirathi kimwe na mundu we kuingira kirathi kimwe na Nderitu tina tata ya acemania na Nderitu cingire ngurubu ire ciothe Nderitu ndacigaga waja ndiũĩ nĩkĩ ũragia Benjamin nacio
ati Benjamin now you see agaki batire ure tũngĩkiuga atĩa tiga tugire nĩ ihinda ritũ twaga kũhũra tũgwĩkwo atĩa rĩu. Na mũthikĩrĩria agĩkĩenda gũkĩona kĩrĩa ndirakĩona rĩ, angĩingĩra kũrĩa Facebook rĩ, icio mbica no acemanie nacio kũrĩa Inoro FM. Cia Inoro FM twĩkĩra icio cia Inoro FM cikorwo ciĩ filtered. Ingĩ tũtangĩreka mone, ingĩ tũtangĩreka rĩrĩ bandumĩra namba ndĩmaikĩrie ndikwenda gũthũkia maũndũ mamwe maingĩ mũno. Rĩu rĩ mimi niko salama, ndirĩ na kaũru na Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Rĩu rĩ tiga o gũkĩhoya nĩ nderwo ngũgeithie nĩ Dr. Betty. Ndageithĩka mũno, ndagĩtarĩ no mwega. No mwega biũ, no araruta wĩra, no aratindĩka, no aratungata. Auga ngũgeithia kĩrĩkĩrĩria njĩra atĩrĩrĩ, tageithia Wanjirũ oka, koguo ndũkauge ndinakinyia ngeithi, koguo ngeithi icio ciamũkĩre o wega. Nimezipokea kabisa. Rĩu niĩ ndũkĩndekererie nyumagare na ndaumagara ũguo rũciũ tũkĩonane rũciũ ngwĩcia nĩguo mũthenya witũ wa mũico kuonana rĩu kĩroko. Tuonanaga rũciũ tũgoka tũkona. Ndauga atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ ndũnarĩkĩrĩria hau. Ndarĩkĩrĩria we ndũgũo no ndĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ndorete kaĩ ũrorete mwena ũrĩkũ bana ndingĩgĩco nĩ mũciĩ wa Royal Media nĩ mũnene nĩ mwarie biũ. Wenda kuga no ũnjigue Hot 96 ndikwaria kana kũrĩa bahari Ngai rĩu ũrakaba ngĩtwarwo Hoti kana muge ngĩtwarwo biũ Vukai kana Surway no ti kĩrĩa bahari atĩ tũikarage na Lukman Muhammad au Jehova ũgĩgatwara mũthenya wa mbere ona ti mũthenya ndagĩka 10 cia mbere nĩ ngũkonjĩrĩtwo kakangu uko we abo merekia hadithi ũgũthiĩ kũmerekia kũrĩa bahari hasa githuri kia bahari tigana kio githuri kia bahari ona tikio kia Radio Citizen ona tikio kia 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 mũndũ gwĩtwo ũrĩa Beki wa kupanda na kushuka kiu kia Beki ni sawa kana kia Tina Ogalme na mũndũ gwĩtwo Munai General kiu gĩ sawa kiria ukore Lukman Nido Lukman ukore Lukman akiari kinya gikire kithuri kia bahari tofauti kabisa. Mubahari baithere kengwere kina ginya accent yani he uria ma pronounce yaga nona mundu wa bahari no present Citizen no mundu wa Citizen ndagithi kuri bahari it is complete gusika kwijane tu jane oya example ya jane oya example ya jane Joseph Njane kana tu Odipo oya Odipo agithoma mohoro kuria hapa bahari tiri au titawe riu ni tawe wirwo watwarwo riri itagwo ni itagwo teno ya Wimwaro utwarwo Wimwaro mundu wa Wimwaro ri aingĩ ni maragia Gikuyu very nice no moke guku no ya sohi athiate kuria athia kamemerekie Wimwaro haumetupa yote tisa good nanyita mundu taroĩ tofauti ni anyita ni akimenya niki twina station igire cia Githweri ya Githweri gwitwo bahari Githweri na Githweri na Githweri B naria no idu by the way no marie Githweri handuri wambe wikare wiyurie tiriri okay ni ndaigua Githweri but amesema nini ndunginyita uri uga Githweri ugikoragwo ki tofauti muno gucia gikokiri kia a certain region tiri ndamenya wega no riu giki kia mundu gwitwo Njane na Christine ri na mundu gwitwo Atea na uri na Mwamburi no athie bahari Mwamburi no athie bahari no kidogo nake ni undu wa guikarania na Isia mwena uria athiite atete thaha kidogo
ari mwega mbere-ini no riu ndi undu wa guikarania na isia haria ke isia ni kia na haha embu ke isia ni githuri kia na haha embu ke jana ni kia haha kiria ni kiviviri ka ni kia ke nyumagare ugie na muthenya mwega Ngai agwike wega tupatane kesho ni tutinaria nawe icio asa gutiri mundu tucukite ni ona diaretie ugie na muthenya mwega Ngai akwende na agwike wega. Have a good day. Amen. Asante muthikiriria tuonana nawe rucio ona Ngai enda. Have a beautiful day. Thank you so much. Eterera o hanini tu. Etogo Beatrice Wagoi Jordan. Asante sana. Thank you so much. Okay, heramita boine Beatrice are dha ikomire
Ena dakika kenda tu thaa 10 na dakika kenda tu. Good morning. Gehoka muthikiriria wakwa rucine rwaku ni rwega, ni warahuka o wega, warahuka wina thayo, warahuka wina gikeno, na warahuka wina kiundu gia gucokia ngatho ni undu wa kirathimo kia muthenya mweru, kirathimo kia rucine rugi, kirathimo gia gukorwo turi na mihumo na gutuika matigari ma Jehova muthenya wa umuthi wa tariki 20 mweri uyu wa keri mwaka wa 2025. na ngirora kalenda yakwa irakinjira thiko cithiete o guthie, thiko no kunyiha ciranyiha nigetha tuhote gukorwo riu tukiingira mweri uyu ungi wa gatatu. Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwega mahinda mari mothe. Ngai uyu watumbire, Ngai uyu waugire ni kugia na gukigia, agikiuga. Ngai uyu waugire ati mundu nake ni arituikaga wa gukorwo akinogera kiria araria. Ngai uyu nake ugaga kiria giothe kiri muoyo gituike gia kumugosha na kumwambararia ritwa riake rirogoshwo. Ati Ngai uyu atwiraga atiriri ati twamucokagiria ngatho ri ni arikenaga ni undu witu, twamuhoyaga ri na twamwitikagia ri na twamwetagirira ri ni arituikaga wa gukena ni ithue. Na ithuĩ twakwaga kwenda gukenia Ngai ni undu wake. Ithuĩ tukwenda kwaga gukorwo tugikenia Ngai niki. Koguo reke muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa tugie na uhoro wigie gutia Ngai, tugie na uhoro wigie gucokia ngatho, tugie na uhoro wigie kuga ni thengio Mwathani ni undu wa mawega maria utwikeire na ni undu wa tha ciaku Jehova. Na karibu sana muthikiriria wakwa ithaa riri ria mbere ria thereruka TBT. Twina ithaa rimwe na twina ithaa ria keri tugukorwo tugitiri hathi na cara cia rucine tukiaria uhoro wigie ithaa riri ritu ria mbere na ithaa riria gukuhe mweke muthikiriria uhote gukorwo ukihotanira 10,000 iria ndina cio cia ithaa riri nigetha ikereka ria keri onario nguhe mweke uhote kwihotanira 10,000 ndina cio nigetha twatigana ri ndigugigutiga moko-ini mega ma timu Hagaria mugitbt wega mucio cio ri uhe mweke wa kuhota kwihotanira 500,000 ungi nake aheo mweke wa kuhota kwihotanira 500,000 ungi nake amukire bonus yake ya ciringi 100,000 na tikonge ni kuma mucie mwega ni mucie muthaka mucie we bia mucie wa rembesha maisha kuria we utumaga 100 tu nigetha ukahota gukorwo kigura tigiti waku kugura vouchers ciaku no gatigirira ati we ni wakorwo ugitaranirio na aria angi mangikorwo mari ahotani a muthenya wa umuthi. Koguo ri nikiwetereire muthikiriria wakwa tukiambiriria tabarira itu ya thereruka TBT. Igira kuria kwa rembesha wigurire voucher yaku, wigurire tigiti waku, ikira kio mucio cio na ukiririkane paybill number ya 5241 account noro watu maigana riaku no gweterera wonekana maundu ni magwikatia kana maundu ni magutwika magucenjia nigetha witwo muhotani ni ndikire na 10,000. Uhoro waku ni kwa muno witagwo Danielio tumukiarie kwanyu niku witu njikaraga Naivasha handu hetagwo atia Kayole magwitaga ithe wao na hau ithe wa Njeri riu ri nani njetagwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro thengio muno muturi riu ithe wa Njeri kana Danieli ndungu wa kiarie ri ndirakuhurira thimu tondu na ni wathikire na riu ndoka gukwira we rucini ruru rwa umuthi niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Thank you God. Hallelujah. Ni thengio gwe Ngai. Amina. Nitakenera Ngai muno. Niguo Na inoro. Niguo na njuge riture ukirathimo no tinde wega ona inyuitaguo niguo. Thank you muno. Asante sana, God bless. Thank you. Asante sana. Nicio ni muhotani umwe wanehotanira kwarembesha maisha na turio hau. Karibu sana tugethereruke wega TBT edition ya muthenya wa umuthi na ngikunyitaga ogeni muthikiriria wakwa ni ngwenda gwikuririkania no unjaririe ni kugerera SMS number ya 22989 kugerera kuria 22989 udumire ndumiriri nguhi na ndugakiriganirwo o ukindumagira message muthikiriria wakwa
ndukariganirwo ni gukigeithia murata umwe kana arata eri na gukinjitia ona rwimbo ruria ungienda guthikiriria rwa TBT. Tariu ndiona he murata urakinjira Wanjiru, karibu sana. Ni rwimbo rwa Muigai wa Njoroge Kondo Kanyeni ni runyumagiriria muno makiria na tukambiriria muthenya wa umuthi kondo karia ukumagara nako karotwika kondo tagaka Kanyeni ati ugicoka gwaku ugagucoka kari kaiyurite gatigucoka uria uimagarire nako aca ni undu wa Ngai ugucemania na mawega na ugicoka gwaku hwaini kondo gaku gagucoka kari na kindu thiini wa ritwa riake. Ngigutereba muthenya wa umuthi ngetwo Wanjiru wa Fausto na ni ngatho cia mwanya muno makiria kunyitana nani. Ngai witu akurathime na gwike wega ona ewe kuria Facebook live. God bless you. WhatsApp number ya 0722 200 720. Get
Nĩ maya maisha ũyũ mũtũrĩre ũhana ta kondo kanye ni mũthenya wa ũmũthĩ kondo gaka twahoya atĩ tũkiumagara na kondo gaitũ we ũraumagara na kondo gaku ũgĩetha wĩra Jehova arokũrathimĩra kondo gaku Jehova arokũririkana na kondo kau gaku we mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũkiumagara na kondo gaku ũgĩetha mbeca ũgĩetha mbia cia kũrĩha thirĩ ũcio wĩnaguo Jehova aroririkana kondo kau gaku arokarathima we mũthenya wa ũmũthĩ ũrenda kumagara na kondo gaku wagĩtwo nĩ thayũ no ũrenda kondo gaka gakorwo kaiyũrwo nĩ thayũ Ngai arokũrathima aroririkana kondo kau gaku gaikũrũkaga kahũtie no nĩ ũndũ wa Ngai kambataga kahũnie rĩtwa rĩake rĩrogocwo na nĩ ndirakena nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa ũranyitana na niĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ndirakena nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa ũraririkana atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa kwa mbeca kwĩna mbeca mũthikĩrĩria ũrĩa ũramenya mbere ya thaa 11 ena ũhoti wa gũkorwo na ciringi 10,000 mbere ya thinacara ena ũhoti wa gũkorwo na ciringi 10,000 kana ona gĩthaa kĩahagaria akamenya kũu ingĩhotanĩra na thakarĩrio mũtũrĩre wakwa na ciringi 500 ndingĩthũa kana ndingĩrakara koguo ngĩcera kwa mbeca maũndũ nĩ magũkorwo marĩ mega twĩragwo atĩrĩrĩ tukiumagara tukaumagaraga na wĩtĩkio tugĩka maũndũ tugekaga maũndũ na wĩtĩkio tukaugaga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo wendi waku Jehova angĩkorwo wendi waku Ngai nĩ nginya harĩa andũ matangĩcirĩria angĩkorwo wendi waku Jehova nĩ nduĩke wa gũgũtungatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno wendi waku ũrotuĩka wa gwĩka atĩa wa kũhinga koguo kĩambĩrĩria mũthenya waku ona ũkĩingĩra kwa mbeca ona ũgĩcera kũrĩa ũgũkorwo ũgĩcera ceraga wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ maũndũ maku no macenjie anytime koguo na mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩgũra tigiti waku maũndũ maku no macenjie anytime rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo arĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 24 we waingĩra mĩtambo-inĩ karibu sana we ũranyitana na ithuĩ kũrĩa Inoro FM Facebook live ngatho cia mwanya mũno tondũ ta rĩu igĩkiuga nyingĩre mũciĩ ũcio ngĩrore 1 2 3 jere mũcicio hanini tu ndagĩka ĩmwe gĩkũririkanagia gũcera kũrĩa gwa 22989 gwĩkũririkania kũu no ũtũme message yaku Ngai witũ akuonekanĩre ta rĩu Deacon Kanyimweja nĩ ndiramwona tuwacai wa marigiti rũcinĩ rwega nĩ ndĩrona mũrata ũngĩ witũ agakĩnjĩra niĩ Wanjirũ nĩ tũrakwamũkĩra wega ũcio nĩ Ben wa Nyahururu thiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũciĩ ũcio na gũkĩririkana ona WhatsApp number yakwa ĩraruta wĩra ũrĩa gũkĩagĩrĩire kũrĩa kwa 0722000720 na no nyende tũthome mũthikĩrĩria wakwa tũrĩ hamwe no nyende tũthome ciugo ciugo nini tu kuma ibuku rĩa Thaburi 143 no nyende tũthome ibuku rĩa Thaburi 143 na tũgũkorwo tũgĩthoma kuma mũhari wa 8 tũgĩikũrũka ũguo mũhari wa 8 ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ciugo cia hinya na nĩ ciugo cia kũũmĩrĩria o ũmwe witũ atĩ rũcinĩ roka kũnjiguithia mũgambo waku wa kũnduga amu nowe ndĩhokete menyithia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũgera nĩ amu ngoro yakwa ndĩmĩroretie na kũu igũrũ kũrĩ we ndeithũra harĩ thũ ciakwa Jehova nĩ kũũra njũrĩire harĩ we ũhithe ndutaga gwĩka o ta ũrĩa ũkwenda amu we nowe Ngai wakwa reke roho waku mwega ũndongoragie ngagera bũrũri mwaraganu Jehova tondũ wa rĩtwa rĩaku kĩrurumũkie muoyo wakwa tondũ wa ũthingu waku ũmia ngoro yakwa mĩnyamaro-inĩ igua kiugo kĩu atĩ ũmia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mĩnyamaro-inĩ ningĩ tondũ wa ũtugi waku ũng'ũrie thũ ciakwa
acio othe manyamaragia ngoro yakwa omanine o kumanina amunie de ndungata yaku ritwa ria mwathani rirogocwo. Na nĩ Daudi ũramenya atĩrĩria arĩ thĩinĩ wa mĩnyamaro rĩ, kana rĩrĩa mũndũ aratuĩka wa kũnyamarĩka rĩ, no ũnyamario nĩ thũ, no ũnyamario nĩ moritũ ma mũtũrĩre, no ũnyamario nginyagia nĩ arata aku, no rĩrĩ ũrĩa ũngĩhota gũkũhitha, no ũrĩa ũngĩhota gũkũhe hinya hĩndĩ ĩno ũragerera kũnyamario gũkũ rĩ, no Jehova. Na akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, akauga atĩrĩrĩ haha atĩ kũrĩa nginyagia kũrĩ na nduma, atĩ ruo rwa nduma-inĩ rĩmwe mũndũ nĩagaga mũndũ kũmũteithia, no Ngai ndarekagia andũ ake, no Ngai nĩokaga rĩrĩa mũndũ orwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, rĩrĩa mũndũ atarĩ na mwĩhoko rĩ, Ngai nĩokaga na agatuĩka wa kũmũhe mwĩhoko rĩngĩ. Atĩ moritũ na kũnyamario kwa mũtũrĩre, macio nĩ maũndũ mamwe tũgeragĩra tũrĩ ta andũ, na rĩmwe nĩ tũgeragĩra kũnyamario kwa ndwari, ũkanyamario nĩ gĩkuũ, ũkanyamario nĩ wagi wa mbeca, ũkanyamario nĩ meciria, ũkahinyĩrĩrĩka meciria-inĩ maku, ũgakorwo maũndũ marĩa twĩtaga emotional distress, marĩa maheaga mũndũ depression, marĩa maheaga mũndũ stress, marĩa matũmaga mũndũ ngoro yake ĩkagaga thayũ, ũkagaga gĩkeno ngoro-inĩ yaku, no ũgererio kũnyamarĩka gwa kĩhiko gĩaku, kũnyamarĩka kwa biacara ciaku, kũnyamarĩka kũrĩa ũrutaga wĩra, na maũndũ maya rĩ nĩ matũmaga rĩmwe tũgakorwo tũrĩ andũ makũrwo nĩ hinya. Na nĩkĩo ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩra Jehova atĩrĩrĩ atuĩke wa kũmũhe hinya rĩrĩa aragerera kũnyamarĩka ta gũkũ, akaigua mũgambo wake wa kũmũtuga tondũ nowe tu ehokete, na amuonie njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgera, tondũ ngoro yake gũtirĩ kũndũ kũngĩ yetereire kũhonio, tondũ maũndũ marĩa maratũma anyamarĩke rĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ erĩgĩrĩire atĩ kũu agĩthiĩ nĩ akuona ũteithio. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, ndingĩmenya we ũrakaĩra Jehova kana ũrahoya Jehova aigue ihoya rĩrĩkũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndiũĩ ũroria Jehova agũtegere gũtũ ũndũ-inĩ ũrĩkũ, no ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wĩhokeku wa Ngai nĩ wa tene na tene, no thingu wake nĩguo ũtũmaga tũgakorwo tũrĩ muoyo ũmũthĩ, ũtugi wake nĩguo ũtũmaga tũgakorwo tũrĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩmwe maũndũ maya kana kũnyamarĩka gũkũ, mĩnyamaro ĩno ya mũtũrĩre nĩ tũrĩcemanagia nayo, hau hatirĩ na nganja, nĩ tũrĩcemanagia nayo. No rĩrĩ mĩnyamarĩko ĩno rĩ, kana kũhinyĩrĩrĩka gũkũ rĩ, kana kũnyamarĩka gũkũ rĩrĩa guoka rĩ, rĩrĩa twacemania na maũndũ rĩ, nĩ wega tũkaririkanaga atĩrĩrĩ atĩ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Guoko kwa Ngai kũrutaga wĩra mahinda-inĩ marĩ mothe, na guoko kwa Ngai kwĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ macio, igũrũ rĩa maũndũ maya, igũrũ rĩa ũndũ ũcio ũragera. Esther Konkara ainaga akauga ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ harĩ Ngai witũ. Na nĩ ma Jakubu nĩ amenyaga, mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ amenyaga ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mbere ya Ngai wakwa, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mbere ya Jehova ũrĩa ndũrĩte ndĩhokete. Na tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ tũkaririkanaga hĩndĩ ĩyo tũranyamarĩka, ihinda-inĩ rĩu tũrahinyĩrĩrĩka, ihinda-inĩ rĩu ũragerio, ndũkanariganĩrwo gĩthomo kĩrĩa ũgũthoma, tondũ hĩndĩ ĩyo o mũndũ ndagaga ũndũ agũthoma thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka gwake. No ũndũ ũmwe tũthomaga wa bata mũno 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 makĩria nĩ atĩ rĩrĩa tũrĩ hau, Ngai ndatũrekagia na Ngai ndatũtiganagĩria. Koguo mũthenya wakwa, mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa aingĩ maragererio maũndũ-inĩ, maragerera thĩinĩ wa maũndũ, nĩ ciugo wĩrĩtwo cia gũgũtihia, nĩ kũgeria ũgeretie no gũtirĩ ũrona na gũtirĩ ũracokia ngatho,
nĩ kũhinyĩrĩrĩka ũhinyĩrĩrĩkĩte ũkĩgeria gũthondeka maũndũ no gũtirĩ ũrona. Nĩ kũrorwo ũrarorwo na njĩra ũrĩa ũtangĩ expect harĩ arĩa wĩhokete, magakũrekia magagũtiganĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko wa maũndũ gũcenjia mũtũrĩre-inĩ waku. No ũigue mũtũrĩre to kinyĩte mũico, no wone ta mũtũrĩre ũtangĩhota gwĩtũrĩka rĩngĩ, ndũngĩhota gũikarĩka rĩngĩ ũyũ mũtũrĩre, ndingĩhota gũtũra rĩngĩ, nĩ hinyĩrĩrĩkire mũno, ndume ĩno nĩ tumanire mũno, njĩra ĩno nĩ yagire gwa kũgera, nĩ ĩgĩire na maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Ndirarora njĩra yakwa ngona ĩna mĩigua mĩingĩ, ndirarora njĩra yakwa ngona ĩna maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, njĩra yakwa ndiramĩrora ũguo ngona ta ĩtangĩthiĩka rĩngĩ, ngona mũtũrĩre ũtangĩũtũra rĩngĩ. Gũkũmĩrĩria ũmũthĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ hena gĩtũmi gĩa kũgoca na hena gĩtũmi gĩa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, tondũ rĩrĩa twagererio mahinda-inĩ ta maya, o ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ririkana atĩrĩrĩ atĩ mawĩko ma Jehova marurumũkaga na ũnene mũnene mũno mũno, na Jehova ekaga maũndũ manene na tũteithũraga harĩ thũ citũ, agatuĩka wa gũtũhitha na agatuĩka wa gũtũririkana. Mĩigua ĩyo nĩ agũkwehereria njĩra-inĩ yaku, mũtũrĩre nĩ ũkũhota gũtũra tondũ Ngai witũ arĩ muoyo, tondũ rũciũ ũrĩa wĩna rũciũ rwitũ no Jehova, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, we ũrona rũgendo rwaku rũiyũrĩte mĩigua, we ũrona mũtũrĩre to ũtangĩikarĩka rĩngĩ, we ũraigua tonogete, you are about to despair, wĩ hakuhĩ gũkua ngoro-rĩ, tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, hoya Jehova, no kaire Jehova, na no thaithane, ũthaithane, ũmũthaithe atuĩke wa gũkũririkana na nĩ agũkũririkana, atuĩke wa gũgũcerera na nĩ agũgũcerera. Ngwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩ gũtiramakania nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ, gũtiramakania nĩ marĩkũ macio, gũtiramakania nĩ maigana marĩtio na nĩ maigana tũgereirio. Kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ, nĩ kũririkana wega wa Ngai ũrĩ na ithuĩ mahinda mothe, na kũririkana atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ arĩ o na ithuĩ mahinda mothe, na Jehova aratwĩra ihinda nĩ rĩrĩ, aratwĩra tũmũthaithe, aratwĩra tũmũhoe na aratwĩra tũmwĩhoke, tondũ maũndũ mothe matikoragwo marĩ na mahĩtia makĩhanĩka mbere yake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tuge amen, amen, amen. Ndũgate ihinda rĩu ũrahinyĩrĩrĩka na gũkorwo kĩriganĩrwo nĩ hinya wa Ngai, na kũriganĩrwo nĩ wega wake, na kũriganĩrwo nĩ tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Karibu sana mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jerry na rwĩmbo niĩ ndirĩhoyagĩra hitho-inĩ, na karibu sana. Ibuku rĩa Thaburi 143. Reke tũhoyagĩre hitho-inĩ. Ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikangenerere, tondũ ona ndakwa no ndiũkĩrai, nyumugaga nĩ ndathirire, nyũmũndaragĩra matukũ, mũthekaga mũgakĩrĩkia, Ngai no muonaga. No nĩ ũyũ
cia kwangu kenda kumwira mutika ngenerere tondu ona ndagwa no ndiukirai nyumugaga ni ndathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia ngai no muonaga cia kwangu kenda kumwira mutika ngenerere tondu ona ndagwa no ndiukirai nyumugaga ni ndathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia ngai no muonaga kumenya ucoke uhe ungi mwingi ikaneruirire tondu uraiga barati yakwa kituagirire thu ciakwa ngukenda kumwira mutika ngenerere tondu ona ndagwa no ndiukirai nyumugaga ni ndathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia ngai no muonaga cia kwangu kenda kumwira mutika ngenerere tondu ona ndagwa no ndiukirai nyumugaga ni ndathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia ngai no muonaga thu cia kwangu kenda kumwira mutika ngenerere tondu ona ndagwa no ndiukirai nyumugaga ni ndathirire nyumundaragira matuku muthekaga mugakirikia ngai no muonaga Thank you so much, Rachel Jerry rwimbo rwega ni ndirihoyagira hitho-ini na ngai riria rituika wa kunjokeria mahoya makwa kana riria thaa kenda ciakwa ngai ariona ciagiriire gukorwo igikinya riu andu acio aria maguthekaga ni mariona kweri ni kuri ni kuri igai na ni kuri marihi gwakinya ni gweterera na ni kuri marihi kuri aria mehokete ngai na kuri aria maikaraga mamwitikitie ngai ndatuikaga wa kureka maconoke ngai ndakareka uconoke muthikiriria wakwa not even for a single moment ngai ndakareka gukiririria gwaku na kumwenda na kumutia gwaku gugatuika gwatuhu gugatuika gwa kurira thi koguo thie na mbere na kumwihoka thie na mbere na kumwirigirira na hoyagira hitho-ini na ni uriona uria arikaga gikorwo rucini rwa umuthi ni ureyuria nie no kundeithia ureyuria no ukunduta haha ndi ureyuria no ukundwara gikiro kiu kingi no kunyitirira ririkana ngai arakwira haha na ni agutuika wa gukunyitirira na to gukunyitirira tu ni nginya gukuhe hinya na gukugitira na gukumenyerera
koguo ri we utariganirwo we wina kirigiriro we umwihokete na we umwendete na we uririkanaga ciiraniro ciake. Amen, amen, amen. Ndakureka uconoke na ndakureka uthekererwo ringi. Koguo gia na kindu gigwitwo confidence hari kiugo kia Ngai, wihoke kiugo kia Jehova. Kiugo gikireke gikumagiririe, reke gikuheage hinya, reke gikuririkanagia atiriri ukeyuria can God ukeyuria Ngai no ahote, ukauga eni kuri undu Ngai atangihota. Agikorwo mundu ta Danieli uria wakorirwo agiikara na miruthi, agiikara na miruthi no ni acokire akiona kweri Ngai gutiri undu atangika. Koguo nawe rucini rwa umuthi taririkana mundu gwitwo Shadrach, ririkana Meshach, ririkana Abednego, ni mangiuririe muno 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 makiria meurie Ngai ni akuhota guturuta undu-ini uyu eni na ni amarutire ni amarutire ona ginyagia aruto wa Jesu riria merikabu yao no wona monete riu ithue ni guthira riu turathira ithue haha andu ingi manakwira mai-ini maya, andu ingi manakwira kundu ta guku, ona ithue riri haha ri Ngai ni akuhota eni Ngai ni akuhota. Kuguo nawe rucini rwa umuthi ugicokia kiuria ukiuria kiuria ta kiu no Ngai ucio wari kuo hindi iyo ri nowe wikuo nginya umuthi na koguo no ahote. Aikoni urite njira ni agukuonia njira, agikorwo njira yaku ni tumanite ni agukumurikira yo njira, agikorwo ni urenda gutarwo na kuonio uria uguthie na mbere Ngai ni akuhota gugutara na gukuonia uria uguhota gwika atia guthie na mbere. Can God tawicokerie rucini rwa umuthi na uge yes he can. Wewe na doubts kana wewe na kindu gitagwo nganja, tutigane na nganja, tutigane nacio tutigane na nganja, tucieherie vio na ureke cikare haraihu muno nawe tondu citiumaga kuria kwega citiumaga kuria kwega, ndukanahenio ni mundu, ciumaga kuria kuru, kuria kurenda riri uthire na kuria kurenda ukue ngoro na kuria kurenda riri wambie gwetha ihonia kuria gutagiriire. Ona guoyo ucio winaguo ta guoyo uyu ndikwenda ringi tondu ndirauma kuria kwega. Kiuria winakio umuthi ngagucokeria ngakwira Ngai ni akuhota na Ngai ni ahotaga na anahota. Koguo ona umuthi ni akuhota. Ngai ucio wa Danieli ni akuhota. Ena wendo, ena hinya, na ndarakaraga, ndagatiaga turakariire. Koguo tukiingira thiini wa mahoya rucini rwega, ndiona riu thaa 11 tigaritio o ndagika 16. Asanti sana murata wako gwitwo Tito wa Cai wa Marigiti, ukauga ni ma nie ndirihoyagira hitho-ini nake Ngai maundu maria akunjikira andu makamonaga. Ona kirathimo kiria weruhirio rucini rwa umuthi kirotwika gia gukwariria Ngai ni ahotaga. Can God? Uga yes, God can. Wa Beni wa Matara, God can. Kiuria kiu wina kio Ngai ni akuhota. Simon wa Shuka wa Shukas, hari undu ureyuria umuthi, hari undu wetereire umuthi, Ngai no ahote gukuhe, Ngai no ahote gugukinyiria undu ucio thiini wa ritwa riake. Ngai ni aguthondekera njira. Yes he can. Ngai no ahote na gutiri undu uremaga Ngai witu. Thengiu muno mucio wa Inoro FM live turi hamwe muno muno makiria. Ngenda gwikuririkania mbere ya thaa 11 cihandite wega ni ngwenda gukwira kuria kwa Rembesha Maisha ucere kuo, ndugacererwo ona hanini tondu wona ciahanda wega thaa 11 tigaritie ndagika ta 3 ni gukorwo ngetha muhotani wakwa wa ciringi 10,000 wa ithaa riri ritu ria mbere. Kana atia Peter Gashau urio kuria mucie wa Seattle kuria USA, God bless you sana. Na Simon Maina baba kuiwa kuria mwena wa Gatitonyere, shera kwa Rembesha Simon, onawe ndugacererwo Helen Ignatius na Dedan, ndugatikirio na hanini gucererwo, igira kwa Rembesha geria wone kana muthenya ta wa umuthi ri niguo muthenya uria ugutwika
muhotani wakwa wa ciringi 10,000 utuike muhotani wakwa wa mbere wa ciringi 10,000 ithaa riri gura voucher yaku ciringi tugire atiriri ni turi honokagiria kindu tukahitha ukaigagira kindu kinini ni ndu wa muthenya uria kindu giki kingiendeka ndimwe ntutengeragio kaundu gagoka na nduri na mbeca kaundu gagukora na nduri na mbeca no tondu kware mbeca maisha kwi biare nikio tugukorwo tukiyethera kimenye kitureyethera kindu gia gwikatia gia kuiga taru no wihotane 10,000 uige 3,000 handu icio ingĩ ũkĩhũthĩre wĩhotanĩre 10,000 uige 4,000 handu 6 ũkĩhũthĩre kana atia harĩ ũngĩ nake ũkwĩhotana na 500 ũmũthĩ ahũthĩre 400 eigĩre 100 kana ahũthĩre 450 eigĩre 50 ithe hau ti hega tũnginya tũkehithagĩra kĩndũ nĩ ũndũ wa mũthenya uria tungikatia tungikorwo tugifatarania bia kuhanyuka no ithuĩ nĩ tũithiri na nikio tũgucera kwa Rembesha. Paybill number ni 525241 account ni Inoro na ino niyo namba ĩrĩa kũgũra voucher yaku ĩrĩa gũkũhe hotani ĩrĩa gũkũhe rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gukorwo wi thĩinĩ wa macini ya Rembesha na nĩ rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ iria cingĩtigĩrĩra atĩ we nĩ watuĩka mũhotani ta mũrata wĩ haha wĩrĩga kwĩhotanĩra 500,000 haha mũrata wĩrĩga kwĩhotanĩra 500,000 ndika nĩ ũkũmũririkana ma gĩthomo nĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa kĩrũgamagia mũndũ mũtũrĩre-inĩ ningĩ kothi iratwarana na mahinda ma ucio ti muhotani witu wa 500,000 kegwethere o riu he muhotani wiriga kwihotana na 500,000 githaa kiahagaria na muhotani uyu witu ri ni atuikire wa gukenerera uhotani wake na ni njui hari ari muturire wake ni watuikire wa gwikatia wa gucenjia onawe umuthi reke muturire waku ucenjie reke muturire waku tuike wa gukorwo ukiagira muno makiria na ni undu wa gukorwo ugicera muci uyu tondu muci gwiraga atiriri mundu wothe ni muhotani no tuikaga muhotani ni undu wa undu umwe tu utuikaga muhotani tondu ni uraingira kuo na utuikaga muhotani tondu we ukigura voucher yaku ni uramenya atiriri ati nieri ona ni voucher yakwa no ijariririe kuria gwa 22989 thina mbere na gutuma message yaku thina mbere na gushare mushushio na ndukariganirwo guku ni Inoro FM tugithererũka wega kuria ndiragikunengereria nyimbo ota uria urajitia na itana na muhotani ucio ri ndukire Kenya be gire mundu gwitwo Mother and Son aigire na rwimbo rwega mundu utari kahwihia na ni ngoro ngigwethera muhotani wa 500,000 agikuririkania bia ni ciehotanagirwo muci uyu Ngai witũ arokũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ amen Tuguthie na mbere na rwimbo ruru rwa Mother and Son no mbere ori karibu sana ndungata ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ amen kuhana atia ni kwega muno ndi thayu Wanjiru wa Fasto yes iroko kia ũmũthĩ amen
Good morning. Good morning too. Riu ri ndirona muthenya wa umuthi ari muthenya mwega neguo na tugaga muthenya ukoragwo uri wa Ngai neguo na ni wega tungigicokia ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi tiguo neguo na maria me mbere itu tumaige mbere ya Jehova neguo maria tubangite tumaige moko-ini make mibango yothe turi nayo tuhoe Jehova atue gukinyanirie neguo na tuhe hinya nigetha tuhote gukorwo tugitwarithia muthenya uyu. Amen. Na agitumenyerere agitugitire. Karibu sana geithia muthikiriria wakwa. Amen. Amina. Muthikiriria wa Inoro FM ndakugeithia rucini rwega rwa umuthi thiini wa tabarire no yathereruka na marĩtwa makwa njĩtagwo Deacon Kanyi wa Mwenja ujagia na kanitha wa AIPCA itora rĩrĩ rĩa Subukia na Wanjiru wa Faso njuge nĩ tũgũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ no mbere ya tũthiĩte mbere-inĩ ya Ngai kwenda tũigue ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 kamũhari ga 12 nginya kamũhari ga 13 ciugo iria iratwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Jakubu itherũ nĩ ngamũcokanĩrĩria inyuothe hamwe na ndirĩ hingo itakacokanĩrĩria matigari ma Isiraeli ndĩmaige o handũ hamwe ta ng'ondu cia Bozara matuĩke o ta rũũru rwa mbũri rũrĩ ũrĩithio-inĩ waruo maronje ironja inene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ amo magakorwo maingĩhĩte kamũhari ga 13 gakauga atĩrĩ Wanjiru wa Faso umatũrĩkĩria njĩra nĩ mũthiu mbere yao amatongoirie nao nĩ maunĩkĩte makaima kĩhingo-inĩ magethiĩra mũthamaki wao nĩ mũhetũku akamathiĩ mbere nake Jehova nĩwe ũmatongoretie. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM ciugo cia Ngai witũ the keyword kana harĩa ndĩrenda tũigue kana harĩa ndĩrenda kiugo kĩa Ngai gĩtũmĩrĩrie kĩrogo kĩa ũmũthĩ nĩ kamũhari ga 13 nĩ tondũ tũrerwo atĩ mũmatũrĩkĩria njĩra nĩ mũthiu mbere yao amatongoirie nake nĩwe ũmagĩte mbere akamatongoria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda tũhoe naguo kĩrogo kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai atũtemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra na makĩria atũtongorie kũrĩa tũtangĩhota gũkinya atũkinyie wega-inĩ mũingĩ. Ũguo kũngĩkorwo kwĩ handũ ũkinyĩte ũgacingimanĩrwo nĩ nduma ya mũtũrĩre kana ũgakinya handũ ũkorwo nĩ hinya kana ũkaga kĩĩrĩgĩrĩro Ngai agũtongorie na agũtũrĩkĩrie njĩra nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Nĩngwenda twĩtĩkie na tũhoe kĩrogo kĩa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM tabarĩra-inĩ ĩno yathererũka rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ twĩre Ngai atũtũrĩkĩrie njĩra kũrĩa njĩra citũ cithiĩte cikaga kĩĩrĩgĩrĩro ona cikaga mwĩhoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũragũtĩĩa na tũkenyihia mbere-inĩ yaku kĩrogo kĩa ũmũthĩ twambararĩtie ngoro citũ na igũrũ na kũrĩ we tũgĩgũtĩĩa na tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ona nĩ tondũ wa ũmenyereri waku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte kwĩ maũru mothe ma mũcukani Mwathani ũgagĩtũthara gaitũ maũndũ-inĩ maingĩ maritũ ona mangĩ ma gũtũtanga ngoro gwata meciria Mwathani twĩnyihĩtie mbere yaku Mwathani tũkĩhera meka na mahĩtia maitũ Mwathani marĩa tũngĩkorwo tũkũhĩtĩirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ wa matu-inĩ twahera Ngai witũ mahĩtia Ngai witũ mothe mangĩkorwo mekĩkĩte kĩrogo kĩa ũmũthĩ ũrĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya ũgwata bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani ũgwata matũra-inĩ maitũ mothe Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũiguĩte Ngai witũ na tũkagerera maũndũ-inĩ Ngai witũ maingĩ maritũ ona mangĩ ma gwĩthĩnia ngoro ona mangĩ ma gwĩthĩnia meciria Ngai witũ kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Inoro FM thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Ngai witũ yathererũka rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai witũ morĩtwo nĩ hinya ona angĩ makaga thayũ Ngai witũ wa matu-inĩ ona angĩ Ngai witũ njĩra ciao Mwathani ikagĩa nduma ona angĩ Ngai witũ njĩra ciao Mwathani igakinya handũ Ngai witũ mwĩhoko wao ũgathira. Nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩandĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2:13 ũgagĩtwĩra atĩ nĩ ũtũgĩte mbere itũ Mwathani nĩgetha ũtũtũrĩkĩrie njĩra amakĩria Ngai witũ ũgagĩtũgĩa mbere nĩgetha ũtũtongorie Mwathani. Ndahoya Ngai witũ wa matu-inĩ ũrotongoria Ngai witũ matigari Ngai witũ ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari kĩrogo kĩa ũmũthĩ tũrakũhoya Mwathani ũtũtongorie na ũtũkinyie Ngai witũ kũrĩa merirĩria ma ngoro citũ Mwathani merĩgagĩrĩra atĩ no makinye Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũrenyihia mbere-inĩ yaku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai, ona nĩ tondũ wa marĩa Ngai mothe ũtwĩkĩire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa thayũ wa ngoro na wa meciria ũrĩa Ngai tũhete mũthikĩrĩrie witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Twahoya Ngai tuona nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩra kũmaririkana na wĩtĩkĩre kũmahonia Ngai witũ wa matu-inĩ. Arĩa mena mathĩna Ngai witũ wa matu-inĩ mathamakĩre Ngai witũ wa matu-inĩ. Arĩa magĩte gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, arũka nĩgetha ũtuĩke ũteithio wao Mwathani. Na rĩrĩ Ngai witũ na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngũririkana ona ciana cia ndigwa Mwathani, ona atumia Ngai witũ othe a ndigwa Ngai witũ wa matu-inĩ, arĩa magĩkorwo magerera mathĩna-inĩ Ngai witũ na maũndũ-inĩ maingĩ maritũ Ngai witũ wa matu-inĩ, ũka nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke ũteithio wao Ngai witũ wa matu-inĩ. Heana thayũ Ngai witũ ona igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya Mwathani, ona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani twahoya ũthamake Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũgĩũka Ngai tũkũririkana Mwathani tũtingĩria ona nĩ tondũ wa makanitha maitũ Mwathani mothe Kenya andũ ya rũmwe gwata thĩ yothe Mwathani, twahoya Ngai tũkirĩrĩrie gũthamaka na ũkirĩrĩrie Ngai tũgũtwĩka wega. Ona makĩria Ngai tũtaneana akristiano othe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai tũkũmekĩra hinya Ngai tũ na makĩria tũhe kĩĩrĩgĩrĩro mũno makĩria nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra Ngai tũ wa matu-inĩ. Rikana ndungata na ngombo cia wĩra waku Ngai tũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, marathime Ngai tũ na ũkirĩrĩrie kũmongerera ciugo nyingĩ mũno makĩria Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩgetha ona arĩa mabataire Ngai witũ makagĩaga na thayũ waku, ona makagĩaga na hinya waku Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩtũrathime Ngai witũ na makĩria tũrangĩre ona mũthenya wa ũmũthĩ, twagĩrĩrwo nĩ mahinda nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũiguaga. Twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani twĩna mwĩhoko na twĩna kĩrĩro nĩ ũkũrathima mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na makĩria Ngai witũ aruti othe a wĩra a Inooro FM kĩroko kĩa ũmũthĩ, na makĩria Ngai witũ wĩtĩkĩre kũrathima Wanjirũ wa Pastor kĩroko kĩa ũmũthĩ, kĩmũtũngie mũnyaka waku Ngai witũ na ũtũme Ngai witũ agĩage na wega waku, na nĩ kwendana gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Thengio mũno ndungata ya Ngai. Ameni. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa ciugo iria watũmĩrĩria nacio mũthĩ. Ameni. Na watũririkania wega wa Jehova. Ameni. Na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ameni. Amen, amen. Ndũgĩkorwo na mũthenya wa kĩrathimo. Ameni. Na itanauma mĩtambo-inĩ rĩ. Ndiye ndakũriganĩrwo nĩ Bishop wakwa wĩtagwo Charles Gĩcana wa Nakuru North Diocese. Yes. AICC Nakuru North Diocese. Yes. Na pastor in charge ũrĩa ũratũtongoria Subukia Parish, erwĩtwo Elijah Njũgũna arĩ Bahati Matanya. Nĩ ndamũgeithia mũno na ndikoni othe arĩa tũrutithanagia wĩra, ndikoni Kanyora, ndikoni Gakuo, ndikoni wa Bogo, ndikoni wa Jemu. Wasalimike sana. Na ashirika othe a kanitha wa AICC Subukia Parish. Na my father wĩtwo Efantas Mwenja. Nĩguo. My mother wĩtwo Jane wa Moyo. Thengio mũno. Yothe iria tũciaranĩirwo nacio. Na ngiuma mĩtambo-inĩ wa Joa Pastor. Amboli Quest korwo Ngai agũteithia ũtũthakĩre rwĩmbo rwĩtagwo atĩ Ngai nĩ egũthondeka njĩra, rwĩmbo rwa Elijah Mira. Harĩa hatarĩ na njĩra. Nĩgetha rũnyitithanie maandĩko macio ma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thank you so much, asante sana. Ni na nĩciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ, Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na tũkiuga nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ti kwĩyugithia apana, tondũ ta rĩu rĩ mũrata wĩ haha ũgwĩtwo Jackson thĩinĩ wa thimũ yake nĩ arĩkĩtie kũmenya mũciĩ ũyũ nĩ wa ũtugi na ũtana, ehotanĩire ciringi 10,000 na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmwarĩria. No mbere ĩyo ndũkĩreke tũkĩgeithie mũrata twendete mũno Jeff. Morning. Good morning Wanjirũ. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũrũ? You are well? Yes, kũhana atĩa? Nĩ kwega ĩ. Ndĩ mwega ndarahũka wega. Nĩ kũroka rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana. Ndaigua ũrĩa wakĩaragia hau ũguo. Ĩni. Ndakũigua wega. Thengio ũgĩũka wi? Ĩni. Okay. Rĩu ũmũthĩ rĩ, ndũrakĩmenya nĩ TBT? Ũmũthĩ nĩ Thursday. Yes. Kana mũthenya wa kana. Yes. Na mũthenya wa kana ũkoragwo kuhĩrĩirie Friday. Na mbeca rĩu nĩ cikĩrĩ kuo. Ona no tũrathiĩ na mbere na gũciheana. Twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra. Mũno makĩria tũtikoragwo atĩ tũkĩheana atĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra mũndũ maũndũ-inĩ make.
nima ona koti mothe ri tugakorwo ati he gicunji ita imagine ukihuthira igana rimwe ucoke heo ciringi 10,000 ita imagine ukihuthira ciringi igana rimwe uheo 500 kana 100 to muthi kana milioni imwe yes riu ri wewe ni wewe na maundu maingi mako magukorwo ugikena tondu we ni wewe na bahati na natugaga o wega kwigorera voucher ni kuhuthia muno ukuya namba ukuya thimu yaku uthii hare ha M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro na amount ni ciringi 100 betere tari wewe hena mundu retwo Josephat Jackson Jackson na niwe ndida kuhurira o riu twaranirie nake no menye Jeff gukorwo kigura voucher ri togo watu tariria ri ni kuonjorithia no na tora mundu aguraga nguku ugaciga nigetha ciambia kurekia matumbe ukorwo na biashara ona igana riu no taguo niguo Jackson namba yake rikite na 18 na turaugire mundu agura voucher ri yes wagura ugaikara thimu yaku yoni you never know bahati yaku ri hare ngiukira namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 we mbeca-ini na turauga atiriri we o hare ungikorwo ri ukiruta mawira maku ugaikia ukahora na gutiri maundu ati maingi andu angi ni aranjiguaga ni ndaikirie rita rimwe njikitio rita rimwe uguo angikorwo ndugurite gura oro riu na ningi kamuira mundu ucio agiukite Jackson agiukite nguririkanie ati o mundu ri akoragwo ombitwo na gitumi giake na ni kuri mundu wiroraga akauga hanita kirindu ingiteithia oe umbitwo na gitumi giaku uria ungika ni ndingika na uria ni ingika we ndungika tumbitwo na iheo tofauti we giaku ni kiriko rucinirwo muthe we uri kuri mombitwo mateithagia andu aria angi kuri mombitwo matindikage aria angi kuri mombitwo manegenagia aria angi angi momagiriria aria angi yes o mundu he haria akoragwo ari uguo hwai rucinirwo muthe we urie we Ngai ri kiheo giaku kiria kuhete ni kiriko niguo yes ngwicire Jackson ri thimu yo ni ya mwetha ni ya mwetha na ngwiciria network hello good morning to you thank you Jackson uhoro wa rucini wega biũ niĩ ngetwo Wanjirũ wa Fausto ndĩ gũkũ Inoro FM na mũrata wakwa haha ũgwĩtwo Jeff Kuria tambo amũkĩre ngeithi ciake Jackson kwerwo atĩa rũcinĩ wĩ mwega nĩ kwega mũno je wĩtagwo Jackson ĩyo Mwangi wa Wambũgũ Jackson Mwangi wa Wambũgũ kawĩ Nyĩrĩ aca njiarĩirwo Nyĩrĩ no njikaraga Laikipia o wĩ Laikipia rĩu na ithuĩ twamba gũgũikia ciringi ici 10,000 nĩ mũno Ngai amũrathime nigetha wambe uthio na mbere na kuruta tumawira twaku noguo ugikirongoragĩria gukorwo ukihotana mbeca ici nyingi cie nyingi guku kwi milioni kwi 500 kwi 100 kwi milioni 3 we niwe gwicagurira nituone gunduri ekeretie ta miake una ndirĩ ndarĩa kĩndũ ona njũragia kairĩagwo nĩ irĩagwo nĩ mũndũ ta Jackson nĩguo nĩ Ngai nĩguo na ũgĩtinde wega amen Laikipia we handũ hetagwo atĩa Ngurumo Ngurumo mtembea wa Thũbiri very good yes nĩtwĩrĩgĩte gũka na hau road show noguo na korwo nĩ ndagĩkũĩ nĩ ingĩagĩũkire ũngũrĩre gĩkombe gĩa thubu na hau kana ngũgũrĩre kanyama atirĩ thĩna na ũgĩtinde wega na ũrathimwo my brother asante sana thank you muno Jackson karibu tugakena very good ucio nĩ Jackson nĩ acionire ucio nĩ acionete mara moja na rĩu rũigua kaĩ mbeca ici irĩagwo nĩ mũndũ tawe kaũtangĩnjikia 500 no ngũikie ũngĩkorwo nĩ ũkũgũrĩte voucher kaĩ hũragĩrwo na thimũ ĩrĩkũ namba no ĩmwe tu 0722200720 0735989989 njĩra ya gũthiĩ kuo nĩ ĩrĩkũ nĩ hũthũ M-Pesa
M-Pesa paybill number 525241, account name Inoro, amount ni ciringi 100. Tukirikia turauga atiriri o mundu hari kirathimo kiria Ngai amuhete hari kiheo kiria Ngai akuhete kirutithie wira riu no gitinde wega. Thank you. Amen. Ona rathimo muno Jeff, tuonane githaa kia almost 6 ni asante sana na Jeff ndona gitwira umuthi mwinanyo kafi umuthi tuna matano na kibonus kiigana kogo muthikiriria witu ri ungigicera kwa Rembesha nirikana Jeff na nyokafi mena milioni 1 na maroka na 500 na wagikorwo muthenya wi mwega ri no kiagirirwo na kibonus kia girigana no magikiuge magikie 100 hau kando. Igira kwa Rembesha thie na mbere na kugeria ukionekana we no wihotane ta murata witu ogwitwo Jackson Rushine rwa umuthi. Atukirio hau ni gukwirite rwimbo rwa Mother and Son modo utareka wihia. Ni negukorwo ngikunegereria rwimbo ruru ithaa riri thaa 11 riu na ndagika 7. God bless you. The Reruka TBT edition. Enamani wendo utarie atia. Oyo ni wendo munene. Negi muna Pyrex Pizza na Wanyoike makanika. Modo utari kawehia kiherithio ni undu waku nani. Amen. Karoki mushufi wa gathabi kuma Kirinyaga. Nyoro walin Consuetunda na gukomanyagi wenya kiambi Bagon. Ketwire Ngai ni thengio ni undu wa wendo uyu. Mushugu kuma Kirinyaga Central. Maiko Njogu wa Kibere gwe Kirinyaga.
Amen, amen. Richard Jega, good morning. Mwarimu Muigai Mwagi wa Thofiri, Joseph Titus wa Korea Subukia, Gaithia Bishop Boro wa Full Gospel Church Mushushio. Asante sana Samuel Maina. We Korea the River. Asante sana Roshine Rwa Mothe Dereruka TBT George Geshuru wa Kinyogori. Idhani alimuru muno Kimotho Lefty, good morning. Tukera Ngai thengio ni undu wa wendo uyu, wendo tutagiona ko kana ko, wendo tutagihota gutariria. Nima Kristo aherithirio, Kristo ahorirwo, atwereirwo mata, ni undu waku na ni undu wakwa, wendo tari ati uyu. Thengiũ mũno Esther Karaja, good morning. Simon Washuka salimika sana. Ketucokerie Ngai ngatho ni undu wa wendo uyu, wendo wa magegania, wendo wa magegania Nimane wendo wa magegania. Thank you so much Patrick Geshuke. Onawe Anthony Gashuga, Dr. Hukwe kore mwena wa Kikuyu. Ni wagaithia patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSCOGW Roshine Rwega. Gethe jijogo na gaithika. Kauga Mama Victoria hethi vitare ngatho nyingi na Ngai ni akumuhotanira. Mwire ndakariganirwo ni wendo uyu wa magegania uria Ngai atwendete naguo. Mwire ndakariganirwo ni uria Ngai ekagira andu ake. Na he murata gukinjirite Wanjiru no nyende uthakire muthikiriria rwimbo Ngai ni athondekaga njira haria hatari na njira, rwimbo rwa Elijah Miller
nigukorwo ngiguthakira rwimbo ruru no ningwenda gwikuririkania ri wari thaa 11 ina ndeka 16 ndukariganirwo ni gutuma message nguhi kuria gwa 22989 no gitumaga ndumiriri nguhi ya ngeithi cia rucini ya kunjira nie wanjiru ni ndirakwamukira wega nie ndina gikeno ni undu wa Jehova kunjarahura na kuhe muthenya ungi nie ndina gikeno ni undu wa Maria Ngai abangire tondu ni ndiramenya ni mibango miega ni mibango ya thayo. Amen, amen, amen. Ugitumaga ndumiriri teo njega gwe ya gutumwo na nie ngoro yaku ekeneri ndukariganirwo ni kuingira kwa rembesha ndukariganirwo ni kwigurira vocha ndugacererwo ona hanini tondu reke muturire waku cenjie umuthi reke wonekana umuthi niguo muthenya uria riri we wandikitwo haria ukandikwo atiriri ati umuthi ni uguthakaririo muturire waku na mbeca cia rembesha mubango uria uri umuthi hari Ngai ukorwo ugikinyanira wa gugutua muhotani 500 na 500 kwina hotani ere umuthi makuinuka na mundu o ciake 500 hena ciringi 10,000 nacio tondu nyuma na 20,000 no gicunje kia mbere ciringi icio ingi 10,000 endo akigwa ni ciathie na muthuri mukenu muno ogwetwo Jackson wa kuria Laikipia ona muthikiriria wakwa Kenata Jackson umuthi ciringi 10,000 nacio ri reke wihotanire mbere ya thinashara na tugire atiriri maundu ni maingi marabatarania bia nima no turemwo ni kuhingia mothe maria tungienda no riri tugikunyitagirira mwena uyu ri na tugikunyitaga guoko ri na bia cia rembesha ri ndona ni ukuhota gukorwo ugika makiria yorio gubangite kana makiria yorio gutanyite Jeff maigira haha na nyoka biri makuhe mweke wa gutuika muhotani wa 500,000 mena ciori tondu mena milioni imwe na milioni ino ri ikugayanio haria hotani eri o mundu inuke na ciake nuthu milioni he maundu ngika na he maundu ngionjorithia matuike magugucenjeria muturire na makwagiria maundu maku reke tugwikira smile umuthi reke TBT ya umuthi ya tariki 20 mweri wa Februari ikorwo iri ya mwanya muturire-ini waku tariu Jackson ni muthenya wa keri wambiriria na kijega muno na kirathimo kia 10,000 he ungi nake kwamukira kirathimo gia 10,000 na tikugi ni muci wa rembesha gura vocha yaku ndukwirira na ndukerira asha ndukerira ni kugura vocha ona wageria maita meri maita matatu ni ugeretie kiumia kimwe ni ugeretie ciumia igiri no ririkana atiriri ndugutura ati utagwo tu o kugeria muthenya ni ugukinya waku wa gwitwo muhotani tokorwo ni umuthi labda ni leo ndugerie wone ni ageririe na ni onire agituika muhotani witu wa 10,000 ni thaa 11 riu ina ndagika 19 etagwo Mary Githinji ni Ngai witu arituheaga hinya arituheaga hoti turiombokaga ta nderi na tutirinogaga Oh
Asante sana Miregetheji. Ati we niwe irahiro riakwa, na we niwe goikara agikumagia, na we niwe gwenda guturira rushini rwa umuthi. Muthikiriria wakwa, Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Muthenya waku Ngai arokurathima, na muthenya waku urokwagirira gukira muthenya wa ira. Mari utanahota kuhingia muthenya wa ira, Ngai arokuhe hinya nigetha uhote kumahingia umuthi. Ngai arokuhe ugi nigetha uhote kumahingia. Ngai arokuhe thayo wa meciria ona thayo wa ngoro nigetha maundu macio ukameka uria kwagiriire. Tondu ria mundu atari na thayo wa meciria, mundu atari na thayo ngoro-ini yake, mundu ni atukanagirwo, ona ni wagaga nginyagia hinya wa kuhota gwika uria ureka, ona ni wagaga ni wagaga nginya mahinda makuhota gwika uguo urenda. Ngai witu aroturirikana na arotucerera na njira ya mwanya muno makiria. Ngai akihonokia andu ake kumana na ma stress, Ngai akihonokia andu ake kumana na ma depression, akihonokia andu ake kumana na roho wa kwaga kirigiriro, roho wa kwaga mwihoko. Ngai akihonokia andu ake kumana na mirimo, akihonokia andu ake kumana na kuhinyiririo ni thu na kuhinyiririo ni mucukani. Ndakariganirwo ni gugucerera we akuhonokie kumana na undu ucio urakuhinyiriria thiini wa ritwa riake. Tukamenya atiriri rucini rwa umuthi atiri mweri kuhinyiririka ni kwa ihinda, tondu ndungituro hinyiririkite na Ngai ndangireka uture uhinyiririkite. Na andu ake nimarigeragera kuhinyiririka rimwe na rimwe, nimarigeragera moritu rimwe na rimwe, no ni wega gukumiriria rucini rwega. Otoguo muini gukora kigira haha uguo agituririkania ati ihinda ria Ngai ria kinya. Maundu mothe ni macenjagia na maundu mothe ni magiraga, na Ngai ni athondekaga njira kuria gutari na njira ri. Cokia ngatho no kiririkane Ngai witu no ari ogitini na no aragitwona na ni atwendete, ni akwendete, ona nie ni anyendete, na niki atutwire matigari make umuthi. Hihi ni uromiriria ngoro yaku umuthi? Hihi ngoro yaku ni uramira igie na kirigiriro? Tariria ngoro yaku umire atiriri ati ithue tutigukua, ithue tutiguthira, tondu Ngai ni ahotaga. Thank muno mundu gitwa Philip Kang'ara wa county government ya Kirinyaga, ona John Githenya wa kuria Hill Titi Borowa, mundu gwitwo mwarimu Kemiti wa Mureu Bushana Primary and Junior School Gatundu North. Tumukumie Yesu Kristo. Mwarimu Jagon we kuria Kagira Akadara, Tony wa Tuktuk wa Karatina, Mama Ken wa Varisho, Kanyi Dansa na Mogiristi Original wa Subukia, ona JM Menge haria mushi wa Mlima Totari Moro, kagaithia muikari wa haria kwa haraka. Ona nidrona muratoge aragitwira good morning etagwo Githiji Dickson kuria Laikipia. Ngai akurathime na gwike wega. Charles wa Gas we kuria Kigumo County ya Murang'a, tuko pamoja sana. Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatubiro mushi wa Tetu, Ngai agwike wega na muthenya wa kurotwika wa gukwagirira. Maina wa Maguru we kura mushi wa Mwiki ndukigeithike. Kuria gwa 22989 ni kuora atuma ndumiriri nguhi na ugahota gukorwo gitwirorera ugituthikagiriria kuria Inoro FM live mwena wa Facebook. Taru Githiji Njuguna, ona Githaiga wa Washira mwena wa Thome kuria Mwea. Ngai witu arogwika wega na karibu sana mundu gwitwo Elijah Amila na rwimbo rwa kurwega. Ngai ni agututhondekera njira haria haroneka ta hatari na njira. God will make a way where there seems to be no way.
Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ona andũ othe mangĩmena Ngai wakwa ndakamena, wendo wake nĩ mũnene. Ona thaa ingĩ njakĩrĩrwo raro niĩ ndingĩguoya, nĩhokete hinya wake. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ngai ũrĩa wathondekire njĩra iria gatagatĩ, ũcio nĩwe ndĩhokete. Nĩegũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nginya ngarĩkia rũgendo. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Niwe warĩ na Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, maũta ningĩ manyota. Ngai nĩamaheire mana maingĩ moiraga ta mbura, nĩ tondũ we nĩarĩ hinya. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Yusufu ndio nĩ nyina bũrũri-inĩ wa Misiri, atĩ nĩguo agatuĩke ngombo. No Ngai akĩgarũrania agĩtuĩka mũthamaki, tondũ nĩ wa magegania. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ona ingĩkorwo nyonagwo ta njerekeire gũthira, nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha. Nĩnjũĩ nĩmũrathime Ngai wakwa ndakandiga, ngatũũra ndĩmwĩhokete. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ona andũ othe mangĩmena Ngai wakwa ndakamena, wendo wake nĩ mũnene. Ona thũ ingĩ njakĩrĩrwo raro niĩ ndingĩguoya, nĩhokete hinya wake. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria, nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra.
Thank you so much. Nima Ngai ni aguthondeka njira haria hatari na njira. Elijah Mila TBT edition ya muthenya wa umuthi kuria gwa 22989 Ngai akurathime muthikiriria wakwa na riu ndirona thinacara itigaritio ndagika 24 na ningwende tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai uria gutuhe kiugo rucini rwa umuthi nigetha tutuike a kumiririo. Kiugo kia Ngai gikoragwo kiri irio cia aria metikitie Jehova. Kiugo kia Ngai gikoragwo kiri mwihoko hari mundu uria uritwo ni mwihoko, mundu uria ureyuria ciuria agakorwo agicokerio kiuria na njira njega muno makiria. Koguo muthikiriria karibu sana tukirathimwo muthenya wa umuthi. Kiugo kiria tugukorwo tuhaririirio ni ndungata ya Ngai na Ngai witu atuike wa kumuhe hinya. Amen, amen, amen. Na turio haure ndukariganirwo kugura voucher yaku, ndukariganirwo ni kugura tigiti waku kugerera paybill number ya 525241 account Noro. Reke tugutue muhotani muthikiriria, reke tugucenjeria muturire umuthi. Ririkana Hagaria team ni maraigira, timu ino ni iroka, timu ino iroka na mururumo wa mwanya muno makiria gutigirira ati we muthikiriria ni wacenjerio muturire waku na maundu maku ni magira na maundu maku ni mathakara. Uraga kugura voucher niki, uracererwo ni undu waki, urenda mundu ucio ngiatuike muhotani we uikare utagukwihotanira mbia, ukauga atiriri na ngagukuririkania atiriri oguo tu watu anaitua ria gutuma igana riaku kuri paybill number ya 525241 wandika account Noro. Itua riu watua Ngai nake arotigirira ati ni atua itua ria gutuma uhote gutuika muhotani muthenya wa umuthi. Ni na 10,000 mbere ya thinacara cia rucini. Koguo karibu sana ukihotanira na ugituika wa gucenjerio muturire muthenya uyu mwega, tuika muhotani wito. Ndukariganirwo Jeff mena nyokabi mena 500 bonus ya 100. Thank you so much. Ushone Jesu muruthi wa Juda. Rucini rwega thinacara itigarĩtie ndagĩka 22 na tondu mathaa ndirona ni maragĩgũtũteng'eria gũgĩtũteng'eria umuthi. Sijui ni kwa nini, no ni wega igĩgĩkũririkania ndũgaĩtĩkĩre ona hanini ũteng'erio ni mathaa gwagĩkinya ni ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka mũhotani kwa Rembesha. Ndũkareke ngorwo ngĩetha mũhotani wa 10,000 ũtagũrĩte voucher yaku. Ndũkareke Jeff na Nyokabi methe mũhotani wa 500 wa mbere ũtagũrĩte voucher. Ndũkareke methe mũhotani wa kerĩ wa ciringi 500 umuthi utegũrĩire voucher yaku. Twerekeire kuigua kiugore nawe ndwambe ũingĩre kwa Rembesha, ndwambe ũingĩre thimũ-inĩ yaku tara ukahutha muno makiria wa kugura tigiti uria ngigutua muhotani umuthi. Paybill number 525241 account Noro. Jackson niwe uma muhotani wito wa ciringi 10,000 ithaa ritu ria mbere. Karibu sana ndungata ya Ngai Pastor Isaac. Yes. Mwathani agoshwo. Mwathani arogoshwo muno. Ngehoka wi mwega muthenya uyu mwega. Ni turakenera Mwathani ni undu wa gutwarahura.
na nä twendete Jesu na nä tå menyaga å rä a Ngai ekagira andå ake ndamatiganagä niguo ĩni amen. Yes, karibu. Asante sana muthikiriria. Niĩ njĩtagwo Pastor Isaac Mwangi Mwarangu kuma gũkũ Kenya Assemblies of God, tayari mũciĩ wa Moro o haha opposite Red Cross. Nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Wakorintho wa kerĩ 12 kwanjia mũhari wa 7 nginya wa 8. Kei tũthome. Na rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ, nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wamo gũkĩra kwagĩrĩra, ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa ũikarage ũrĩ mũrekio wa Shaitani autukũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩrĩra. Na ha ũhoro wa maũndũ macio nĩndathaithire Mwathani mahinda matatũ atĩ aũnjehererie. Nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩgũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa harĩ ũhinyaru. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda kuga ndungata ya Ngai Paũlũ hĩndĩ ĩmwe nĩ akorirwo akĩgerera o mathĩna maigana ũna, na nĩ tondũ nĩ agiĩkaga, arauga mwĩrĩ-inĩ wake nĩ ekĩrirwo kĩndũ kĩhana ta mũigua kĩrĩ mũrekio wa Shaitani. Ũguo nĩ aiguaga ena thĩna mwĩrĩ-inĩ wake na akaiguaga ahinyĩrĩrĩkĩte. Na arauga atĩ nĩ athaithire Ngai maita o matatũ akĩmũhoya amwehererie mũigua ũcio. No mũthikĩria ngwenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Paũlũ arauga atĩrĩrĩ, Ngai handũ ha kũmwehereria amwĩrire atĩrĩrĩ, Paũlũ we iganwo nĩ wega wakwa, nĩ tondũ mũigua ũcio ũhana o ta mũrekio wa Shaitani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria mũthikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũkĩgerera o maũndũ maritũ, no ũkorwo ũkĩgerera o mathĩna maigana ũna, no ũndũ ũrĩa mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩ wega kwehinya thĩinĩ wa Ngai na wĩtĩkĩre kũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ tondũ mathĩna matikwaga. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ wĩtĩkĩre Ngai witũ akũnyite guoko, wĩtĩkĩre gũtwarana na Ngai, onakorwo nĩ kũrwara ũrwarĩte, we ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Akorwo nĩ mathĩna wĩnamo, wĩtĩkĩre kũiganwo nĩ wega wa Ngai, tondũ wega wa Ngai wa kũigana nĩ ũrĩiguaga kũiganĩra, na nĩ egũkũhe thayũ, akũhe ona thayũ wa meciria, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Paũlũ arauga ekĩrirwo mũiguo ũcio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ahana ta ekwĩyambararia agacoka akenyihia, nĩ tondũ wa gwetha Ngai. Nĩ tondũ Paũlũ nĩ akoretwo ena ũguũrio mũingĩ, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ngai nĩ amuonetie maũndũ maingĩ, no nĩ endire atuĩke mũndũ wa kwĩnyihia na wa kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ũguo mũthikĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega wĩtĩkĩre kũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ wega wĩtĩkĩre kũmwĩhoka, tondũ we nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ wa kwĩhokwo mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo ũkiumagara mũthikĩrĩria, ũiganwo nĩ wega wa Ngai, ũgĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ, ũiganwo nĩ wega wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Reke tũhoe. Mwathani witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twakumia rĩĩtwa rĩaku mũno na nĩ twakũgoca rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. We werire Paũlũ aiganwo nĩ wega waku. Mwathani ndakũhe ũteithie mũthikĩrĩria, onake etĩkĩre kũiganwo nĩ wega waku, akiumagara mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo wĩ hamwe nake, ũtindanie nake wĩra-inĩ wake, mĩhang'o-inĩ yake ya ũmũthĩ. O mũndũ etĩkĩre kũiganwo nĩ wega waku. Mwathani nĩ ndagoca rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ndakũnengereria ona kambuni ĩno ya Royal Media, redio Inooro nĩ twakũnengera Mwathani, wĩtĩkĩre kũmĩrathima, ona Shiro na arĩa angĩ othe megũka Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tabarĩra iria ciothe tũgũkorwo nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaciga moko-inĩ maku. Rathima mũthikĩrĩria, rathima Akenya othe,
aria marathĩnĩka magĩetha school fees mwathani ũromahingũrĩra njĩra na maiganwo nĩ wega waku aria matarĩ na gĩa kũrĩa mwathani witũ mahe nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku ririkana bũrũri witũ wa Kenya onaguo nĩ twoiga moko-inĩ maku ĩtĩkĩra Ngai witũ gwĩka wega na mwathani ũtũigane tũiganwo nĩ wega waku ona thirikari-inĩ ona kanitha-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega cũthĩrĩria mũthĩnjĩri mwega mũndũ wothe ũtarĩ na mwĩhoko wambaragie mwĩhoko wake na atuĩke wa gũkwĩhoka nawe mwathani witũ mũigane nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. And amen. Amen. Thank you muno Pastor Isaac. Yes. Ngai akũrathime na akũrathimire mũthenya waku. Amen. Amen. Na thiĩ na mbere na gũgwĩka wega na rĩrĩa ũkũmũrutĩra wĩra. Amen. Agakoragwo arĩ wa gũkũhitha na gũkũhe ũgĩ. Nĩguo Ciro. Amen. Amen. Nashukuru sana. Asante Ciro. No ĩtĩkĩre ngeithie tu mũndũ ũmwe. Kwenda tu kũgeithia mami witũ kũrĩa itũũra rĩa igũrũ etagwo nyina wa Regina na andũ othe itũũra rĩu na mweciwa witũ gwĩtwo Honorable Solomon. Yes. Video wega. Thank you so much. Amen. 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 Na thinacara rĩu yatigario ndagĩka 14 geithĩka mũthikĩrĩria wakwa o rĩngĩ mwega ndageithagio rĩmwe na tondũ wĩ ũmwe wa arĩa egarĩ ke ngũgeithie rĩngĩ na rũcinĩ rwega tũgĩthererũka wega TBT edition gĩkũnengereria request ĩrĩa ũranjĩtia kana rwĩmbo rũrĩa ũranjĩra rũrathimaga ngoro yaku na rũmagĩrĩria ngoro yaku na rũkũririkanagia atĩ Ngai ndatiganagĩria andũ arĩa mamwĩhokete rwĩmbo rũkũmagĩrĩria rũgakũririkania rũgendo rwa mũtũrĩre waku rĩ na ũrĩa Ngai atuĩkire wa gũka na gũgũcenjeria maũndũ kũrĩa gwa 22989. Mungu akubariki sana. Onawe Facebook Inoro FM mushusho Ngai agwĩke wega njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũrĩa ndirona nginyagia mũndũ ũngĩ akanjĩra Wanjirũ nĩ Kuria Menyaru thakira rume rwa Simon Ben ni Bernard Mwangi de all Kalau Kaibaga ndukigeithike nigetha iga wa Wachira kuria Mthome mwena wa Mwea Kuria Menyaru Kariara Snacks. Asante sana. Deacon Kanyimweja urauga nima mwathani tuthondekere njira haria haroneka ta hatari na njira mwathani tuthondekere njira tondu we wina uhoti wa gwika uguo. Ni ndirona murata witu haha aranjira Wanjirũ blessings TBT ya kirathimo kurwe chaplain Maina Njagi Ngai agwĩke wega Jaba wa Makutano rũcinĩ rwega nderebathagia wake Enjoy Top barikiwa zaidi thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 13 ndĩna ndagĩka ta 10 tu kanona ndagĩka kenda reke ndĩciĩte ndagĩka kenda iria ngwenda gũkũhe mweke wa kũhota kũgũra voucher angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩhotanĩra ngiri 10 ndĩ nacio na Jackson nĩ inũkire na ciake cia ikereka ritũ rĩa mbere tondũ nĩwe wĩhotanĩire ngiri 10 ithaa ritũ rĩa mbere rĩu ndiretha mũhotani wa ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ ngiri 10 ndingĩinũka nacio ngiri 10 nĩ ciaku mũthikĩrĩria wakwa na thengio nĩ kĩo gĩaku thengio nĩ gũtwĩhoka tondũ rĩrĩa ũratũma igana rĩaku rĩu wĩna rĩo ũgatũma kũrĩ paybill number ya 5241 account ũgekĩra Inoro nĩ gũkorwo atĩ we wĩna mwĩhoko atĩ na we nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Rembesha Maisha nĩ mũciĩ wama na Rembesha Maisha tuga nĩ ngiri 10 nyoka Fina Jeff maingĩra haha mauga nĩ ngiri 500 ahotani eri o mũndũ ngiri 500 nĩguo gũikaraga na nĩguo gũkoragwo kuhana nikio ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ harĩ ahotani eri ũmainuke na ciake 5 na ũrĩa ũngĩ nuthu mirioni na timu ĩno rĩ no gũkorwo rĩera rĩhana rĩera marora rĩera mauge tambe tũkũnengererie bonus ya 100 ĩno nĩ timu ya nguvu kwoguo ũkĩarahũra mũrata waku ũkĩandithĩria mũrata waku gũra voucher ũkĩandithĩria mũrata waku mũthenya wa kĩrathimo gũra voucher ndũkakue ngoro ndugetĩkĩre ona hanini kwĩrwo atĩrĩrĩ na kwĩyũria kĩũria kaĩ ciĩhotanagĩrwo nĩa Jackson atĩ nĩoragia kĩũria gĩkĩ no ũmũthĩ we mwenyewe acokeirio na ciĩko na gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa twĩtaga ahotani a Rembesha Maisha. Good morning. Hello. Nĩ kwega rũcinĩ gũtirĩ na ũru wĩ mwega ndĩ mwabi ũgetwo Kanyara wa Tiporoa. Yes.
reke ndĩmarahũre ajĩra na John Genda Nyare korwo ya hiro ti mũndũ wĩtagwo Junior wa Kiborora Isako na andũ othe makĩndaga mũkuo-inĩ Kiborora naĩ mũthenya wa kĩrathimo. Good morning Inoro. Yes. Jambo. Wamona kumana Kiburu Kenya County. Nĩguo wamona. Kadi mara bore aba kwa aba. Wakagara ndaba kenya bono na muntu gutorire. Ile de pitu seri we wakiri wa ko kutoba na kirenyaga. Bakonjo ona madaba ndaba kibotambo wa imore. Thank you. Nĩ matikari haha. Hello, Siro. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Ndire na kauru njĩtagwo Peter Gĩthĩna ngoragwo wa country babigie njando. Jara ora ndagĩtarĩ patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũyũ to Maina wa Magũrũ na njamba makutano othe maikare haha Inoro-inĩ mũciĩ wa Ũtugi Tana. Barikiwa sana. Good morning Inoro. Good morning Waziro. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Karia na ndiga wa Samko kumasaga na Kĩrĩnyaga. Jara ora patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara COGW. Na Anita Thobe mama kaunti wa Kũranyĩrĩ kaunti. Odo mara Inoro FM dai hati mate Michael mitabuni matongorotwe na Helen mama. Thank you Helen Ignatius. Good morning Inoro. Kwega vio. Wakinya turi moro. Yes. Uko na kurutete wa kora bene gebe goko turi moro no ndi na kurutete. Kejara hore mundu gwitwo muhia wa iri akoragwo mirima mitatu muremo wa gatatu. Waza ehari atotari moro na jeye mege othe magena muthenya magana bene gebe kuma turi moro. Asante sana. Good morning. Hayo kwa ndesiroba. Gũtirĩ na ũru. Oyo nĩ pasta gatika wale kuma kũrĩa rũri gatondo ya mũhuro. Rekera hore kaũrũgũ wa kamwaki kĩbaũ-inĩ. Thukuru wa Ndakandra nĩ gũkũ gateithia thukuru ya rũgongo. Jana wa Karatu aciari akwa mekũrĩa rũbũri wa Huruma na pasta kũrĩa gũthũngũ Asante. Good morning. Okay, thegio murata wito ogwetwo George Gĩcũrũ wa Kĩnyogori onae murata gĩtao wa Tarbo salimika sana. Kanyidansa Rũcinĩ Rwega Ngai akũhe mũthenya wa kĩrathimo. Mũndũ gwetwo John Muthoga wĩ kũrĩa Gĩthumu mwaura wa Lois wa KFA Solai. Murata wetagwo Masha wa kũrĩa Ngoi Gwathĩka onawe Florence wa kuma mũciĩ wa Molo Ngai akũrathimĩre mũthenya waku. Reverend Deacon Gacahi wa IPC kũrĩa Rongai na Ikuru. Thengio mũno. Good morning Charles Fudi wa Thimo mũthenya mwega wĩ Kĩrĩnyaga. Hello, good morning. Hello, good morning. Kwega vio. Nĩgetwo Panuel nĩ thikire Karati na University ya Kĩaraho Kathayo. Thengio mũno Panuel. Kwarahũre patron James mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ na mai mamwe tagwo Mũthoni wa Uthi. Asante sana. Ndĩna ndagĩka ithatũ mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha ngwethe we na njĩra macini yakwa ya Rembesha ĩhe mũhotani wakwa wa 10,000 itanakwĩra bye bye nĩgetha ngũtigĩra mũciĩ ũyũ timu endete timu ya Hagaria magũterebe wega nginya thaa 4 cia rũcinĩ na timu ĩno ĩroka na ndeto njega makĩria nginya kwa Rembesha no maroka na ndeto njega kuma mũciĩ ũyũ tondũ timu ĩno ĩna mirioni 1,500,000 ahotani ni aya ahotani ni eri no ni eri ndigĩũkire na 20 ahotani aya eri wa mbere mũhotani wakwa ndagĩtirwo Jackson ndikwenda gũgĩatha wa kerĩ ũrĩa kwĩhotani na 10,000 gũra voucher ndagĩka nĩ ĩmwe kenyongerere igere kegwenda ikaigere gura voucher tuma igana kuri pay bill number 525241 account adeka Inoro tuma igana reu eterera wotuike muhotani wakwa eni. Thank you so much. 10,000. Good morning. Kwega vio thengio mũno JM arahũreri Yo kwetiro wa maitu. Ndio kwetire na oru de mwega. Nĩndakena mũno watha waicire kĩndũ marahũra nyambe-inĩ na mũndũ gwĩtwa marigiti mũndũ gwĩtwo na tayari mboro mena pasta Isaka tayari mboro marahuke. Thank you. Good morning Inoro. Hello. Nani jiro avanso. Kwega vio gũtirĩ na oru wewe mwega. Niĩ ndĩ mwega.